Wakiharumia keguka akira na thina wa kumaria aritie maya mwena wa Kongo-ini hindi ya kungania mbeca cia kugura mugunda wa gwaka ceceni ya borithi kuria ningi oritie thirikari kuhitukira ministry ya kigina gutuma mbeca cia arutwo mathukuru-ini mathomo matanatharara. Tafadhali Ministry of Education, this is the term ambayo wanafunzi wanafanya mtihani. Sasa tunaenda wiki kadhaa hamjatumia shule pesa ya capitation. How do you expect our schools to run? Kama hakuna pesa, mwambie wazazi hakuna pesa. We want the capitation in our schools sent latest next week ambayo inaanza kesho. Koguo itanya rito nituthie handu hau tondu ni broti ya kuota ya ku nyumba ya goroba nyumba ĩyo ĩkorwo ĩgũkorwo na borithi ĩkorwo na gwachibo ĩkorwo na handu ha IT ĩkorwo na social hall. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich nĩ athingatĩte thirikari kũhetũkĩra kũrĩ honge cia kĩwatho etige kũmaĩrĩria mbara-inĩ ya ungumania. Aroiga nĩ kĩeha kuona atongoria arĩa thure na arĩa mamũrĩtwo na makĩhokerwo ũtungata wa mũingĩ rĩu nĩo maretahĩra mbeca cia Kenya nĩguo metongie. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Eldoret akiuga nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ na mwerekera mũrũmu ũrĩa Damathi ya Ngukumio ĩgũtorio kaimana. Inatusumbua sisi zote kwa sababu nchi kama Kenya nchi tajiri sana, na hatuwezi kusema kwamba hakuna vitu, lakini hizi vitu rasilimali za nchi zinaborwa tu na watu wachache, nao pia watu wachache ni wale ambao pia wanapata mshahara. Ulisikia juzi juu ya kwa mfano MPs, senators, ati kufanya kazi yao ni lazima walipwe na wanapata mshahara ya kushinda kila mtu, karibu almost it's one of the highest salaries in Africa. So unaona sasa, this is greed, ile ulavi mbaya sana ndio, na hii tamaa, na tunaambiwa tamaa iliua fisi. Hii tamaa itamaliza sisi kwa sababu hii pesa ambayo wanaiba ni yetu. Naguo mũingĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kinangofu Nyandarua nĩ morĩtie atongoria athure gwĩka ũrĩa wothe kwahoteka kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire ithenya-inĩ rĩa kũhũra ũteti ũtarĩ kĩene. Maroiga nĩ kĩhoto atongoria gũkorwo makĩrũmbũiya na kũhingia mawĩra marĩa mehokeirwo wabici-inĩ iria mathurĩirwo, no ĩndĩ ti kwambĩka ũteti wa ithurano iria itigarĩtie rungu rwa mĩaka ĩrĩ. Nĩ riboti tũraharĩrĩrio nĩ Simon Ngure ĩrĩa hamwe na mohoro mangĩ maingĩ tũkwamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Hagaria mĩtambo-inĩ ya mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Ngatho cia mwanya ukiri mwega rucine muthikiriria ni tariki 8 mweri wa kenda mwaka wa 2025. Tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo ri hamwe na ithui o haria ungikorwo ri, tukunyitie ugeni na tukwire karibu sana na tukihoka kwanyu ni mwarara wega. Guku ni kwega oro nakuo turarite wega na tukunyitie ugeni indi mbere ya tukwamba kurora maria makiri kuo kana maria mari kuo urathi-ini wa riera. Hwaini turagire na mweke wa kuona mweri urari kana mweri uratumakitie mwae waira, no ni tugukorwo tugikirora maundu macio muthenya wa umuthi. Karibu sana mitambo-ini Inoro FM, na ni ceceni hakuhi nawe, na ungikorwo na hindi warahuka guku nikuo kwa Inoro FM, ceceni hakuhi nawe. Good morning, Monday njega, reke twambe twirora gugutinda ni Nyox Wakata.
Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Uramba kũgeithia kwambia kũjũria gũgũtinda. Aba ũtwĩre ũrĩa gũgũtinda nĩngũkũgeithia. Kaĩ ndĩragĩthiĩ kũ? Mũnene. Thomere mwetha. Ĩno thoma. Ĩrathire na mweri. Ndĩrĩ ho. Mweri mũthenya wa ira rĩ. Ngwĩciria nĩrekire ireki kitu yake. Rĩu ndĩrona gũkũ nĩyo ngũgeragia gwĩka looking. Nĩ ũmũthĩ rĩ. Ikwendaga ũndĩ mĩthome. Ikwendaga ũmĩthome. Nĩ kũigua igua rĩa rĩrĩ. Ũrakĩambia. Aya. Weather ya Monday hana to. Right. Degrees Celsius mũthĩ nĩ ikwambatĩra nginya 25. Irecoka igwe nginya 14 nĩ Jumatatũ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kariũa na gũkũ nĩ Nairobi, Kajiado, oro ũndũ ũmwe na Kiambu. Nyandarua County ũrugarĩ ũkwambatĩra nginya 20 ũrĩcoka gwe nginya 10 degrees Celsius, na Ikuru 22 ũrĩcoka gwe nginya 14 na kũndũ gũgwĩtwo Uasin Gishu Nandi na kũrĩa kũngĩ 23 ũrĩcoka gwe nginya 14. Mĩena ya Nyeri, Kirinyaga, oro ũndũ ũmwe na Murang'a 23 na kũgwa nginya 10 degrees Celsius. Noguo nĩguo gũtanyĩtwo gũkorwo gũikarĩte mũthikĩrĩria, na ũrugarĩ kana kĩndũ gĩgwĩtwo twarora ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ rũhuho nĩ gũthiĩ na thibidi ya 14 kilometers per hour, na nĩgũkorwo kũrĩ na nĩgũkorwo kũrĩ na kĩndũ twĩtaga kũrĩ na kaũhiũ fulani, kana nĩgũkorwo kũrĩ na kaũrugarĩ fulani kũringana na ũrĩa matwĩrĩte mũthenya wa mũthĩ. Ũguo nĩguo gũtindagia na mũthenya mwega. Rĩare kana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Right. Good morning. Good morning. Kwega. Sawa. Tuakiatingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Uhoro waku, we sawa, ndiramaanisha kimuhuko. Nekumo, ndukamake, reke ngũcanũre. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wiyandĩkithie, apply roni, oguo tu. Arafu rĩ, thutha wa ndagĩka nini, teren. Shingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ, nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ, ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Bas, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke ngũthomere kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 14 mũhari wa 29 ĩkuga ũũ: mũndũ ũtahiũhaga kũrakara nĩ mũtaũku mũno, no ũrĩa wa ngoro hiũ atũgĩragia ũrimũ. Ati mũndũ ũtahiũhaga kũrakara nĩ mũtaũku mũno, no ũrĩa wa ngoro hiũ atũgĩragia ũrimũ. Gĩtũragwo ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Nĩguo. Tondũ mũndũ mũrakaru kuria nĩ wanona nginya maũndũ manekĩka matangĩkĩkire. Na nĩkĩo wĩiguaga ona ũngĩũkĩra mũndũ na marakara ũmũrĩmbũkĩre rĩ, agũcokerie no horeru rĩ, nĩ wĩcokagĩra. No ũngĩũka igũrũ njũke igũrũ rĩ, ithuothe no tũgerane ngero, na nĩguo gũthiaga no rũcinĩ rwega tũgũkĩhoya andũ matinda
matinde mena thayo tunyanyithie marakara tiga gutindaga gweterera tweterere uhutio ni mundu wiguaga gwetereire anjariri gwetereire oguo anjaririe urotinda wega uroga gucemania na andu aria makoragwo mabangite gwika nduru uroga gucemania na andu a marakara. It's a beautiful morning kiumia kieru arethi na canda gika 12 muciĩ nĩ wotugi no tana nĩ tũkũrĩa mũtu wa ngima ihinda rĩtarĩ kũraya na no tũgũthiĩ kũrĩa na wingo nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ akĩrĩ tarĩki 8 mweri wa 9. hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria nĩ rũcinĩ rwega ngĩhoka nĩ ũrarĩte wega ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Karen kurari kwega muno riu mundu ni we have a reverend riu tuna reverend muturi wa muiro ngeithi nyingi muno kuma kuri mundu gwitwa moderator na General Assembly wa General Assembly 24th one turakiri nake muthenya wa ira na shirika othe na mashabiki othe marari kuo utirani na ihinda riganu no turahotire gukigeithania na gwika maundu maria mangi irio iria cirari kuu ni nyingi muno nie ciakwa ngeithi ira ndirathire haria huru ciru ndirakora kanda cia nduthi ciothe hau iranjira we nyoka bitu ugeithagia nduthi iria ingi ciothe ukamatiga ucokaga guka gututuma riria we wina ibata umuthi nduthi kuma haria ukiingira agabara ka guthie na haria ha mukuru haria murera primary haria andani mategaga uke uguo nginya haho uguo wholesale yo nyene kwanja timu yothe muthi ndiracagura timu yothe nginya kandere thondekaga nduthi hau nja umuthi ndamugeithia na ngeithi mwirane ni ciakinya tondu ni murahurire mbara marandugamirie ira bara gatagati maranjira nyokabi ndutugeithagia andu aria angi no kageithia kuria tafadhali ndageithika ndari na ku muthenya wa Friday na ngigicoka ngirikiria maundu ngiumira na uguo ni ndiramenya ndagerere njira ya haria Ruiro ino ya gutwikania haha Ruiro nigetha uingire haria Karoi-ini wambate uguo umirire ha mukuyu hau niho ndagereire na ngugicire makigeithike muno na kabara kau nikigekire tondu ende gathondeketwo ni MCA na ugicoka gwitwika ati kwanja gegwikirwo rami kaume nona riu farere ya Ruiro ugithie na kuria akiria gwitagwo atia na guku Kiambu na Githunguri yuke ikurukite oguo igere ha gatagati wa mukuyu kanitha ithie inyitane na iria ngi ya guthie kwa Jesse maundu macio ni mega uraria no riu matiri marakinya ni ndiumirire mukuyu by the way ndaumirire haria arona haria haitu haria 4 ways we kashira karia wa batanini uikuruke hagu ndiagereire ya mukuyu hindu ndagithiaga Ruiro town ungigiciria ngerere uguo otherwise ngeithi ciaku ni ndakinyia andu othe marandumire ngeithi nyokabi ni ciamukira ndamunengera wendo muingi muno riu reke tuhiuke mwekwe nginya kuria mutu-ini wa Lea twambe tumenye uria andu mekuroka gwika rucini na magikare wega kuria kwa Lea Premium. Haya, reke twambe tuthie kuria githei-ini kia Lea kana githei-ini kia New Palea Millers. Gikureheire mutu wa ngima uretwo Lea Premium. Uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri mbembe cia gikiro kia iguru na ukuheaga ngima ina vitamin ugakorwo wina ngima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima yao ndungimetigithia wa micama ina mucamo mwega ni njorona ndiri na ngidi cerera duka kana supermarket ire hakuhi nawe na ukwigwatira cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium flour nurturing the world. Turauga wecirie horo wigie kuria ngima wecirie kuria ngima ya Lea Premium maize meal na ugicira kuruga cavaci kana mikorogo kana mugate wa buffalo kana ugende kuruga cavaci okire ugende gukorwo kiruga ona donut caria mutu witagwo Lea Premium wheat flour. Kenya gakongwira Lea Premium maize meal na Lea Premium wheat flour kuma New Palea Millers no kahota gukorwo wikarite wega. Wenda kuria ngima aria ngima ya kuma kwa New Palea etagwo Lea Premium maize meal. Reke twambe tukue ruciana na tukue mutumia na ume kuria gugwitwo airport ukite Nyairobi kana ukite kuria wikaraga
tuka we go twauga riria wenda gutwara twana thukuru acio wendete mutumia waku onawe utari ngari ukienda kuguthukio handu onawe uraigua ndukwenda gutinda drive through turauga we go riu kwina njira njega njeru thurime ya kwihokeka yokui na ina matereva mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thavari ciao na we go urabatara ku download app because maundu ni mahuthire ni digital Play Store kana App Store uguthi wandike ritwa we go no utume kiugo we go kuri 20425 onawe ukuona ucamba we go let's go na tugithiaga oro uguo nyoka biara tutariria no twende gukuririkania ati nitukoretwo tugikwira ciegie Lea na nä kå rirå gukungwira kana gikungũio bũrũri-inĩ wa Kenya na twauga atä namba nene ya Akenya nĩ makoragwo makĩrĩa ngima na marĩaga ngima maita matatũ wiki kana maita mana wiki na nĩ kũrĩ andũ marĩaga ngima o mũthenya nĩ kwenda kũrĩa ngima ĩtarĩ kĩnyiria nĩ kwenda kũrĩa ngima ũngĩrĩa kabu nĩ kwenda kũhe ciana ciaku ngima na igakũra wega no ũcagũre kĩro kwenda marĩanĩrie nakĩo kana nĩ nyeni cia kĩenyenji kana nĩ iria kana nĩ nyama kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ini o kĩrĩa ũngĩenda kũmenya ngima ĩna cama ngima ĩna camo mwega tũraria horo wĩgiĩ ngima ya Lea Premium Maize Meal Lea Premium Maize Meal ĩthĩtwo nĩ New Palea Millers na nĩ mũtu wa ngima wĩ mwega kũrĩ we na andũ a nyũmba yaku ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ĩgakũhe ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ Lea Premium ngima ya ndũngĩmĩtigithia wa mĩcama ĩna mũcamo mwega nĩ njororo ndĩrĩ ngindi cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩgwatĩre kana wĩiguĩre cama wa Lea Premium Flour nurturing the world ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria wĩikare rũcinĩ wenda gĩtharĩ kĩega mũcamo mwega Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega Roycom Choose Mix pika kama wewe na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega fiu hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258 wĩcanjamũre na Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca kunywa airtime na Pepsi kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258 mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana mũciĩ wa Tuginotana Inoro nĩ special
rosheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu Inooro. nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ thinacara na ndagĩka 23 nyokabi tũrarĩ na mheshimiwa Jiji Kagombe haha na thukuru nyingĩ mũno kũrĩa Gatondo South nĩ hinge nĩ irahingirwo kũhingwo atĩa iko endĩ ciana ikero cinuke nĩ tondũ wa capitation nĩ mĩgomo ni tamu ya mwisho na imagine nĩo mareka kĩgeranio rĩu rĩ ũũ nĩguo kũrĩ mheshimiwa ikara araugire atĩrĩrĩ ciana nĩ ciagiririo kũingĩraga thukuru na thimũ ciagire kũingĩra thukuru na thimũ rĩ ciana iria twĩ nacio rĩ ti ciana ngĩgu nĩ ciohegire mũno nĩ braba tu gwĩ kũndũ kũingĩ mũno gũkoragwo na nĩ kũrĩ ma computer labs na kĩna kĩrĩu thikũ ici rĩ mararia na Instagram ũguo magĩbanga makiuga nĩ manogete marendwo mambe mathiĩ mahurũke na magĩkĩheo kanya mathiĩ mahurũke twĩ hamwe rĩu rĩ cukuru cia girls nĩcio cirambire kũhingwo icio kwambia mĩgomo nĩ cirambire nĩ maraugire ciambe maracina cina ũguo ũgũkora tuĩka cukuru ciambe cihingwo cia girls rĩu tũraria nawe rĩ na twĩna irathi cigana kwĩna mathukuru maingĩ maragwete irathi ndauga atĩrĩrĩ twĩna form 4 form 4 yes kwĩna 2 nĩ form 2 kwĩna irathi ithatũ tondũ tũthiĩte tweretie rĩu kĩmwe ningĩ mwaka ũngĩ tũthiĩte tũgakorwo na irathi igĩrĩ koguo makahinga magacina thukuru na nĩ magwatanagia gwata tamu ĩyo yahĩtũka neno rĩ gwatere makwĩrĩria gwĩka mũkũ no kĩgeranio kĩa mũico wa mwaka mambie itherũ nĩ makoragwo na problem rĩu rĩ ira rĩu ndĩreragwo atĩrĩ nĩ mũciari ũmwe hoya arahũrire ta thaa 4 ũguo atĩ mwana wake auma Gatondo South athiĩ nginya Ruiru na silipa tondu marerirwo gutire gucoka o hau uri umire marathi uguo riu aciari ni amaku muno tondu ciana iria thomagĩra Mutunguru anga Muhoho agako thukuru icio ciothe ni marainukire hwaĩ othe na marambĩte na cukuru cia girls riu cia boys nacio ni marainukire ndakwĩra mũndũ ũmwe mũciari ũmwe aranjĩrire mwana wake egwata tawe Ruiru araũthire na tari peke yake na rĩu rĩa ciaingatwo nĩ mambĩte no reke ngwĩre atĩrĩrĩ kuria thĩna ũrĩa tũkoragwo nĩguo nĩ tũĩ atĩ mathukuru maitũ manacinwo tũgakuithia ciana nĩ kaba ona tũngiuga ũhoro wa kũinũka Ruiru na tari gũkĩra tuge atĩ marathire maramundia tũrarigua ningĩ ikuũ cia ciana 10-20 tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciagũrũka ciana citũ rĩ itirĩ wĩcirio rĩngĩ na nĩ kũgĩaga kĩeha kĩingĩ mũno no ihinda rĩrĩ ciana tirio rĩa mĩgomo tirio rĩa gũtuĩka atĩ nĩ inyuĩ mũrenda atĩ gũtuĩka nĩ inyuĩ mũgũcina thukuru mamwatigia mweri ũmwe kĩgeranio kĩambĩrĩrie na nĩ kĩgeranio kĩa mũico wa mwaka kĩrĩa rĩmwe gĩgũtũma mũndũ atuĩke atĩ nĩ egũkorwo akĩmenyeka kana nĩ agathiĩ university rĩu ũguo nĩguo gũkĩrĩ na noguo tũraiguire Kagombe auga haha handũ ha tũkinye handũ ciana ikue reke andũ mainũke makĩinũka rĩ magĩcoke magagĩcokio nĩ aciari kwĩna mũcemanio mũthenya wa mũthĩ nĩkĩ gĩatũma marakare ũguo kwĩna maũndũ maingĩ ndwĩ nĩ makoretwo ndwĩ ciĩro nacio no irakĩenda gũkiuga kaũndũ irenda kuga itikarorwo nĩ makoretwo makĩendekithia horo wĩgiĩ gwĩkwo gũbirigicania no nĩ ũronia thukuru mwarimũ araingatĩte kairĩtu nĩ gũtanuka thwiti ici tũtanukaga na arauga atĩ kaingatirwo tamu ĩyo ĩngĩ na ke form 4 nĩronia mũciari wake akĩrĩra atĩ karĩrwo kagũrĩre ciana ciothe icio 500 o mũndũ thwiti ithatũ atarairwo kaga 16,000 mũciĩ ũcio kauga ndirĩte bithi ndirĩkĩtie ndĩna thirĩ mwana wake atĩikarĩte mũciĩ na ũkorio nĩ mwarimũ ũrĩkũ ũcio ona angĩkorwo no punishment rĩ na ti mamu wa mwana ũrarĩa thwiti na mwana ũndarĩ mbeca rĩ mararegete gũpunish mwana in another way nĩkĩ atĩ nĩonirwo na thwiti 2 acoka cukuru ĩndĩ no mahingũra by the way rĩ ona kũrũ ndathomagĩra rĩ tondũ andũ nĩ mendagia tũmĩgate kũu kuotarĩ ũngĩanyitirwo nayo biacara gĩkũũ nĩ gĩa biacara thukuru ng'ima ũheka mũndũ kamũgate ndĩtwetagio thĩ gĩngĩ wa kunga thĩ gĩngĩ yo na ti kwarĩrĩria thĩ gĩngĩ wakuoka nayo wa kunga ũgoka nayo wagũra mũgate wona ũkĩendia mũgate tondũ nĩ mendagia kũu ũgoka na ũkagũrĩra kĩrathi kĩgima kana nĩo moragire entrepreneurship itũ
ugo niguo gwathiaga anyway reke tuhoe ati ciana icio cia Gatundu South na kuria kungi ni igukorwo cikarite wega na icoke thukuru maike hariririe kigeranio. Reke tuhoe ati mucemanio ucio ugucemanio muthi gatagati ka mubunge na county directors a githomo na aria angi marugamire maundu megie security nimekuhota gukorwo magiuka kana magikorwo na kaundu kega ga gututeithiriria kuni mwena wa Gatundu South neto ciria ciratukinyira nation no mutwandikira mutwirira kurathi na mbere riu ni thinashara hitukitie ndagika 27 na twauga ati mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩa ĩrarĩa ngima na ngima yaku ndĩgũkorwo ũkĩigua tetaracama wega na wagũra mũtu warĩa nĩ ũkũigua ngima ĩna ũtiganu mũnene no ũmĩrĩe ĩkabu no ũmĩrĩe na ini no ũmĩrĩe na nyama choma kana nyama ĩno ĩngĩ no ũmĩrĩe na nyama o yothe ũngĩenda no ũmĩrĩe na nyeni cia kienyeji tũraria ũhoro wĩgiĩ ngima ĩna cama ngima ĩna vitamin ngima ĩrakũhe maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ Lea Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia ĩna mũcamo mwega nĩ njoro na ndĩrĩ ngindi cerera nduka kana supermarket rĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium flour nurturing the world Lea Premium maize meal na Lea Premium wheat flour Kenya nĩ irakũngũĩra Lea Premium maize meal na Lea Premium wheat flour kuma New Palea Millers ngima ya Lea Premium maize meal na cabaci cia Lea Premium wheat flour ndũngĩciĩtigithia wagũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũtu wa Lea guthomera andu igana ona ndirona marikitie kwarahuka mwena uyu rucini Reverend Njoroge Gwandaru Tony wa Tukutuku Paulo Ngugi wa Kibaũ-inĩ Jeff Geithiria Nyokabi-inĩ Njũgũna ũrĩa wa Reco Kanyi Dancer Kigoshi National Chairman turare nake kuria kwa muturi wa Muiro Mwatha Bob wa Makoboki Salimia James Kang'ara Michael Njogu wa Kiverigwe Munyinya wa Mwai Mama Ken wa Varisho Mary Kiaragana Kuria wa Menyaru Tito wa Shai Marigiti Ndiragwa Famco Geithiria Nyokabi Mwaniki Fundi wa Maera Ngoge wa Kihigo Majipia MC nĩarĩkĩtie kwarahuka rucini mwarahũre Getwa mwarimu wa Gĩtaru Ndaiga wa Kũniara wa Nduramu Tito wa Itito Muthe Mukurima Mugo wa Bidani Rohio wa kwa White na mundu ũgwĩtwo Jamba wa Makutano Masagana turare nake muthenya wa ira Karuki Mucombi wa Gathambi na Hiti wa Muhaganu na waria wa Mukurino onake turare nake kuria gũgwĩtwo Karen Mukera wa Kihoto Kabathi Gĩtũrũ Kandara twĩkwo mũno na Gĩtawa Almagoga Kunyika wa Jane Joseph Gathu na muthuri ũgwĩtwo Pastor Muruga na Ngehoka nyina wa Kahĩndĩ nĩ iguire wega Wakamanu wa Kirere Geithĩka na Geithie Nyokabi turare na wa Kamidi wa Ushuru kule mwena wa Satellite Panel wa Inaina kuma Karatina University good morning na ũgĩtinde wega na reke tũrore andũ arĩa angĩ me mwena ũcio wa Nyokabi. Thank you so very much. Aria marahukite ndakora Miriam Mwanya makiuga already ni arahukite. Ndakora mundu gwitwo Recho Jega Jackie Muhumble mundu gwitwo Githua Koine. Asante sana ona Nancy ona mundu gwitwo MC Chapo. Kimotho Lefty good morning. Ona ene ndakuona Gitau wa Tarbo asante sana na mukauga muthenya murathime inyuothe ona Olivia Kefas murathimwo na mutindie thayo. Nĩ ngatho muthikiriria riu nĩ thinashara na ndagĩka 30 reke twambe tumenye ũrĩa gũgũikarĩte kundu gutiganite mohoro-inĩ maitũ wona ciahanda wega thaa imwe cia rucini mathako-inĩ FM tukiririkanio nĩ mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro Mushi watu ginotana macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wa tuharĩrĩrie tuigue marĩa tuharĩrĩirie nĩguo gũikaraga rĩmwe ndũkaigua ũkĩmaka worry not atĩ nĩ macini ciakĩtwo na moko ma andũ ko ũtanatherithia hau ha moko ma andũ nĩ hatherie ndauga ha macini gwakwo na moko ma andũ rĩ ũrĩa twakĩoyagĩrwo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance.
Mũmbunge Ndindi Nyoro gũthiĩ na mbere gũtetia thirikari nĩ kuoya ngombo gũtarĩ kĩharĩro na kũiga bũrũri hatĩka-inĩ. Atongoria a kĩndini gũkũmithia ciĩko cia ungumania na makenda thirikari ĩhotore gũcihotomia kaimana. Na mathĩna ma gũthũka gwa barabara nĩ matuĩkĩte mũhĩnga mũnene kũrĩ arĩmi icigo-inĩ cia Molo na Kuresoi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Rĩu nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 32 mũhĩa wa Maina nĩ ndakũnyita ũgeni. Asante sana Jeff Kuria, ni de thayo roshine getheria Nyox wa Kata. Good morning. Morning to you. Good to see you. Ni ndakena na inyuĩ nĩ kũmuona rĩu rĩ. Friday nĩ twatiganĩrĩirie atĩ andũ arĩa maroraga rĩera magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Gĩkungu. Gĩkungu. Maroigire October, November, December. Kabura kanini mũno. Yes. Tuhande tuthukuma ngane tugwetha Gĩkungu rĩu atwĩre kĩrĩa tũngĩhanda. I think we need no ndũmĩrĩri ĩrĩa marutire moigire mbura ĩgũkorwo below average. Nĩ ĩgũkorwo ĩthĩ wa gĩkĩro kĩrĩa tũmenyerete, mbura nini ũguo nĩ nini gũkĩra nini. Na mũkĩaria ũguo rĩ harĩ na ũndũ mũkĩte itaramenya kana nĩ muonete wandũ a boda boda gũcina ngari kwa wĩingĩ merĩgĩte gũcina ngari ya ũkui harĩa Juja Saturday rĩ nĩ macinire ngari kũndũ gũgwĩtwo Thika Makongeni na Nyanza nĩ kũrĩ na ngari ya Kakamega na ũndũ ũrĩa mwega kana ũrĩa mũru rĩ ngari ĩmwe ya iria maracinire rĩ kũrerĩkana he mwe merĩgĩte gũcina titha ici nĩ hĩndĩ ĩngĩ atĩ macinire yao matekũmenya ya sako yao matekũmenya rĩu rĩ bũrũri nĩ ũrĩ mawatho ma traffic, bũrũri nĩ ũrĩ mawatho ma ũngĩhĩtĩrio nĩ mũndũ, bũrũri nĩ ũrĩ mawatho maingĩ mũno. Gacira karĩa tũgereire rĩ nĩ gacira koru mũno gagũcinagĩra andũ ngari, gakũragaga andũ ona ithuĩ arĩa mena ngari nĩ tũmenyanĩrĩre tondũ twathiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ andũ a ngari nao nĩ megũkĩra mauge rĩu nacio nduthi tigũkua bara tondũ reke ngũre nĩ kũritũhĩte mũno. Ĩyo ya Makongeni rĩ ndũmĩrĩri ya borithi macokire kũruta rĩ ĩratuĩka ĩrarĩ Audi ĩrĩa mwene arahũranire rithathi gĩrarĩ mũthigari na kũratuĩka nĩ tatararĩ biũ nĩ anyuĩte 2-3 rĩu koguo mwĩcirĩrie wake na mwĩcirĩrie wa andũ a nduthi ũgakorwo ũrĩ ona thĩna ekũgũtha mũndũ 150 meters kuma ceceni ya borithi ya Makongeni aragũthĩte mũndũ andũ marakuanĩte na nduthi marathiĩ rĩu Makongeni kũ report ceceni ya borithi makinya thigari iramwĩra rĩu tũgĩcoke harĩa cini-inĩ kare harĩa mũtino wahanĩkĩra akinya hau rĩ ararutire mũcinga araratha andũ erĩ na marakua na aratunywo mũcinga wake. It's so sad tondũ ndĩngĩrabataire gũkinya hau mĩtino yo ketuge mũndũ wĩ bara tukoragwo ithuĩ twĩ candidate ya mĩtino tondũ ndũhotaga kũmenya nĩ kũrĩ mĩtino ĩngĩ ĩtarĩ ya kũgirĩrĩrio nĩ kũrĩ ĩmwe ya kũgirĩrĩrio no tarĩ ũcio neorebi wake mĩo ĩrĩ irakiumire kĩmũhĩa witũ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ no maratwara ngari marĩa rĩu kiumia kĩu kĩrathirire ngiuma Kiambu njemanĩtie na ngari ta 4 irathiĩ ũguo barabara mũndũ ta ũcio mũngĩcemania na kwerera mũngĩcemania na mũndũ ta ũcio njama rĩ nĩ akũhukia. Kĩrĩa tũkoragwo nakĩo rĩ nĩ wĩyathi mũnene ta rĩu borithi mathiaga mauga nĩ megũcokia Alcobro andũ amwe makahiũka igoti-inĩ gwĩka atĩa tondũ na wena irabu no maraigua rĩu ningĩ oka andũ no nĩ twagĩrĩirwo kũigĩrĩrĩka ithuothe gũtirĩ mũndũ tahũthagĩra barabara, andũ a ngari, andũ a nduthi, andũ a magũrũ, andũ arĩa mahũthagĩra mĩgogoteni, andũ arĩa matindĩkaga tũturorĩ, andũ othe arĩa me barabara rĩ rekei tũmenyanĩrĩre. Ke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo
irauga malkia wa dhehebu la mauti nĩ mũraika wa ndini ya gĩkuũ eigereire gĩkoi akoneka arĩ mũndũ mwega mũno no kumbe nĩwe ũkoretwo akĩbanga akahenia arũmĩrĩri ake ũrĩa mekwĩima mage kũrĩa mehinge nĩgetha macemanie na Ngai. Nĩ rũgano rwa Charlene Anindo Temba ũrĩa kũratuĩka atĩ aragwetwo nĩ athuthuria ta mwĩkwĩrwo mũnene mũno thĩinĩ wa njũragano iria cia kĩndini ikoretwo igĩkĩka kũrĩa gĩcũa-inĩ kwa Nzaro. Mũtumia ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 30 akoretwo agĩtwarithia na mbere ũhoro wa wĩtĩkia ũtarĩ na mĩthingi ĩrĩa kũratuĩka nĩ ĩkoretwo ĩhĩngĩcĩte andũ na gwata magakorwo nginya magĩkua. Nĩ kũratuĩka atĩ we nĩ wa kũrĩa Emuhaya village nĩkuo aumĩte na nĩ aronekana arĩ na ũrata na ũnyitanu mũnene na mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie ũrĩa nake wĩrĩga gũtuĩka atĩ nĩ kwarutirwo andũ makĩria 200. Rĩu nĩ kũroneka atĩ nĩ arakoretwo agũrĩte mũgũnda wa ĩka 5 wa ciringi 20,000 na akarĩha 10,000 kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩa Kaoeni na agatuĩka atĩ we nĩ akoretwo agĩtwarithia na mbere maũndũ ma gũtuĩka atĩ andũ makua atĩ gwake kwĩ rumu 2 ũkaga ũkamba ũkaigwo ĩno ya mbere ũgatherithio ũgatonyio ya thĩini kũndũ andũ maragĩrwo tũmĩgeka magakoma hau nginya magakua atĩ mũndũ acokaga kumbĩkwo agakuo na kamũgeka kau gake agathia kaumbĩkwo na thutha. Rĩu nĩ gũtuĩkĩte nĩ kuhithũrĩtio ũhoro wa gũtuĩka atĩ rĩu andũ 34 nĩ marĩkĩtie kuoneka kũrĩa kwa Binzaro mũtitũ-inĩ thutha wa gũtuĩka makuĩte nĩ tondũ wa kwaga kũrĩa. Ici nĩ cia kuonania ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya tukoretwo tuhĩngĩcĩtwo nĩ ndini na igatuĩka atĩ a Kenya no marathiĩ na mbere na gũkua moko-inĩ ma ahunjia ao. Cia karatathi ga kenda ndakora nĩ cia dondoo za hapa na pale. Kipusa angua kilio kutemwa na Polo baada ya kupata kazi. Mwiritu ũmwe nĩ arĩrĩte kĩrĩro gĩtarĩ mũthia ararĩraga na kĩgi nĩ tondũ wa gũkorwo atetwo nĩ mũndũ mararĩ ndogo kana mũndũrũme mararĩ ndogo thutha wa mũndũrũme ũcio gũkorwo onete wĩra. Araugaga atĩrĩrĩ ndarũgama nake atarĩ na wĩra harĩa onera wĩra andiga arĩrirwo athiĩ agethe mũthuri ũngĩ. Igwe Kipusa awaomba marafikize wamsaidie kuvunja ndoa ya mubaba aliyemteka Bakunja. Mwiritu ũmwe nake nĩaugĩte nĩarahoya aratake mamũteithĩrĩrie kũhoera mũndũrũme ũmwe mendogo nake na nĩahikanĩtie. Maramũhoera atiganĩrie famĩlĩ yake ateanĩrie mũtumia na ciana nĩgetha maikarage nake. Araugire ndarĩ ũndũ atangĩka ona gũthiĩ kwa andũ arĩa metagwo aragũri agaitĩrwo mbũgũ nĩgetha mũthuri ũcio amwende. No gwatuĩrio rĩ kũrorio atĩrĩrĩ nĩ wendoi kana nĩ mbeca mũirĩtu ũcio onete. No gwatuĩrio rĩ kũrerĩkana nĩ thendi. Nĩ thendi. Tuingĩre biacara-inĩ. Tathikĩrĩria biacara ĩrauga atĩrĩrĩ bengi kana kambuni ĩrĩa ĩtagwo SportPesa bara yaku no ĩthiĩte na mbere gatagatĩ ga Paulo Wanderi Ndung'u na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo gwĩtwo Ronald Karauri. Rĩu mwandĩkithia wa trademarks nĩ akoretwo orotetwo thĩinĩ wa transfer ya trademark kuma Pivans East Africa kuri kambuni ya kũrĩa Ngeretha ĩtagwo SportPesa Global Holdings Limited SPGHL na kũrerĩkana ũhoro wa ciringi milioni 17.3. Ndung'u arauga atĩrĩrĩ kambuni ĩyo yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩcokerio Pivans East Africa. Mũico ngucanio cia kambuni ya SportPesa no ithiĩte na mbere na gũkorwo irĩ kũrĩa magoti-inĩ. Cia karatathi-inĩ kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ndĩrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca na ciringi ya Kenya na dola ya Amerika cihana atĩa. Dola ya Amerika ĩrũgamĩrĩire ciringi 129, pound ciringi 173 nayo euro ĩrĩ ciringi 150. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania gũgĩkinya mũthenya wa Friday. Ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily na rĩu ndathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Mũhĩa wa Maina tũrore ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere
kurerikana ni debt horror kana ukombi witu wa mbeca uhithuritio ni mubunge wa kuria Kiharo Ndindi Nyoro. Right, hena mbica mutongoria wa bururi ati uria bururi witu ukoretwo ugikomba mbeca ni tondu wa kumakania. Nita thinema iria andu monaga ukarara ukihahuka tondu bururi witu kuringana na mheshimiwa wa kuria Kiharo Ndindi Nyoro ukombete mbeca riu tugakiria njano. Ngathĩti ĩroiga Ruto rĩu nĩ hĩndĩ arathiĩ kũhingia mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩhĩta ehĩtire tarĩki 13 mweri wa kenda, ũguo nĩ Jumamothi nĩrĩo akahingia mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa Akenya mamũheire gĩtĩo gĩa gũtuĩka mũtongoria wa gatano wa bũrũri wa Kenya. No thengia ya macio thirikari yake rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkomba makĩria ma ciringi tiririoni 3 mbeca iria cioetwo harĩ ihinda rĩu akoretwo wathani-inĩ. Ũndũ wa kamakania nĩ atĩ harĩ ciringi icio tiririoni 3 nĩ ta kuga harĩ o mũthenya kana harĩ ndagĩka Kenya ĩrakomba ciringi mirioni 2 turuma 2. O ndagĩka tũrakomba ciringi mirioni 2 turuma 2. Harĩ ithaa tũgakomba ciringi harĩ ithaa nĩ tũrakomba makĩria ma ciringi 130 harĩ ndagĩka tũrakomba ciringi 137 na harĩ mũthenya mũgima tũrakomba makĩria ma ciringi birioni 3.3 billion per day. Ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu thirĩ wa bũrũri nĩ ũkinyĩte ciringi tiririoni 12 irathiĩ gũcũnĩria na nuthu. Nĩ ũndũ ũrerĩkana mbeca ici irakĩonekana kũrĩa irerekerio gũtirĩ mũndũ ũramenya tondu tabarĩra cia ũthii wa na mbere itirakinyanĩra. Harĩ ona maũndũ mangĩ ngathĩti ĩroiga atĩ Ruto nĩ akoretwo akĩaria ta rĩu nĩ oigire atĩ bũrũri nĩ ũkũhanda mĩtĩ mĩũngũrwa birioni 15 harĩ mĩaka 10 tũgĩkinya 2032 tũgakorwo na mĩtĩ tũhandĩte birioni 15. Ruto ningĩ nĩ erĩga kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũgwaka kĩwanja kĩnene, kĩwanja kĩngĩthakĩrwo mĩbira ta ĩrĩa ĩthakagwo kũrĩa ligi-inĩ ya Ngeretha. Maũndũ marĩa maronekana hihi rĩmwe akĩaria aragia ũguo ta ũrĩa kwĩragwo na boitĩrĩ, no ndakoragwo akĩmenya ũrĩa arenda kuga. Karatathi gaka mbere ka ngathĩti ya The Standard guoko kũrĩo harĩ na mbica ya mũgathe William Ruto na mĩario ya mheshimiwa wa kũrĩa Kiharo Ndindi Nyoro. Ndindi aroigire bũrũri tũkombete ciringi tiririoni 3 harĩ ihinda rĩu twĩho, na thirikari ya Mwai wa Kibaki harĩ mĩaka 10 yakombire ciringi tiririoni 1 turuma 2. Ũguo nĩ ta kuga tũkombete maita 3 harĩ mĩaka 3 gũkĩra ũrĩa Kibaki akombire harĩ mĩaka yake 10 ya wathani. Rũgano rũu nĩ ũkũruona karatathi-inĩ ka mbere, karatathi ga 6, ka 7, karatathi ga 8 na karatathi-inĩ ga 9 ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno yathiĩ karatathi-inĩ ga 6 nĩ Ruto raheo max ciũrĩa ekĩte harĩ ihinda rĩa mĩaka 3, Ruto at 3, na rũgano rwandĩkĩtwo nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti wĩtagwo Barack Muluka. Aroiga mũtongoria wa bũrũri maũndũ marĩa akoretwo akĩaria nĩ maũndũ mahanaine na thinema. Tondũ ta rĩu kuuga atĩ bũrũri nĩ ũkũhanda mĩũngũrwa birioni 15 ya mĩtĩ harĩ ihinda rĩa mĩaka 10 na gwaka kĩwanja kĩu twagweta kĩngĩthakĩrwo ligi ya Ngeretha nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maronekana atĩ Ruto nĩ ta atumũraga kanua ciugo ikeruta cio ciene, ona we mwene ndaramenya ũrĩa aroiga. Ngathĩti nĩ iroria kana mũndũ gwĩtwo Muluka nĩ aroria kĩũria, ĩhi maabitha arĩa matungataga thirikari-inĩ ya Ruto o ene nĩ mamenyaga ũrĩa mekũhingia ciĩranĩro iria mũtongoria wa bũrũri aroiga, ona kana nĩ makoragwo maũndũ maya mambĩtie kwario kana magacirĩrwo na hau thĩiniĩ matanathiĩ kũgwetwo kĩng'ang'a-inĩ. Muluka ageka ithabu akoiga atĩ kũhanda mĩtĩ birioni 15 harĩ mĩaka 10 nĩ ta kuga o mwaka twagĩrĩirwo kũhanda mĩũngũrwa birioni 1.5. Ũguo nĩ ta kuga o mũthenya twagĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ milioni 400,000 na nĩ ta kuga bũrũri wa Kenya thaa ici ithabu rĩngĩkwo rĩa andũ milioni 55 nĩ ta kuga nginyagia kana karĩa gegũkorwo gagĩciarwo mũthĩ kagĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ 270. Weka ithabu rĩrĩ rĩothe ũkona maũndũ mayo na kũringana na arĩa maroraga mĩtitũ rĩtirakorwo rĩkĩingĩrana. Rũgano rũrũ haha karatathi-inĩ ga 6, ũgĩthiĩ karatathi-inĩ ga 8 kũrerĩkana andũ arĩa marĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kwarĩ na andũ makĩria ma 11,000 merĩga gũtwarwo kũu igongona rĩetagwo rĩa empowerment. Andũ a nduthi mũno, na nĩ kwerĩkanaga kwarĩ nduthi ciaheanagwo kũu thingira-inĩ wa iregi ciĩho mbica yacio ha karatathi-inĩ gaka ga 8.
kurerwo nginyagia umuthi amwe ni mahurirwo mbica nacio no ciacokire gutigwo kuu thingira-ini wa Iregi. He mundu witagwo Dickens Kamau Odhiambo aikaraga itũra-inĩ rĩa Savana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ ũmwe marĩ kũu thingira-inĩ wa Iregi, na roiga we ndakorirwo akĩheo nduthi yake ona gũkorwo nĩ akorirwo akĩrĩrwo na nĩ amwe arĩa marĩtie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Karatathi gaga kenda ka ngathĩti ĩno nĩ icio rĩu twakũmenyithia ciĩgiĩ Ruto gũkorwo ete thirĩ wa ciringi tiririoni 3.5 na nĩ ũrĩcigua mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe kuma kanua-inĩ ka Mheshimiwa Ndindi Wanyoro. Twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ rĩu no horo ũyũ nĩ wa kĩeha wa gĩkuũ kĩa mũthuri wĩtagwo Dalmas Otieno. Rĩu Dalmas Otieno to Mũkenya wa kawaida nĩ tondũ tongoria wake ona nĩ ũtarĩirio tarĩ wa mwanya mũno. Dalmas Otieno arĩ wa kĩama gĩa KANU na umĩte kũrĩa mwena wa Nyanza, no nĩ gũtuĩkaga nĩ mũtongoria ũmwe wa arĩa mahotire gwĩtiria kĩhuhũkanio kĩa mbarĩ ya Odinga. Mũndũ ũgwĩtwo Dalmas Otieno arĩ mũmbunge wa Rongo na no arĩ cabinet-inĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Daniel Moi, na arahurũkire mũthenya wa ira thĩinĩ wa mũciĩ wake gũkũ Nairobi arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 80. Nĩ akoretwo agĩtarĩrio nĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta ũmwe wa atongoria arĩa mĩrũgamo yao ya kĩũteti muonere wao wa maũndũ ũcenjetie ona bũrũri witũ wa Kenya na nĩ ũkũririkanwo kwa ihinda iraya. Kũragĩtuĩka atĩ we akorirwo akĩhota kũregana na maũndũ na ihuhũkanio cia kĩũteti, agĩkana na kĩregana maũndũ ma kũrĩa Luo Nyanza, na akiuga we no egũkorwo agĩtuĩka nĩ egũthiĩ na mbere na gũtuĩka arĩ mwena wa mũndũ ũgwĩtwo President Daniel Toroitich Arap Moi, na ũgatuĩka atĩ we nĩ akorirwo ona rĩrĩa Raila akorirwo akĩiyũkia ũtongoria kuma kwĩ Jaramogi, no akorirwo agĩtuĩka ndaratwarana nao. No nĩ gũtarĩirio ũhoro wake na gĩthomo gĩake kuma kũrĩa mwena wa Makerere 1971 agĩthiĩ University wa Nairobi, na nĩ akoretwo atarĩirio ta mũtongoria wĩ gatũ. No rĩu nĩ kũragĩtuĩka ndũmĩrĩri cia macakano ithiĩte na mbere na gũtũmwo nĩ ndakora ya President William Ruto akiuga atĩ ithuĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tuorwo nĩ mũtongoria warĩ na kĩoneki, na Waziri Dalmas Otieno nĩ akorirwo agĩtungatĩra bũrũri witũ wa Kenya na gĩtĩo kĩnene, wĩigĩrĩrĩki, na agatuĩka atĩ arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno, na nĩ arĩ na ũthii wa na mbere wonekanaga, nĩ arĩ na wendo wa bũrũri, na agatuĩka ũtongoria wake nĩ ũkoretwo ũcenjetie bũrũri witũ wa Kenya, na gĩkuũ gĩake nĩ gĩatũma bũrũri witũ wa Kenya orwo nĩ mũndũ wa bata. Raila Amolo Odinga onake no arĩtie na akauga atĩ niĩ na Mama Aida nĩ twamũkĩrĩte ndeto cia gĩkuũ kĩa Honorable Dalmas Otieno twĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Arĩ mũtongoria ũrendete bũrũri mũno na ũhoro wa ũtongoria wa mũingĩ, na agatuĩka atĩ nĩ etĩkĩrĩte ũhoro wa gũtuĩka wĩra nĩ ũrarutwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete, na ũgatuĩka rĩu o ta bamĩrĩ na nyũmba yake nĩ maramũcakaya. Atongoria angĩ nĩ ndakora nginya speaker wa kũrĩa Abunge, mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU, Musalia Mudavadi onake arĩwe mũtongoria wa minister, no athiĩte na mbere na kwaria ona mũndũ ũgwĩtwo Faith Odhiambo, no matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Nĩ ũndũ wa mahinda tũthiĩ karatathi-inĩ ega kana tutigarĩtie oro ndagĩka ĩmwe tu mũthikĩrĩria. Ici nĩ cia andũ a kũrĩa kaunti ya Naikuru maretwo kũrĩa kwa EACC makorwo magĩtarĩria ũrĩa kaunti ĩyo yarĩhire ciringi mirioni 22 mbeca cia mawokiri nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya gavana ũgwĩtwo Susan Kihika gũkorwo ĩkĩũrio ciũria. Harĩ na mũici ũraiyaga mahiũ kũrĩa gũgwĩtwo Kerio Valley, nĩ arakorirwo akĩneana kũrĩ maabitha wa borithi na arahonoka na aracokia mũcinga wake. Ciĩkaratathi-inĩ kau ga gatano cia gũkomba nĩ twatarĩrio atĩ rĩu mbeca citũ cikinyĩte ciringi tiririoni 12, nĩ tũkombete gwa kahinda ka mĩaka 3 tũkombete ciringi tiririoni 3. Tini ndauga ndeto icio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. Ndaguthũka rĩu page 12 nĩgetha tũrore ngathĩti ya Nation o karatathi ka mbere. Page 12 ĩrauga hena gakari ke haha ka yellow karetwo broad based kana Kenya Kwanza broad based. Harĩ mũthuri wathia kĩhĩtaga haha aretwo William Samoei Arap Ruto, na arathia kiuga nĩ tũrathiĩ tũkĩneanaga kana tũgĩturũraga ciranĩro iria tweranĩire, na tũrathiĩ tũkĩraga mũndũ o kana tũrathiĩ tũkĩigaga ciranĩro icio kĩranĩro o kĩranĩro nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhũthia thabarĩ itũ. Mathiĩ gũbokora mĩrigo ĩrĩa ĩrĩ gabikabu-inĩ gaka rĩ,
gutire kindu koima mwena uria ungi ikanga ria Ruto ni Raila na thabarĩ yao ina ithioro athio 2027 eri hamwe Harambee Star yahurirwo ta ngombo Friday bao 3-1 ni undu uria nyoka bia negenire ni bara mahingĩrĩria andũ Friday gũtirĩ kũndũ mathire reke tũrore tuo ngathĩti ya nation tũgũhutĩirio ndeto icio tũgũthomete no nĩ gũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa ũhithũkĩte wa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ũhoro wĩgĩmaine borithi gũkorwo igĩtuĩka atĩ Raila ũyũ rĩ nĩ gũkoretwo na ungumania mũnene mũno na andũ makahithania maũndũ rĩu nginya ikamba kũrũgamio ndikĩũĩ nĩkĩ kĩrakĩruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kanja na mũndũ gwĩtwo Anini Akere marĩ thingira wa iregi gũcira ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩoya makurutu matirĩ maraiguithania thikĩrĩria kũrĩa kwa wildlife atĩ gũtũmĩrĩtwo ciringi bilioni 1 atĩ mbeca iria itũmĩrĩtwo rĩ nĩ cia kũhũthĩra tu maũndũ-inĩ megiĩ gwetha mawakiri no ti ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere tukinyia ndeto icio hau tondũ gagatandatũ na ihenya rĩ gĩcunjĩ kĩa 98 kĩa mathukuru ma mũingĩ nĩ matũmĩte ithabu rĩa arutwo arĩa mathomagĩra kuo tondũ mbeca itirĩ iragĩkinya mathukuru-inĩ ciarĩtio nĩ PS wa maũndũ megiĩ gĩthomo wĩtagwo Professor Julius Bitok thirikari ĩroigire ĩracerithĩirie mbeca cia tamu ĩno ya gatatũ tondũ kũrĩ ithabu rĩcokaga rĩkarutwo gũkerĩkana irathire mathukuru-inĩ matarĩ kuo aciari nĩ marabataranaga kũheana namba ya arutwo ĩrĩa yũĩkaine ta NEMIS ĩrĩa ĩkũranaga mũrutwo na arathomera thukuru ũrĩkũ mbeca itanarekererio ciha karatathi-inĩ kau ga gatandatũ. Page 13 kũrĩ na andũ mekũrĩa maobici-inĩ ma thirikari no gũthiĩ mararĩa irio nyingĩ makehũnĩrĩria mathukuru maitũ matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na mathibitarĩ maikarĩte oro ũguo meciĩgĩgĩ ketukinyie ndeto icio hau mugambo wa mũrĩmi ukireherwo ni Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ndagĩkena tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Iyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Urimi amukira ngaithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi riu maundu ni mokite wega na Easy Bima. Easy Bima ni akuma kwa CIC Insurance. Hani hari uretikĩrio kũrĩhĩra ngari yaku insurance o kahora no ũrĩhe na mweri ũmwe, mĩeri 3 kana mwaka mũgima. Ngari yaku nĩ ndore wega neroretwo nĩ Easy Bima. Ndĩrenda woe thimũ yaku wandĩke kiugo moto utume kũrĩ 22471 na wona warĩkia gwĩka ũguo wĩandĩkithie kwa Easy Bima na nĩ ũrĩhotaga kũrĩhĩra ngari yaku insurance o kahora na maũndũ mahũthe. Mũrĩmi rĩu maũndũ nĩ mahũtha na Easy Bima kuma gwa CIC Insurance. CIC marakwĩra we keep our word. Mũrĩmi umuthi twi guku mwena wa Thika guku ni Kiambu na ni thiini wa itura ritagwo Westwood. Guku nikuo twi na murimi ndari na mugunda munene no akamenya no ake migunda ya ngorofa na hiyo gikorwo nduri wona migunda ya ngorofa uyu ni undu ungihanika na ni undu uhanikaga tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukumiona na wone mugunda tigwa koragwo ari thina. Njitagwo Lydia Hiuko kana Hiuko Mukurima. Gwitũ nĩ gũkũ Thika Westwood Gardens. Nĩ ndutĩte wĩra na thirikari mĩaka mĩingĩ ona nginya rĩu no ndĩraruta wĩra na thirikari no nĩ ndĩ wĩra ũngĩrutaga wa mwanya na nĩguo wa kũrĩma tondũ ĩyo nĩyo ngoro yakwa yendete makĩria. Thĩinĩ wa ũrĩmi no njĩre Mũkenya wothe na mũno makĩria arĩa maikaraga taũni-inĩ kana kũndũ kwĩna space nini atĩ ũrĩmi ti mũgũnda, ũrĩmi nĩ space. Lydia atĩ woiga atĩa? Thĩinĩ wa ũrĩmi no njĩre Mũkenya wothe na mũno makĩria arĩa maikaraga taũni-inĩ kana kũndũ kwĩna space nini atĩ ũrĩmi ti mũgũnda, ũrĩmi nĩ space. Rĩu reke tũingĩre ũrĩmi-inĩ ũyũ wa ngorofa. Tũtingĩrĩma maũrĩmi marĩa marĩ ma tene horizontal. Rĩu tũrĩmaga ũrĩmi vertical, ũrĩmi wa ngorofa na nĩmaga spinach na ngarĩma thũkũma
na ngarĩma strawberries ona managu na terere. Ingĩenda gũtarĩria mũno makĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ũrĩmi wa vertical gardens ũtuĩke nĩguo mwega makĩria nĩ atĩ mĩgũnda 10 ya vertical gardens na gũtũmĩra space nini mũno makĩria. Kĩrĩa ũkũgetha ho nĩ kĩrĩa ũngĩgetha kuma harĩ havanĩka ya mũgũnda. Ta rĩu gũkũ gwakwa ndĩna mĩgũnda 200, koguo kĩrĩa nĩmaga harĩ mĩgũnda ĩyo 200 kana kĩrĩa ngethaga harĩ mĩgũnda ĩyo 200 nĩ kĩrĩa ũngĩgetha harĩ ĩka 10 cia mũgũnda. Lydia haha nĩ aratwĩra atĩ ũrĩmi ũyũ wa ngoroba nĩ ũrĩ mawega maingĩ. Mawega marĩa manene mũno ma mĩgũnda ĩno ya vertical gardens kana mĩgũnda ya ngoroba nĩ atĩ ũkũhũthĩra ga space kanini. Ga space kagĩkorwo kena ka fiti 3 by 10 feet. Hau nĩ ũkorwo na mĩgũnda yaku 5. Na mũgũnda ũcio warĩma ndũbataraga gũtinda ũkĩrĩmĩrwo. Ningĩ wekĩra maĩ magũthiĩ harĩa he mũmea. Na wekĩra nginya thumu na tĩri na nginya lime ĩgũthiĩ harĩa harĩ mũmea. Mũgũnda ũcio ũrĩmĩtwo wega nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkũhe kilo 10 cia kĩrĩa ũgethete. Ta rĩu niĩ nĩngethaga kilo 10 cia spinach kana cia thũkũma o kiumia. Koguo mĩgũnda ĩyo yakwa 200 nĩ heaga kilo 2,000 cia spinach na thũkũma o kiumia. Na tarĩu tũkendia ciringi 25 kilo, mũkulima no one mbeca iria mũndũ angĩona. Na ndingĩra kwaga kũmwĩra nĩ atĩ harĩa nĩmĩte no havanĩka. Koguo tũgĩcemania na akulima arĩa mena 10 acres thoko na spinach ciao na thũkũma ciao, niĩ nani njũkaga na quantity o teyo kana mũigana o tocio, no nĩmĩte handũ ha havanĩka. Nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩmi ũyũ wa ngoroba. Ũtonye hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 na hau nĩ ũkũmenya kĩrema arũme nĩ kĩroge. Lydia, tataũrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ tũranyitanĩra mahinda-inĩ maya, mũgũnda ũyũ wa ngoroba rĩ ũngiuga nĩkĩ? Mĩgũnda ĩno ya ngoroba na no tũreta vertical gardens nĩ mũgũnda wĩna ngoroba 6, koguo nĩ ta nyũmba ya ngoroba 6. Koguo o ngoroba nĩ ũkũhanda kĩndũ. Ta rĩu niĩ nyambaga ngatukania thumu na tĩri na lime. Ndatukania ngacoka ngahanda mũmera ũrĩa ngwenda kũhanda, akorwo nĩ thũkũma kana spinach. Ndahanda ngacoka nĩ njĩkĩrĩte drip lines nĩgetha tũhũthĩre maĩ manini mũno makĩria. Maĩ macio magũaga o harĩa mũmea ũrĩ. Ithuĩ tũrĩmaga organic farming. Organic farming nĩ ĩrĩa ya kũrĩma utakũhũthĩra ndawa na indo ingĩ nyingĩ. Koguo tũhũthagĩra thumu na tukahũthĩra indo iria organic. Mũmea ũcio rĩu wathiĩ thoko ndũngĩkorwo hanene na mĩmea ĩno ĩngĩ tondũ mĩingĩ ĩkoragwo ĩrĩmĩtwo na njĩra ya ĩtagwo inorganic. Lydia, rĩu ĩtĩkĩra kwaranĩria na mũndũ ũtarĩ na mũgũnda kana mũndũ ũtarĩ na kamũgũnda kanene. Ũraingĩra kwĩra mũrĩmi wothe na mũno makĩria arĩmi arĩa marĩ kũndũ gũtarĩ na mĩgũnda mĩnene, tũmĩgũnda tũkunderu, nginya ga plot karĩa ũkoragwo ikarĩte ka quarter acre hau thutha, nĩ atĩ ũrĩmi wa thikũ ici wĩtagwo kilimo biashara kana agri business. Ũngĩciria ũrĩmi wĩcirie kũrĩma na njĩra iria ingĩgũtarĩria. Wa mbere ũrĩa ũngĩtũmĩra kanabasi kau gaku kanini wega mũno makĩria, nĩkĩo twĩna mĩgũnda ya ngoroba. Ona mũndũ nĩonaga thikũ ici tũtiakaga nyũmba iria ciakagwo tene, nyũmba tũraka cia ngoroba tondũ ona area nĩ ciakunderire. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ũkĩrĩma handũ hakunderu ingĩenda gũtara kana kwĩra mũrĩmi wothe, rĩma kĩndũ kĩna value nene kana kĩndũ gĩkwendio mbeca nyingĩ. Koguo mũndũ nĩ ahũthĩre space ĩrĩa enayo wega neke kilimo biashara. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ wamenya atĩ ũrĩmi wa ngoroba nĩ ũrĩmi ũngĩgũteithia. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Lydia na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ngoroba ona to gũkũ Kiambu no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Nawe mũrĩmi nĩ wega ngwĩre rĩu maũndũ nĩ mahũtha na Easy Bima. Easy Bima nĩ insurance ya ngari kuma gwa CIC. Nĩ maragwĩtĩkĩria kũrĩhĩra ngari yaku na ihinda rĩa mweri ũmwe, mĩeri 3 kana mwaka mũgima. Ndũngiuga ngari yaku ndĩrĩ na insurance tondũ kwĩna Easy Bima kuma kwa CIC. Oya thimũ yaku wandĩke kiugo moto ũtũme kũrĩ 22471 na maũndũ maku nĩ moka wega. CIC marakwĩra we keep our word. Ngeamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Westwood, gũkũ nĩ Kiambu na haha nĩ hakuhĩ na Thĩka. Njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi.
wareherwo nĩ Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Rĩhĩra insurance ya ngari yaku na njĩra hũthũ makĩria na CIC Insurance Group. Wĩgwatĩre insurance yaku ya ngari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũrĩhe kahora kahora o mweri thutha wa mĩeri 3 ona kana mwaka mũgima rita rĩmwe. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra Easy Bima wacerera website ya easybima.cic.co.ke ona kana ũtũme kiugo moto kũrĩ 22471 na ningĩ no twandĩkĩre WhatsApp 0703099000. Wĩgwatĩre insurance yaku na ndagĩka nini. Wĩgwatĩre insurance yaku ũmũthĩ na Easy Bima. CIC Insurance, we keep our word. Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 2 mathako ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gũthiĩ na mbere gũtetia thirikari ĩno ya gatano nĩ kuoya ngombo gũtarĩ kĩharĩro na kũiga bũrũri hatĩka-inĩ. Atongoria kĩndini gũkũmithia ciĩko cia ngukumio makĩenda thirikari ĩhotore gũcihotomia kaimana na mathĩna ma gũthũka gwa barabara gũtuĩka mũhĩnga mũnene kũrĩ arĩmi arĩa marĩ na irio nyingĩ mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa Moro na Kuresoi. Mĩrigũnda nĩ mĩthaka mũno mũno, wahanda kĩndũ gĩtiraikara thĩ, mbura nĩ nyingĩ o kũigana. Kũgetha nĩ tũkũgetha, ona gũtuĩka tũna tũkĩgethaga rĩ, tũragetha ona mathĩna, tondũ barabara nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩyo tũcoketie thutha. Akorwo mũgũthura kĩgũta no kĩgũta no gĩgĩka atĩa, nĩ mũndũ wa wĩra mwethe harĩa arĩ, na twĩtĩkire kũhe andũ aya aitũ nafasi mathi na mbere na ũturutĩra wĩra, mangĩkarehe scorecard tuone ndanaiganĩra nyumbani. Rĩu ngombo cia bũrũri kana mathirĩ marĩa bũrũri wa Kenya ũngĩrĩha andũ arĩa makombithĩtie nĩ ciringi tiririoni 12.2 gũthiĩ na igũrũ. Koguo tũrakomba mbeca nyingĩ o mwaka gũkĩra mbeca iria President Mwai wa Kibaki akombire kahinda ka mĩaka 10. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari kũhetũkĩra kũrĩ honge cia kĩwatho nĩ hinyĩrĩirie tige kũmaĩrĩria mbara-inĩ ya kũhũrana na ndamathia ya ungumania. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ atongoria mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, makiuga nĩ kĩeha kuona thutha wa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kuorota mbunge ya bũrũri ro hamwe na rũhonge rwa ũcirithania igũrũ rĩa ciĩko cia ngukumio iria irerĩkana kwĩhĩrĩria kuo gũtirĩ makinya matacũkĩtio. Makĩaria na ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM moigĩte kũrĩ ikinya rĩngĩtacũkĩtio nginyagia rĩu kũngĩkinyanĩra kũna ndũmĩrĩri cia rũhonge rwa ũgacĩru iria ikinyagĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ ciama ciĩgiĩ atongoria arĩa makoretwo magĩtia mahaki nĩguo marute wĩra wao. Oho nĩ morĩtie a Kenya na gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria honge icio cia kĩwatho itemi-inĩ rĩa gũtoria ndamathi ĩyo ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩremithia kĩnene harĩ ũkũria wa bũrũri. Robert wa Maina arĩ na riboti ĩno. Ciumia nini kuma mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto aumbũra ciĩgiĩ ungumania mbunge-inĩ cierĩ cia kĩbũrũri na mbunge ya Senate. Akenya nĩ marutĩte mũgambo wao wĩgiĩ bata wa kũgacĩrithio kwa mbara ya ungumania bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Naikuru nĩwe Daniel Kimani wa Gĩtaũ akiuga Kenya marĩ na mweke mwega wa kũhũrana na ndamathi ĩno
thirikari ĩngĩhotora mũrigo ũcio. Tũngĩrĩ kũraihu mũno na nĩ tũretĩkania atĩ tũngĩnyitanĩra andũ wananchi kuma gũkũ thĩ na president hamwe na timu ciothe cia kũhũrana na corruption, ĩno nĩ nyamũ ona ĩtangĩthi kũraihu tũgũkorwo tũkĩmĩrĩkĩria, tondũ already nĩ kũmenyekete kũrĩa kwĩna corruption. Arĩa macagũranire president, EACC, DCI, ithuothe tũhũrane na mũrimũ wĩtagwo corruption nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Ona kũhana ũguo ungumania ndũgacĩrĩte tu mbunge-inĩ cierĩ ndĩ nginyagia thirikari-inĩ kũrĩa ica ikuhĩ. Ministry ya gĩthomo ĩrĩgĩte gwĩcukĩrwo kũgathĩka mathukuru ma maigĩrĩra marĩa makoretwo magĩtũmĩrwo mbeca. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgerera mũbango wa SHA onayo ĩgĩcukĩrwo mahĩtia o ta macio. Hĩndĩ maya mothe nginyagia ũmũthĩ athiriti hakuhĩ na thirikari magĩtetera honge cia thirikari na njĩra nene. John Kamau nĩ mũteti na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tunataka kujua ya kwamba nyinyi mkilipa SHA inawafanyia kazi, lakini katika hospitali hizi zetu hasa hii PTH siku hizi sio kama rifaro imekuwa dispensary. Ukienda pale na ugonjwa, badala ya kutibiwa unawekwa bure madawa na pengine unatumwa katika hospitali nyingine kubwa. We want you guys, mkienda katika hospitali mnapata huduma kwa sababu mnalipia huduma, kwa sababu mnatoa pesa za SHA. Mothe kenda 10 mũrigo ũyũ ũgĩkuithio Kenya kuma wa gĩkĩro gĩa thĩ nginyagia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ. Nelson Gitonga mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Subukia akiuga ungumania bũrũri-inĩ ũhana kĩronda kĩa ndĩra na arĩ na njiriri cia ũrĩa ungumania ũyũ ũngĩthira. Kũrũmĩrĩra kĩrĩa augĩte nĩ mũkoroko wa mbeca cia naihenya Kenya matekwenda kũnoga. Ingĩthua ndongoria itigĩkinyĩra nyeki. Angĩkorwo atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩo matongoria na njĩra ya ungumania rĩ, mũingĩ naguo ndũgũkorwo wĩ most corrupt. Nĩkĩo ũrakorwo twĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũndũ ũraria ũhoro wa corruption nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ akanyitwo na corruption. Mbeca cia mũingĩ iria cibatiĩ gũkorwo cigĩthondeka barabara na maĩ, ũgakora mbeca icio ciroungumanio nĩ atongoria aya aitũ. Na ngĩrwo nayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atongoria aitũ nĩo magĩkorwo marĩa a mbere gũkorwo makanyitwo na njĩra ya ungumania, tondũ atongoria aitũ gwatuĩkire no nginya mahakane, ona gũikia kura andũ no kũhakwo mahakagwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert. Tukiuma mũciĩ ũcio wa Naikuru tũthiĩ kũrĩa Eldoret kũrĩa mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich aroria thirikari ĩtige kũmaĩrĩria mbara-inĩ ya ungumania. Kimengich augĩte nĩ kĩeha kuona atongoria athure na arĩa amũre na kwahokerwo ũtungata wa mũingĩ nĩo matororoketie harĩ gwĩtahĩra mbeca cia Kenya nĩguo metongia. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret akiuga bũrũri nĩ ũgũte mwerekera makĩria angĩkorwo arĩa maraiya mbeca cia Kenya megũthiĩ na mbere kunĩrwo maitho nĩ watho. Inatusumbua sisi zote kwa sababu nchi kama Kenya nchi tajiri sana, na hatuwezi kusema kwamba hakuna vitu, lakini hizi vitu rasilimali za nchi zinaborwa tu na watu wachache, nao pia watu wachache ni wale ambao pia wanapata mshahara. Ulisikia juzi juu ya kwa mfano MPs, senators, ati kufanya kazi yao ni lazima walipwe na wanapata mshahara ya kushinda kila mtu, karibu almost it's one of the highest salaries in Africa. So unaona sasa, this is greed, ile ulavi mbaya sana ndio, na hii tamaa, na tunaambiwa tamaa iliua fisi. Hii tamaa itamaliza sisi, kwa sababu hii pesa ambayo wanaiba ni yetu. Nĩ riboti ya Salome Murugi. Tũthiĩ Murang'a na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ athiĩte na mbere gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa aroiga nĩ gũkomba mbeca mabũrũri-inĩ ma nanja na honge-inĩ cia kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ gũtarĩ kĩharĩro. Augĩte bũrũri rĩu nĩ ũrikĩte irima irikuma thutha wa thirikari ya mũgathe William Ruto gũkomba makĩria ma ciringi tiririoni 3 arĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa arahingia wathani-inĩ mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ twambĩrĩria. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa mbunge agĩkinyĩrĩria atĩ thirĩ wa bũrũri rĩu ũkĩrĩtie ciringi tiririoni 12.2. Victor Kinuthia nĩwe mwandĩki witũ rũgongo rwa Murang'a. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro athiĩte ona mbere kũmenereria thirikari nĩ ũrĩa ĩkoretwo na nyota wa ngombo. Gwa kahinda gaka rĩu tũraria na inyuĩ rĩu ngombo cia bũrũri rĩu ciumĩte hau. Rĩu ngombo cia bũrũri kana mathirĩ marĩa bũrũri wa Kenya ũngĩrĩha andũ arĩa makombithĩtie nĩ ciringi tiririoni 12.2 gũthiĩ na igũrũ.
koguo turakomba mbeca nyingĩ o mwaka gũkĩra mbeca iria president Mwai wa Kibaki akombire kahinda ka mĩaka 10 tũtirio gũkũ Kenya maendeleo ma president wa Mwai wa Kibaki ma mĩaka 10 koguo tũngĩramona o mwaka nĩ mũramona ye thirikari nĩ mũranyita ũhoro ũcio Ndende augĩte thengia wa ngombo ici thirikari no ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mĩtaratara ĩtagĩrĩire kuoya ngombo makĩria kũgerera honge itiganĩte. Harĩ ngombo icio ndatarĩria irakombwo bũrũri wa Kenya o mwaka tiririoni 1.2 muthikiriria wega ndituranĩire ngombo iria irakombwo kũrĩha ngombo cia tene ndĩmoria atĩrĩrĩ mũrĩ itonga ciakwa andũ a Kĩharũ kwaria maũndũ macio rĩ maigie bũrũri rĩ ithe ti kũrũnga bũrũri nĩ maigua niĩ ndaruma mũndũ maũndũ marĩa ndaria rĩ nĩ marahutia mũndũ wothe wa Kĩharũ mĩaka ĩgũka akĩrĩ na thĩna wa kũmaria. Arĩtie maya mwena wa Kongo-inĩ hĩndĩ ya kũngania mbeca cia kũgũra mũgũnda wa gwaka ceceni ya borithi kũrĩa ningĩ orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya kĩgĩna gũtũma mbeca cia arutwo mathukuru-inĩ mathomo matanatharara. Tafadhali Ministry of Education, this is the term ambayo wanafunzi wanafanya mtihani. Sasa tunaenda wiki kadhaa hamjatumia shule pesa ya capitation. How do you expect our schools to run? Kama hakuna pesa mwambie wazazi hakuna pesa. We want the capitation in our schools sent latest next week ambayo inaanza kesho. Koguo itanya ritũ nĩ tũthiĩ handũ hau tondũ nĩ buroti ya kuota yakwo nyũmba ya ngoroba nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩgũkorwo na borithi ĩkorwo na gwa chibo ĩkorwo na handũ ha IT ĩkorwo na social hall. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũciĩ wa tũginotana twambe tũingĩre mĩgũnda-inĩ rĩu na arĩmi icigo-inĩ mbunge cia Moro hamwe na kũrĩa Kuresoi ya rũgongo marĩ na matanya manene nĩ gũgũkorwo kũrĩ na bũthi wa irio kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Moigĩte mĩgũnda-inĩ yao kũrĩ na irio cia mĩthemba ngũrani iria nĩ hamwe na waru na mbembe na nginyagia kabici. Ĩndĩ mũhĩnga ũrĩa ũrĩ mbere yao nĩ ũrĩa megũkorwo makĩgetha na kumĩria magetha macio magĩtwarwo ndũnyũ-inĩ. Marenda ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Naikuru hamwe na thirikari ya bũrũri kũmũrĩka mathĩna ma gũthũka gwa barabara tũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Itũra-inĩ rĩa Kangagwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya mĩgũnda mĩnene ya waru na mbembe, nao arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya, amwe makĩgetha gũkũ na angĩ makĩhanda. Arĩmi aingĩ tũmakorete marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda waru makiuga mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩyo ĩmateng'eretie, makiuga matingĩenda ĩkorwo ĩkĩũrĩra thĩ. Twaruta wĩra wa kũhanda waru na gũkũ mbura nĩ njuru wega biũ, iyo nĩ njega, nĩ twathiĩ o wega na mawĩra maitũ. Gũkũ nĩkuo tũrĩmagĩra na mbura ti njũru, nĩ nene biũ na mĩgũnda nĩ hĩndĩ tũragetha irio tukihandaga irio. Matũtarĩirie ũgemu ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ, mbembe hamwe na irio ingĩ ũrĩa irurĩte mĩgũnda-inĩ, makiuga marĩ na mwĩhoko kĩmera gĩkĩ nĩ gĩkũmagĩrĩra na mone umithio wa kĩo kĩao. Kwa thaa ici mĩgũnda nĩ mĩega mũno nĩ tũragethire waru na mbembe nĩ njega, na rĩu nĩ tũhandĩte waru ingĩ, rĩu twetereire kwambĩrĩria gũciĩkĩra CN. Mĩgũnda nĩ mĩthaka mũno, wahanda kĩndũ gĩtiraikara thĩ tondũ wa mbura nĩ nyingĩ o kũigana. Mathaa ma rũcinĩ kũrakorwo riũa gwĩkira thaa thita gĩa thaa kwambĩrĩria hau kwambĩrĩria kura mbura nene mũno. Kũgetha nĩ tũkũgetha ona gũtuĩka kũrĩa tuna tũkĩgethaga rĩ tũragetha na mathĩna tondũ barabara nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩyo tũcoketie thutha. No mwena wa mbura twĩ sawa. Mĩgũnda nĩ mĩthaka biũ, ona mbembe nĩ ikuĩte wega, cio ciĩ ngirini na nĩ ikuĩte wega, na ona mbembe ikuĩte igĩrĩ. Twakiuga nĩ wega nĩ Ngai gũtũhe, nĩ tuona dalili cia kĩmera kĩega kĩrĩa twetereire. No ona thengia wa arĩmi aya gũkorwo mekĩrĩire kĩo ũrĩmi-inĩ wao, gũthũka gwa barabara gũkoretwo gũkĩmauna moko, kuona mararika mĩhuko-inĩ makĩria kũrĩha matinga makumĩria irio ciao nginyagia barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa ũramatũngia hathara nene, magĩikia ihoya kũrĩ atongoria a mwena ũyũ kũmathondekera barabara cia mĩgũnda-inĩ nĩguo kũhũthia ũrĩmi wao. Na ona kũrehe waru ũyũ nĩ ũrakorwo wĩ thĩna kũrehe mũgũnda, nĩgetha tũtuĩke a kũhanda nginya fertilizer, ũkona maũndũ maingĩ nĩ maritũha nĩ ũndũ mbura nĩ njuru biũ. Barabara ici rĩ tũkiumĩria mĩrigo rĩ nĩcio cina thĩna tondũ kumĩria ngũnia ĩmwe ya waru rĩ kũmĩkinyia barabara rĩ itinga rĩrarĩhia ciringi 200. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ atongoria aitũ rĩ Susan Kĩhĩka
turorere barabara ĩno. Ona itinga rĩa bwahuirwo rĩtirahota no magucanirie merĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mwena wa Kagawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ ũteti-inĩ na nyamũkano nĩ yonekanĩte kwambĩrĩria kũgũmĩra ateti arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. Rĩrĩ kũragĩa na itanya atĩ nĩ magakorwo makĩrũgamia mũhũranĩri ũmwe gũthiĩ irebe-inĩ kũng'ethanĩra na mũgathe William Ruto harĩ ithurano cia mwaka wa 2027 na matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũingĩ ugĩte ũcindani ũrĩa ũngĩrehwo nĩ atongoria acio na ciama ngũrani mangĩaga gũkorwo makĩgĩa na mwerekero ũmwe kũna nĩ magatorio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Nĩ gũtanyĩte gũkorwo kwĩna mũtitimũrano mũnene wa kĩũteti gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro. Ĩrĩ gũtanyĩte gũkorwo kwĩna ithurano nini gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩturwa kĩrĩa kĩorotetwo na njĩra nene makĩria mwena wa Kĩrĩma nĩ gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North. Candidate wangu ni Mboi na Kivoi itasimama na yeye mpaka amalize na afike mpaka kule mwisho, regardless of anything, kwa sababu huyo ni mtu ambaye nimeona ndiye anaweza saidia Mbeere North. Hao wengine wanangoja wakamatwe wasaidike, lakini huyo amekuwa akijituma yeye mwenyewe. Mbwekse si mbwekse, hii kitu imeisha, watu wasijisumbue huko nje, kitu imeisha, si imeisha. Ingi matũra-inĩ makĩria mwena wa Kĩrĩma ugĩte ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ũkorwo ũkĩmenyekana thĩinĩ wa ithurano ici nini. Roria ciama ici citũ cia opposition nĩgetha tũtikarucige ite ici ciĩkuo by election. We must win ite ici ciĩkuo, onakorwo tũtikũwini ciothe, we must win 90%. Tĩgokanĩrĩrio na banini mambĩgĩrĩirwo mambe mathiĩ mchujo na nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũcinda wa kĩama kĩrĩa gĩgũcinda support nĩ aya angĩ mothe. Kwage gũkorwo gũtarĩ na gayũkano gatagatĩ ga kĩrũgĩtwo ciama cia opposition nĩgetha mahote kũ-field strong candidate. Akorwo ti ũguo mangĩ-field kĩrũgĩtwo candidate tofauti no nginya marĩrĩkia gũkorwo nĩ magũtuĩka wrestle down nĩ UDA, na koguo tũrenda kuga kana Cleophas Malala na Mũturi magerie othe opposition ma-field one candidate nĩgetha tuone ite icio nĩ tũgũciona. Kĩrĩa kĩramathima rĩu nĩ by election ĩrĩa ĩrĩ kuo. Niĩ no ndĩmerire ako ni candidate for example kuria Mbeere North ni metĩkĩrie andũ arĩa marũgamĩte maciama icio DP, DCP, Jubilee ciothe andũ acio mathiĩ nomination. Ũrĩa ũgacinda arũgamio nĩ ciama icio candidate wa opposition. No mangĩthiĩ ũguo na mũgayũkano mwendo atĩ tarĩ mũndũ gũtuĩka gũkũrũgamĩrio ni popular candidate tondũ nĩ wa kĩama kĩa DP kana nĩ wa kĩama kĩa mũndũ wa kũu, no magacindwo na ĩgakorwo ĩ njĩra ya kuonania ona kĩthurano kĩnene gĩa 2027 magayũkanĩte no magacindwo. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua mũthenya wĩra nĩ arakorerwo akiuga gũtirĩ na mũgayũkano gatagatĩ ka mũng'ethanĩro. Tumeshikana kama United Opposition pale kwa secretariat juzi, tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukisa Kitui hapo atusaidie, na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala, kijana shupafu ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu. Ngiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ja borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa New Zealand nĩ marokire kũhũra rithathi na kũraga mũndũrũme ũmwe ũrĩa woire ciana ciake ithatũ na akĩũrĩra nacio kũndũ werũ-inĩ. Mũndũrũme ũcio ũkũrĩkanĩte ta Tom Phillips akoretwo agĩethanwo nake kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka ĩna. Rĩu borithi makiuga hũrirwo rithathi thutha wa kwĩyumĩria arĩ hamwe na mwana wake ũmwe. Ĩndĩ ũtuĩria nĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo gũkũrana kana kũna mũndũrũme ũcio hũrirwo rithathi gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ nĩ we mũndũrũme ũrĩa ũkoretwo agĩethanwo nake. Oima hamwe na mwana ũmwe, borithi makiuga mwana ũcio ndanatihangio. At about 3:20 this morning, officers laid spikes at that intersection. The quad bike has run over the spikes. The two occupants have been on that bike and it has come to a rest on this rural road a short time later. The first attending police officer at that scene has come across that stopped quad bike and been confronted by gunfire at close range.
Our officer has been struck in the head. He's immediately fallen to the ground and taken cover. Soon after, a second patrol unit arrived and has engaged the offender, and he has died at the scene. The formal identification of this male is yet to take place, but we believe him to be Tom Phillips. Riboti yetu hingire mohoro maitu maithaa riri turi ria thaa imwe rucini ihinda ritari kuraya tuthie kuria iharo-ini uri mucini wa Tugina Otana njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gia cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania he na niguo kunyuite nyingi ndarigua atiriri cai ukiagirite muno kari kiurawikira thikũ ici thikũ ici nĩ menyete thiri ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kio guo kinine gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndo gatindi okimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma karira na tea estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Angĩkorwo nĩ nyama, boco, boga, ona kana githeri, Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagĩa na mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro nĩ thaa ĩmwe ĩkahĩtũkia ndagĩka 22 mathaa kwa Inoro FM tukiririkanio nĩ mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro Netuva wa mathako. Na mwende mwihoko wakwa twendana na weekend poa hitana na bugutha yote na unde hindari ngiriega nigetha tukorwo tukiguthuka wantu moja o nginya iharo-ini citu nigetha twona ciana cia atumia uriregarikaga undu mwana gwitinguria thiini iharo mwanya mwanya na karibu miharia mothe ni mariku ni tondu wa mahenya mathe yothe maria makahanjwo kwa muthenya wa Jumamothi yukite mucini wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan kuria Kenya iratuma timu nditu iria irathi gukorwo kigacirithia maumirira mana hau kabere. Kochi wa timu ya mahenya makwe Steven Mwaniki haugite timu ino ni ekoretwo na meharĩria mega na kwira Kenya meterere thahabu thiini wa mahenya maya kuria Kenya ndikoragwo na ngumo nene thiini wa mahenya makuhi taria ngumo ta mahenya ma mangi maraihu. So far so good. The team has been preparing well and hopefully we think that we are now ready for the World Championships. We have done all that is required for a coach to be able to bring up these Kenyans ambassadors to the level that is expected at the World Championship, and I want to say we are ready now for the World Championships. Nake muthaki Mikel Merino hanatigirire timu ya Take iratigire timu ino ya Take ituinite maitho ta nyuyotete mwaki kuria raingiririe ngolu ithatu ari wika na kwe timu yake ya Spain hotani wa ngolu ithatu kwa kifogo ngucanio ya World Cup ya gwetha tigiti wa gwathie thiini wa mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Muthaki uyu wa kirabu kia Arsenal arakinyirie ngolu ithatu hari ngucanio ithatu iria thakire timu ino ya Spain mwaka uyu na kuongerera ngolu cia Pedri uria nakundikite ngolu 2 na imwe ya mũru nayo kirabu-inĩ kia Barcelona Ferran Torres
Express gukinyira timu ya Spain hotete ngucanio igiri cia gwetha tigiti kuma thiini wa group A uko timu ya Turkey na timu ya Georgia mena point ithatu hari maumĩrĩra mangĩ Northern Ireland manambĩte kwĩrutanĩria na kũingĩria ngũru ya bendereka 34 magĩthaka na timu ya Jerumani no ĩndĩ mũbira ũgĩũka gũthira marahohete makarigoya ta ngũkũ ndwaru kĩhuruto magũthĩtwo ngũru 3-1 nĩ timu ya Jerumani na maragĩa na ũhoota timu ĩno ya Jerumani ĩragĩa na ũhootani wa mbere thĩinĩ wa thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika na kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada mwaka tũrorete na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitagũra fari mwenyewe Jeremiah Kimani nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Inooro. nĩ ngatho mũthikĩrĩria rĩu nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 26 ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ tũkwenda kũrora ũrĩa barabara citũ cikarĩte kũrĩa Thika Road jamu yambĩrĩirie harĩa hegwĩtwo KCA yũkĩte ũguo nginya harĩa hegwĩtwo Mũthaiga kũingĩra ũguo kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'aro no wĩingĩre harĩa bus station kana Kariakoo nĩgetha hote gũkorwo kĩ access CBD no ũgere harĩa hegwĩtwo Globe Roundabout Rungu no ũgere igũrũ na gũtuĩka kipande rodoro nayo ũronekana ngari igĩthiĩ wega kũrĩa gũgwĩtwo Professor Wangari Maathai Road barabara nĩ irathiĩ wega Uhuru Highway kuma harĩa hegwĩtwo Museum kũharũka ũguo nginya University we hau nĩho harĩ na kajamu oro kanini ĩndĩ ngari nĩ irathiĩ ukiuma mwena wa Mombasa Road wakinya harĩa hetagwo Nyayo Stadium hena mũthigari hau no gĩthiĩ ũguo nĩ gũcoka wambate o kahora Railways ũrorete na kũndũ gũgwĩtwo Haile Selassie Avenue Muikari wa Kiambu Road kuma kũrĩa gũgwĩtwo DCI Wamboi Road oro mwana Mũthaiga ngari nĩ ironekana ũmũthĩ nĩ ciaingĩha oro kaũndũ ĩndĩ harĩa ũngĩkorwo kwamĩte no ũtũmenyithie Muikari wa Waiyaki tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 rĩu nĩ thaa 1 na hĩtũkĩtie ndagĩka 27 ceceni hakuhĩ nawe Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Inooro. Reke tunyue cai gikombe na macani makuma kũrĩa kwa Eden Tea. Traugo ũhoro wa Karirana Tea Estate macani marĩmĩtwo Kenya macani mathuthuretio makomithio wega koguo magathĩo magatũhe mũcamo rangi na aroma ya kũgucĩrĩria tarĩu cai wakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kwarahũka nĩ ũrabatara kũgĩa na energy koguo bataraga cai mwega pureness mũcamo ũtagũtinda ũkĩũria nĩ nakũ Eden Tea tũrakwĩra kuma Karirana Estate nĩ wega ũmenye atĩ inashika haraka ufataraga tumacani o tunini ugatherũkia cai waku no kanyita rangi twari horo wa Eden Tea ni ukwenda cai wina tangawizi Eden Tea ni ukwenda tea bags cia nyumba Eden Tea we ni wendaga green tea Eden Tea ni ukwenda purple tea Eden Tea kana ni mukawa ni thukuru ni igongona winario takenia andu aku tukwiraga Eden Tea the finest garden tea. Hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria rĩu reke twarie ciĩgiĩ Galana Energies nĩ makoretwo magĩkũhe mweke wa gũkorwo ũgĩkenerera gwĩkĩra maguta thĩinĩ wa petrol station ciao na rĩu marakũngũĩra mĩaka 25 nĩ tũrakwĩrire nĩo makoragwo mahetwo wĩra wa kũrehe maguta kuma mabũrũri ma nanja nĩ maheirwo kandarathi ya G2G nĩo supplier anene a maguta marĩa metagwo ma diesel to ũguo tu mũthikĩrĩria nĩ mendagia LPG gas na nĩ makoragwo makĩendia indo ciĩtagwo lubricants macio nĩ kana icio nĩ irio twĩtaga cia gũteithĩrĩria engine yaku gũkorwo igĩikara wega ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Galana Energies magĩkũngũĩra mĩaka 25 nĩ makorũmbũĩtie na njĩra njega tũraria horo wĩgiĩ kambuni ya Kenya ĩthondeketwo nĩ tondũ wawe mũthikĩrĩria gũkorwo kĩrũmbũia maũndũ maku na njĩra ĩrĩa njega ũngĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Galana Energies tarĩu kũrĩa Kiambu Road mekuo harĩa Thĩndĩgua nĩ harĩa Runda Mall nĩ harĩ kũrĩa Mũgũtha nĩ kũrĩ Galana Energies harĩ ingĩ twahingũrire kũrĩa gũgwĩtwo Nyahururu taũni ona Nyĩrĩ nĩ makoragwo kuo na kũndũ kũrigicĩirie angĩkorwo nĩ ũkwenda gwĩkĩra maguta ingĩra
Galana Energies magikungwira miaka 25 na kambuni iyo ikoragwo iri ya guku Kenya. Wetereire ki gwikira maguta ka wina nduthi kana wina ngari yaku kiumbe kana wina ngari yaku ni rori FRR kana rori ringi ukoragwo nayo muthikiriria bathi yaku na rori yaku kana matinga maku muthikiriria wenda ndithoro ekuo wenda fetro ekuo thogora mubashire na tauga kambuni ino ni ya guku gwitu Kenya. Wathie kuria Galana Energies ni ukuhota gukorwo gikira maguta no rute wira mwega wa gukorwo ukiruta wira uria ukoragwo ukiruta wa transport o haria urokaga muthikiriria we muroboye na njira iria njega. Nigwenda gukurikania ati Galana Energies no maririe petrol station cie kundu kuingi muno we muthikiriria wa Inoro FM. Nigwenda guthii kwa My Mobi nigetha nyoka fia tutware kwa Wigo nigetha tondenda kamwira wingire My Mobi ri atumia ni mararigo riu mekwambia gwika shopping itha cigana na ciana ni irabatara kuria na kunyua mundu ena mugeni mundu ni arabatara gukorwo akibanga riu ni ukubatara kumenya atiriri wewe ka shopping yaku ri ugukwirwo nginya gwakunja we ukwenda gutuma mwana handu ri ugutwarirwo nginya kuria kwenda guthie wewe na mutumia ukwenda guthie atwike ni arathie kliniki ri tindo kigia we urabatara o gukorwo wina app ya Wigo riu marakurehera wega wothe mwago wothe njira njega thurime ya kwihokeka no kuina matereva mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo. Download Wigo thimu-ini yaku anyina kuria kwa Play Store ona kana App Store na kana utumeritwa Wigo kuri 20425 onawe ukuona ushaba tukwiraga Wigo let's go. Muthikiriria wa Inoro FM maundu ni mwone magomagira mundu mwana ni arwarire ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana no kanyitwo ni thabari ya hinahi agikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku wega muturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera My Mobi. My Mobi ni utungata mwero wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na runa mituki utiri maratathi referrals payslip urabatara nigetha heo ngombo kiro gubatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iri ikurengwo mushara-ini waku wa mweri uria urumirire agikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi weterire orira mweri ugathira bata ni ukorwo muruti wira wa thirikari My Mobi na kusot kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi My Mobi civil servant emergency loan urabatara kuhinya *531# na kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu wetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie oro riothe utuko weekend na mithenya ya thiguku mbeca ikaingĩra thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumirire. My Mobi amukira mbeca cia na ihenya hinya *531# o riu tukusot tukaga My Mobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# ohote gukorwo wikarite wega. Riu ningi nigetha tuthie kuri Wambui wa Muturi kegutware kwa andu megwitwo Heritage Mabati we foodie we contractor we mundu raka nyumba yake Heritage Mabati ni makureheire box profile corrugated profile brick tile Roman tile Euro tile Z tile maya mothe maroka na maragi gorani glossy na matte finish gauge 28 ginya 30 mena decorating tiles light gauge steel trusses ici ni trathi cia kuratha nyumba yaku na nitukoragwo na mabati kana indo ingi cia mabati ta mishumari ora undu mwe na ngata. Undu mwega ni ati wona waingira guku kwa Heritage Mabati uraheo nginya mieri 6 ya kuriha mdogo ukareherwo mabati free of charge kana delivery do kurihio kindu na ningi ni mathaa 72 washera kiganda gitu guku gwa Kairoroiro do marabati magoka muthenya ucio na ithu tukoragwo na mathogora maria mega muno ma mabati ni ndu cia kugita na kuratha nyumba kuma guku kwa Heritage Mabati. Ohoro makiria ni kwa www.heritagemabati.com namba ni 0746667456. Reke tuthie kuria maundu-ini megie ugima wa mwiri mathako Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu
ngomukire na nitukoretwo tuiguite makaya maku maingi muno makiria makwereria uhoro igi H pylori na ni wega gwetere haha tutanambiriria tabarira itu ugima mwega wa mwiri ati gikorwo hari topic kana mirimo e abuse to thiini wa mathibitari ginya andu aria hitarigi mundu toy guthondeka na uraumire cukuru ira othe ugithie ginya kwi thibitari ya marigitari aria matakoragwo na umundu ome commercial doctors kana aria marumagirira besha egukwira no H pylori no muthenya umuthi tutongoretwe ni Dr. Dennis reke tumenye na tutauke makiria uhoro igimaine na H pylori oringi njoe kanya gaka kwithia muthikiriria witu wa Inoro FM haria hothe angikorwo ari na njoe kanya gaka njokerie ngatho host witu muthi wa Mbui wa Muturi na ndimwire karibu sana niko ni host guku kwa Inoro FM ringi njoe kanya gaka tuthomithia andu aitu uhoro wa murimu wikuo ugumire andu aitu na njira nene murimu uretwo H pylori kana Helicobacter pylori ngenda kwira andu aitu heri kana kiuri kinene hino H pylori niki H pylori ni bacteria yonekaga ndaini na andu aingi ni moragia kana H pylori ino ri ni honagwo kiri ngenda kumera ni ri H pylori ri ni bacteria na ni honagwo kwi dawa andu maheagwo ukanywa no ukahona no kiria gifata ni kumenya murimu uyu kana bacteria ino yukaga atia mwiri-ini yukaga ni undu wa kuria kindu contaminated irio kana mai na ndauga irio kana mai ona matunda me hau riria andu mathie thoko kana riria mundu agura matunda macio magathambio na njira njega magathambio na mai maratherera na thabuni niwe mundu eka uguo oraga nyoni igiri na ihiga rimwe ari itunda itheru na moko metheru koguo ni ahota kurira bacteria iyo na riria mundu akoni mai meitha mai matharukio na ndauga gutharukio ni gutharukio magatharuka ti kuhiuhia na akorwo ringi mundu agutreat na chlorine magatreatwo na chlorine igafuatwo uria mundu athitwo ni uria umithondekete angikorwo ni cuba ta ringi ya lita 20 na muthondeki kana manufacturer recommend ihuthirwo ringi milimita ta 5 kana kibao mundu ageka uguo na angikorwo muthondeki ugite mai macio maikare thi kana matukanio mweterere ithaa wa muira mahuthirwo andu ma observe na andu meka uguo ni makuhota kurira na treatment ino ya H pylori ri ikoragwo ri H pylori ino ikoragwo ri bacteria imwe iri ga challenge ga guthondeka ni ikoragwo ri stubborn na ni kio riu ona classification ine cia dawa ri ikoragwo ri kirathi kia dawa twitaga gram negative na bacteria ni ikoragwo ri challenge na ni kio maita maingi ukiona andu tugithondeka H pylori mundu aheagwo antibiotic igiri na ona riria uraheo ri uheagwo dosi ria tuheanaga ya kawaida wakora no aheo the double dose na ugacoka ugacinywa kahinda ga kindu ta wiki igiri iyo ni riria ukorwo kinywa the treatment kana kit ya H pylori then H pylori ingira ndari kiria yikaga ni riaga lining iria ya nda tuga ikoragwo ihana tari kimira mucoid hau ya miria ri yukaga kanjira gutuhe acid koguo kiria twikaga warike kunywa kana ona riria uranywa kit ya H pylori ni kogo na antacid imwe kana iria twitaga proton pump inhibitors ya guteithia kunina acid iyo enda niguo na haria haraconokaga ni undu wa H pylori haria rariaga ri tukahe kironda kiu kana hau part iyo ya nda tukamihe time ya kuheal na ona wanina kit iyo ri kuringana na severity kana kuringana na maruru maria mundu aratungirio ni H pylori iyo mundu no ekore akinyua antacid icio kana icio tureta PPIs proton pump inhibitors kahinda ka kuringi wiki 4 kuri makuheo nginya wiki 6 na kuri angi makuheo nginya wiki 8 na ngenda kwira muthikiriria witu muthi to H pylori twirehaga mathina macio manda kwi mirimu ingi bado ungikorwo wina tio hingo ciothe rire waigua wina acid ukahanyukira kiti kana ukahanyuka kunywa dawa cia H pylori no wega mundu akarorwo nginya mirimu iri ingi ya nda na andu magekwo mothuthuria akorwo ni taringi H pylori ringi no anina kiti ni okire wega murimu no wathirire na no wathimirwo giuka negative no wega mundu eke kindu ta OGD ende kurora kana he murimu ungi ungikorwo wenda ndwakorwo ni ndagitari kana ndwakorwo ndunoneka kana gukorwo ni au miss ni undu wa ringi o self medication no kiria gifata ni mundu athondekwo H pylori na yahona mufira riu ukoragwo ri mwena wa uria wathondekwo kumenyerera ndigacoke ringi ni amu no icoke maita ringi na ringi no icoke ona maita 5 ona 10 ungikorwo wagithondekwo ndurakirora kiria kiraingira kanua ndurarora utheru wa kindu kiria uraria na uria uraikara
asanteni. no igwo horo na nĩ ngatho Dr. Dennis, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wĩgĩmainie na H. pylori, na ngũririkanie ũngĩnyua kit maita merĩ matatũ no one gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, ĩtĩkĩra kumagara gwĩtwara thibitarĩ, nĩ amu nginya kwĩrora na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ macio ti mahũthĩro ngiuga atĩ ndĩrateire mbeca thibitarĩ, ndũgacoke kuga ũguo. Mbeca gũthiĩ kũrorwo thibitarĩ kana mũrimũ nĩ woneka kana ndũnoneka, onaguo no thogora mwega, nĩ tondũ nĩ wemenya atĩ we ndũrĩ na thĩna handũ, na onakĩo no kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro niwe wathiomo nĩ njũru gũkĩra caitani ndũ rĩu nĩ njũru, ndũkanjĩre tikatia kũnjĩra nĩ njũru ndũ na ndirĩ hĩndĩ ngacienda, ona nĩ nyingĩ tuge nĩ ndini haya nĩ njũru gũkĩra caitani, ũcio nĩ ũndũ ũmenyete. Aca tiga na ndini we mũrũ wa nyina na Njenga-rĩ athomaga gathoreki, aca ti wa Kenya Power. Ti Njenga wa Kenya Power. Aca nĩ mũruno. Nenda kũrĩ Njenga wa Kenya Power nĩ arwarire. Na nĩ tũrĩthi kũmuona mũthuri ũcio. Na Ngai amũhonie. Nĩ tũgũthiĩ kuona Njenga wa Kenya Power. Njenga-rĩ athomaga gathoreki. Gathoreki. Mũrũ wa nyina-rĩ athomaga Full Gospel. Hĩni nĩ mũiyũrie na roho. Na magayanĩtio nĩ Karugiri mũgũnda wao. Ndakorire makĩrumana. Nĩ ũndũ wa ndini. Wacoka kũnjereria we na gathoreki mũgathiĩ kwa ngoma mũtihonokaga. Nĩ atuĩka mũhonokania. Kwa ndũ ũyũ nĩ kanitha-inĩ kwao gũkĩhonokanagĩrio. Maikanĩria ciugo. Kinya ndĩroya mũthũrũtũ wa njuru wakwa thiaga na rũigũrũ. Ramwĩra mbara horoho mũrĩa nyina ũmwe dini nene. Nĩguo. O dini ĩmwene. Aya. Gũtirĩ ĩtarĩ. Ona ĩmwe. Mwakĩhũranĩra indo ciene na mũrĩ amwe. Ona gũkĩrĩ kũndũ andũ makuagĩrwo marĩa idi, ũkona andũ a Ngirikani makĩrega gũthiĩ macakaya nĩ ũndũ wa dini. Nĩ dini. Roho wa dini nĩ ũgiaga andũ aingĩ. Na roho ũcio wa dini-rĩ ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndirĩ ndauga maũndũ mangĩ. No roho wa ũdini ũrotoma. Reke twende Ngai. Dini nĩ irĩ ene. Nĩ irĩ ene. Niĩ tũtikũrũĩra kĩndũ kĩene. Aca. Tondũ na rĩrĩ ona tũngĩtiga ũciĩta dini tũciĩte kanitha-rĩ, ndũĩ Kristo nĩ akuire mũhiki wake ũgwĩtwo kanitha na akĩmũkuĩra na akĩracia na akĩguraria. Rĩu ũcio nĩ mũhiki wene wĩtagwo kanitha. Nawe ũcoke ũthiĩ ũkamũkuĩre ũtigĩte andũ, ũtigĩte maũndũ maku. Ahunjia aingĩ makuĩte magĩkuĩra mũhiki wa Kristo. Makiuga nĩ wĩra wa Kristo mararuta. Ngũkwĩra nyina wa Ero niĩ ti kanitha. Makiuga nĩ wĩra wa Kristo mararuta rĩ. Yona nyina Ero angĩnjĩra ndĩmũtware thoko kwĩna ngwatanĩro-rĩ, tũkwamba gũthiĩ thoko ngwatanĩro nĩ mainange wa mũira njũkĩte, tondũ twarĩkia ngwatanĩro nĩwe ndĩkora. Haya. Na ndakũhe ũhoro wa ma. Tathiĩ na thayũ tũcemanie rũciũ. Nĩguo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 43. Nyambe ngũmenyithie ũhoro ndĩronire kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthĩga kĩmwe. Gĩthĩga kĩrĩa gĩa kũrĩa gũgwĩtwo-rĩ, kũrĩa gũgwĩtwo Laikipia County. Laikipia County-rĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo, wambere ngwamba gũgũtwara Ndaragwa constituency, Nyandarua County. Kwĩna ngurubu 13 cia atumia arĩa matakoragwo na kana matigĩtwo nĩ athuri ao magakuĩrwo ndigwa. Nĩ gũkoretwo kwĩna mũbango wa kũmacokanĩrĩria na gũcokanĩrĩria ngurubu icio, kũmahe rĩrĩ, kũmahe mbeca na kũmatindĩka nĩgetha mambĩrĩrie miradi ya gũkorwo magĩteithia. Ndĩronaga ũhoro ũcio kũrĩa mohoro-inĩ maitũ. Na harĩ na ĩngĩ ndĩronire kũndũ gũgwĩtwo Gĩthĩga Ward, Laikipia West County, ngurubu 17 onacio nĩ ikoretwo ci empowered, ũhoro wĩgiĩ kwĩrũgamĩrĩra, ũhoro wĩgiĩ gũcokia riri, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩikara wega.
ii maya mothe ri magikinyanirio nigetha andu mahote gukorwo magigikara wega uria kwagirire ndironire mutumia ni empowerment irekwo ni Mwangi wa Kĩũnjũri kana ni ingi hena cia interior DP ni cia icio ni cia ministry ya interior hena cia ministry ya interior ikoretwo igikwo oguo mdogo itoruma atumia acio mangituika empowered mundu atike ni arahota kwionera ciringi ciake ithano ri muture wao ni ukuhutha na matige gutinda makiara ruhi tondu rimwe ni mana nyururio mana meno mutumia ucio ena mabata ena twana ni atigwo na ugatuika ona single mother rimwe no matuikaga mekoro rito-ini ucio na rimwe maheo kindu ta kiu meaka mambia guthondeka tubesa twao ri ni matuikaga atumia very powerful tondu riu Joy Icon ndiramenyerete ukoyaga 10 ri riu ndirihoyaga na atumia acio mangituika empowered na matuike ni mehota ri that would be nice ni kira ndironire weekend ri ni uhoro wa Dede Nyoro ni arekire ithabu na ararika uguo agitaragiria mu Kenya na akimwiraga na Gikuyu ati thirikari ni koretwe ikombete muigana wa trilioni 3.5 ni tukurora ndeto ici na team ritho no gaituika ati miaka-ini 3 ni araringithagia akaringithania utongoria wa mundu gwitwo Mwai wa Kibaki akaringithania utongoria wa mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na karongoreria utongoria uria twenaguo gwa kahinda gaka public debt thire wa bururi witu tugatuika ati riu ithue thiini wa miaka 3 turakombire 3.85 wongerera iria ciari kuria 3.5 ira twari nacio cia 8 trillion hindi utongoria wa tondu arekaga ithabu ria the years between Kibaki and Ruto riu ndira turorire trillion ici ithatu ri tai breakdown uri araugire o secondary turakomba mbeca cigana araugire president Kibaki ni arutire wira muingi muno na mbeca icio ikioneka no ni aratariirie arauga uria riu citinangetio ni tondu ni kuragituika ati ithabu ritu riria riragikwo ri ni kuri na muigana wa ndagika imwe per minute turariha turakomba 2.29 million tariu uguo turaria ri ni twakomba 2.2 million hari o ndagika 2.2 million ati hari ithaa ri turakomba milioni 137 turuma ithano per hour ni kuga hari muthenya umwe twaura maita na 24 ni tondu twina mathaa 24 ni bilioni 3.3 hari o muthenya akakorwo akiuga atiriri hindi utongoria wa Mwai wa Kibaki ni twaiguire mbeca iria ciakombetwo uria ati ciekire na gatuika ati akombete o trilioni 1.2 thiini wa miaka 10 ndendo coke thutha ati wauga o ndagika ri ni 2.29 million 2.29 million o ithaa kuringana ithabu ria Dede Nyoro akauga ni 137.5 million per hour muthenya bilioni 3.3 ta bururi wa Kenya. Haya kuringana na riboti iyo irekereirio ri ndona riu tukinyitie thire wa bururi ciringi nginenge trilioni 12 12 trillion no kiringithania na GDP kuratuika utonga witu wothe urorete 17 to 20 trillion there about uguo mbeca citu nyingi ri ticitu ni ngombo na no nginya turihe na ndina thina na uguo ngombo ici twakomba ri tutwaraga tondu turaiguire ati State House ni huthirite ciringi bilioni o karundo we riu ona tigo guo uhoro wa uhandi wa miti no bilioni 15 ni umurikitwo muno waki wa iharo cia mivira onaguo ni uhororetwo muno na ugatuika ati riria turatuika twina thiro wothe na utheri witu wa mbeca tondu kuratuika atiriri genuinely gukomba ti uru no riria twakomba tureka atia na mbeca icio atongoria marathie na mbere na guteithiriria President William Ruto gwatha bururi wa Kenya ri riria maikara thi magika mathabu ma bururi ri mbeca wagairwo we ministry yaku iyo kuria ri ministry ya Wanjiru ya uthii wa na mbere ri ya nyoka via ugima wa mwiri ri ni turekira mbeca icio thiini wa tungata uria urabatarania nigetha mu Kenya akaigwa ati thiri uria urokire ni arakeirwo bara thibitari ni kwega githomo gia ciana ni kiega urimi witu ni ukinyanire kana no mathire turakomba makaingira mbeca cia andu kiuria kiega trilioni 12 nicio cikombetwo ni bururi gwa kahinda ka miaka iyo ikoretwo kuo kuma thirikari ya President Uhuru Kenyatta thirikari ya President William Ruto ciringi trilioni 12 thirikari ya William Ruto ikombete ciringi trilioni 3.3 gwa kahinda ka miaka 3 kiuria
mbeca ici nĩ tũracigua ithuĩ ona cia kombo kana tũrakomba tũrĩhe mathirĩ marĩa marĩ hau kabere. Uhuru akiuma atigire 8 trillion nĩ tuongererwo ingĩ ithatũ, ũguo nĩguo bũrũri maũndũ maikarĩte. Na wiki ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ megiĩ ngombo citũ ta bũrũri na ũrĩa gũgĩikarĩte. No reke twambe tũcoke thutha hanini tũthiĩ kũrĩa kwa Eden T kuma Karirana T Estate nigetha tũke tũthiĩ tũkore mũtwarithia wa ngari ũrĩa bangĩte. Ithuĩ twaingĩra Eden T nigetha tũnyue cai mwega ũthondeketwo na macani ma Eden T, na no wega tũkwĩre atĩ rĩrĩa webanga wathiĩ shopping yaku ĩtĩkĩra gwĩkĩra bagiti-inĩ yaku wekĩre Eden T. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, we rĩu menya wega mwago mũcamo wa macani ma Eden T. Mathondekeirwo gũkũ bũrũri wa Kenya, makahandwo Kenya, makarĩmĩrwo Kenya, makarorwo wega Kenya, magatuo tuga nĩ mũrũri na merĩ, magatwarwo gĩthĩi-inĩ kana itinga-inĩ, makathũrimwo na magacoka makomithio. Tũgathondekerwo cai mwega ũrĩa ũratuĩka atĩ wekĩrwo tũmacani tũnini, nĩkĩo tũkwĩraga inashika haraka, ndũbataraga gũtinda ũkĩongerera macani aca. Nĩ mathiĩte na mbere rĩu magakwĩra atĩ mena tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea. Rĩu ũrĩa ũrabatara gwĩka we nĩ kwĩbanga, wathiĩ supermarket shopping yaku tigĩra nĩ wakua macani ma Eden Tea, tũgakwĩra the finest garden tea inashika haraka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na niĩ ndakũririkania twathiĩ kwa Galana Energies. Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ gwitũ Kenya, ona partners ao ni agoko Kenya. Galana Energies makoragwo magĩkwenderia maguta, nĩo mahetwo kandarathi ya kũrehaga maguta gũkũ ma diesel. Nĩ ũririkanaga ngirimiti ya kanĩrĩirwo ya G2G, na nĩ makoragwo makĩrehe maguta gũkũ Kenya na makamendia mabũrũri ma nanja ta DR Congo na mabũrũri marĩa marigicĩirie. Kambuni ĩno ĩrakũngũĩra mĩaka 25, to maguta ma diesel mendagia nĩ mendagia maguta ma petrol na indo iria ingĩ ciothe ihũthĩkaga kũrĩa petrol station. Nĩ ũkoragwo ukihũthĩra gas, wona waingĩra kũrĩa gwĩtagwo Galana Energies marakwenderia gas. Nĩ wĩiguĩte ũhoro wĩgiĩ lubricants. Lubricants nĩ wũira ũrĩa ũhũthĩragwo injini-inĩ cia ngari citũ. Tareke tũkwarĩrie mũthikĩrĩria tũkwĩre atĩ wenda maũndũ maku magĩre, hũthĩra lubricants kuma kũrĩa kwa Galana Energies. Meko tarĩu kũrĩa Mũgũtha marĩkuo, Nyahururu mekuo na kũndũ kũingĩ, ona Nyĩrĩ na Thĩka na kũrĩa kũngĩ mekuo, Thĩka Road kũndũ gũgwĩtwo Thĩndĩgua mekuo. Ũngĩenda gũtungatĩrwo Galana Energies harĩa Runda Mall me hau, harĩa Thĩndĩgua me hau. Mũthikĩrĩria ndwĩbange wega ũingĩre Galana Energies ũhote gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo maguta no tungatĩrwo na njĩra njega. Mũthenya wa Saturday ndarĩ Thĩka taũni kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa matatũ ithondekagĩrwo gwĩtagwo Ngirogoni ya Thĩka, matatũ cia Shaki kũu nĩ kwithondekagĩrwo. Marĩtwa matirakĩriganĩra. He kandaji ĩtagwo Mbogo akoragwo makanika mũnene kũu, icio ngĩrĩ marariganĩra. Andũ arĩa makoragwo na Mbogo bandagĩrio ngũrũwe, he mũndũ endagia ngũrũwe wanjire ngũgeithie specifically. Muthuri ucio endagia ngũrũwe, ndũngĩnengera kĩnuku kĩnengere ũguo kĩndropu hau. Andũ a 7 matikuo, ndũngĩkua acha ndĩrĩaga andũ a 7 tũtirĩaga indo icio. Kuria he kĩndũ tarĩaga ndirĩaga pork na konero wanyu na ũkĩrĩa pork ũnjĩtie 100,000 ngũnengere ciĩ cash. Ici mũraheana na Kamau akang'ethe ndiro ciatigana Kamau ndako kĩndũ twari ũhoro wa mbia haya ngũnengere Ngai mwathani atike 100,000 ngũnengere cash. We ũneigana we cash. Kuria ũgaikaraga ũguo wĩ gwaku nyũmba atĩ Ngai ndũngĩtũra ũrĩraga ma atĩ ũgaikara ũguo atĩ ũkanjĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai ũgaikara ũguo ũkaririkana nĩ ũneire igana Ngai ũngĩarahũra ngomi 100,000 ũcio ndakwĩrĩra 100 ngirigana. We tiga kũnguo ũguo ũraguo tigana maũndũ macio. Ngirigana rĩmwe ngũnengere nyokabi kusima Ngai ũngĩkũgũrĩra thimũ ya 200,000 nĩ ngiri ĩno karũ ũragũrire no thimũ ndirakũgũrire ũrareka kwĩra andũ nĩkĩ hau ndirakũgũrire thimũ. Rĩu ũngĩthũkia kĩhiko gĩakwa ũngĩndwara kũ na ciana 5 Ngai ndũtigaga mĩario ĩngĩgũtwara thĩna-inĩ we mwanake ciana 5 na mũtumia na nĩ mama ya kũnyua ngari ĩranyua kũnyua ũkũndwara kũ tacoke tauga aria horo wa ma. Nĩndagũrire thimũ ya 200,000 maya
Meri riu ri Kuria. tigana horo cio Apologize. Ndigo apologize. Ndakwa ndogocokeria kĩhiko coke gũkũ tũtirage gũkũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Kuria omenya mami na andũ a mathainirwo na andũ othe sister-inirwo nĩ maraigua nĩ maigue nĩ maramenya ũhoro ũcio ndĩ ũhoro wa ma mbia iria ciakorĩte nĩ Kuria Ngai ikũrũ nginya gũtũhe ngiri gũkũ na zero no tũkũringire kahaco ũgwe nĩgetha ciringi iria ũkũnyitĩte ũgwe tu we na mũcwe ndikĩndike hana ũguo acha ndikĩrĩ mũru ũguo na mbia ona gwagĩthũka we amba ũtũhe cai tiga maũndũ maingĩ kaba tũkanyue cai nĩ tondũ kũrĩa kwa Eden Tea kuma Karirana Tea Estate kũrĩa mwena wa Limuru macani makoretwo mahandĩtwo kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya cai rĩera rĩega magakorwo makũrĩte wega magabacĩrĩrwo magatuo wega magatwarwo itinga-inĩ magathũrimwo makomithio wega magathĩrwo Mũkenya mũcamo wa Mũkenya nĩ endete cai wake na nĩkĩo arahũka okĩraga akambĩrĩria na cai nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa cai ũrĩa ũgũkũhe kĩambĩrĩria kĩega mũthenya mwega yonawe ũgakenerera cai Eden Tea makoretwo mapakĩirwo kũrĩa gwa Karirana Estates tauga rwangũrĩire thimũ rĩu tũgakwĩra atĩ mena mĩthemba mĩingĩ ya macani no bataraga tonic sababu inashika haraka sana Eden Tea nĩ yonekanaga na tea bags tangawizi tea green tea purple tea na nĩ yũkaga na packages tiganĩte wathiĩ supermarket tigĩrĩra atĩ nĩweyoera macani ma Eden Tea tũkwĩraga Eden Tea the finest garden tea hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria reke ngũririkanie ciĩgiĩ Heritage Mabati aya makwendagĩria mabati ma box profile corrugated profile brick tile roman tile euro tile z tile maya mokaga na mĩthemba ngũrani glossy na matte finish gauge 28 nginya 30 twĩna deca roofing tiles nĩ tũkoragwo na turathi iria hũthũ cia kũgita nyũmba mũthikĩrĩria kana cia kũratha nyũmba na ningĩ tũgakorwo na mĩcumarĩ oro ũndũ ũmwe na ngata ũndũ mwega nĩ atĩ gũkũ kwa Heritage Mabati ũheagwo nginya mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩha mdogo ningĩ ũrehagĩrwo mabati free of charge kana free delivery mahinda kana mathaa 72 na ningĩ kuma hau mũthikĩrĩria ũngĩcerera kũrĩa Roiro gwa Kairo ũke ũrore mabati ũkũreherwo mũthenya oro ũcio wenda mathogora marĩa mega mũno megiĩ indo cia kũgita nyũmba yaku caria mabati maku makwa Heritage Mabati horo makĩria 0746667456 na ningĩ no thi kwa www.heritagemabati.com no hote gũkorwo kĩonda mabati na wĩikare ũrĩa kwagĩrĩire kuma kũrĩa kwa Heritage Mabati nĩ thaa igĩrĩ itigarĩtie oro ndagĩka cigana ona nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkĩaria na Waweru wa Nyambura na ũguo nĩguo kũrĩ karibu sana Waweru wa Nyambura. Good morning. Uko salama? Ndi mwega biũ. Na ndi mwega. Yes. Ndina ũru tũrĩ o gũkũ ithuĩ. To tũrakĩruta. Bas. Nĩ ndona nyoks rĩu nĩ igĩrĩte system-inĩ. Maugaga atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ umĩte live agacoka agacenjia njuĩrĩ rĩu bas. System ameingia kwa system. Kabisa. Rĩu karibu sana officially. Asante sana Titan. Good morning. Good morning, how are you? Karibu ndoni andũ makiuga nĩ marenda kuona atĩ ũguo ngũroraga. Na ngĩkiuga oguo Jeff akorwo athũkia rĩtwa gũkũ nĩ muonire mũndũ wa kũhiũria no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ndĩmũhoyagĩra gĩtumĩro. Nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai. Ningĩ nĩramenya tokorwo nĩwe ũhiũrĩkaga na ihenya na no hũthũ na wega. Tũregaga ũkĩhiũria andũ arĩa angĩ. Reka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mwakinyia mĩaka yakwa yakoremwo nĩ kwĩyũrĩria rĩ nĩ mũkandirikanaga tondũ na inyuĩ rĩu rĩ no mũkahiũrio mũhiũrĩrio ũcio mũrahiũria naguo mũkahiũrĩrio ũthukathukĩtwo ũgakindakindĩrwo na ũgaitĩkĩrĩra. Mũndũ angĩigua ũkĩaria rĩ haha no mũkũrũkũngira no auge mwarutaga ndora kuma mũkĩra ũrĩa wahatarora by the way I'm the oldest here. I deserve respect. Arume matiroragwo ũguo ndũngĩrũgama mbere itũ twĩre atĩ no mũkũrũkũngira nyoka njĩra haha no arume rĩ ũkũrũ wa mũndũ ndũroragwo Waweru I am older than you are and there's nothing you can do about it. Mũkahoyaga mataro ndũgĩthondeke gathingira harĩa tũgagĩũkaga mwena irũngo makungu tukamukora hau tukimũhoya motaro nyokabi ingi wa makeri ona giki gibeti giakwa kingĩigana rĩ ũngĩanjia kũnjũria mũthuri wĩ thayũ haha rĩu mũtino ũrĩa wĩnaguo nĩ atĩ na niĩ ndĩ mwĩthũkũmĩri nyendagia kabiti thĩna nĩ ũcio
no riria ngona thoko ya njugu na nĩ ũkaingĩre kuo ũkanjĩra mũthuri thayũ atiriri waweru ndukana bicare na ũyũ gũtirĩ mũndũ wendete ũhito ũyũ rĩu wĩtiga nake ũguo akwĩra nĩ mũkũrũ nĩ mũkũrũ kabisa akwĩra nĩ athũkũmaga kabisa kwanyu gwĩ thayũ karibu waweru you know show-inĩ ĩno rĩ tukoretwo tukiuga andũ ethĩ nĩ hinya munene muno na riu tuikite hinya to uteti-ini na to maundu-ini ma utongoria hinya wao riu no ingirite hinya kanitha-ini na muthenya wa ira ri kanitha wa gatoreki urari na igongona ria mwanya ria kwambiriria gutua mutheru mwanake wakuire mwaka-ini wa 2006 ari no kurwa miaka 15 aretwo Carlo Acutis niwe egukorwo ari mutheru wa mbere na aratuo mutheru ni tondu wa utungata wake kuhitukira nenda cio kinyaniria uguo ni kuga ati ngwiciria muno andu no marore ta kanitha uratugiria andu ethi but ni kanitha uratacukia ikinya riu ringi ria kuguciriria andu ethi kanitha-ini na gwitikira ati mena hinya na hinya ucio niguo tukoretwo tukiuga atiriri ungihuthirwo wega no urehe maundu mangicenjia. Karibu sana Waweru twakena nĩ gũkuona nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ mekuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na andĩki aitũ a mohoro ĩndĩ no gũkũririkania atĩ kũrĩa kwa Heritage Mabati nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩkĩruta wĩra mwega mena box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile na mokaga na marangi ngũrani glossy na matte finish gauge 28 na 30 nĩtũkoragwo na deca roofing tiles twĩna turathi iria hũthũ cia gũkorwo kĩratha nyũmba yaku na ningĩ no tũkoragwo na mĩcumarĩ ya kũhũrĩra na ngata tukuheaga kahinda ga kuriha mabati maku mdogo nginya mĩeri 6 tugakũrehera mabati maya free of charge na mathaa 72 na ũngĩcera factory-inĩ itũ ya Nairobi mũthikĩrĩria ũrehagĩrwo mabati o mũthenya ũcio rĩu ningĩ ũngĩenda mathogora mega ma mabati ũkagwa Kairũrũirũ road Thika Road exit 13 namba nĩ 0746 667 456 na ũthi kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo kiruta wĩra mwega wĩ contractor kana fundi thaa 2 cia rũcinĩ ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩkĩtie kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na Kenya matũũra-inĩ nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa kũmahinyĩrĩria magakombithio kĩgĩna kĩa Hustler nĩguo marĩhĩre ũtungata wa ũrigitani wa SHA. Nĩ mwerekero ũrĩa thirikari yoire nĩguo kũhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩhagĩre ũtungata ũcio mwaka mũgima ithenya-inĩ rĩa mweri ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya kandi ĩrĩa yateanĩirio ya NHIF. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mĩrĩ Muthoni wa Mũriũki nĩ aratũngirio mbũkĩrĩra nĩ aikari a Kĩamanyeki kũrĩa mwena wa Mwea makĩregana na mũbango ũcio. Muthoni araragĩria mũingĩ hĩndĩ ya macakaya ma ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa mbere kũu Kĩrĩnyaga nĩwe Julius Njiri, mũingĩ ũkĩenda ũcokerio mũbango wa kũrĩhagĩra ũtungata wa SHA o mweri. Wauga mwaka mũgima mũrareterwo kĩndũ kĩretwo lipa SHA polepole. Kĩu nĩkĩo mũtarenda lipa SHA polepole. Mũrenda mweri ũmwe. Mũrenda mweri ũmwe. Mũtarenda nginya kũbea mbeca cia kũrĩhaga polepole. Haya, hiyo ni maoni ya wananchi. Kwa bure kutoweka niko soka na maoni yasu tothi tuge ate mutirenda maundu ma lipa SHA polepole. Atongoria a dini ya Ithĩramu nĩ mareganĩte na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩhokeirwo gũtabarĩra ũrĩa bamĩrĩ
cia Kenya ũrĩa moragirwo kana kuonjio hĩndĩ ya mĩrũrũngano megũkorwo makĩrĩhwo ngarama matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Bini kuma kũrĩa Uasin Gishu. Maraiga matirĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩratongorio nĩ Profesa Makawa Mutua. Ningĩ nĩ mekĩrĩire nganja gũkuruhanio kwa mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo, makĩenda eherie na kwendekithia mũndũ ũngĩ. Mũrũgamo ũcio ũroka rĩrĩ kamĩtĩ ĩyo ĩrehĩtithirio kiumia gĩthiru nĩguo kwambĩrĩria wĩra wa gũtara thirikari. Huyu Faith Odhiambo angechagua jina lingine yule ako kwa LSK. Sababu hii muda yote ni LSK ilikuwa inapigania haki ya raia kawaida, mwananchi wa kawaida. Sasa wile amechukua hiyo jukumu kwa task force. Swala ni hii kwamba kweli wale hawajaridhika na hii compensation watakimbia kwa nani? Majopo mengi yaliyoundwa, hasa haya ambayo kwamba yanaundwa kwa sababu ya kulipa ridhaa kwa njia moja ama nyingine, yanakabiliwa na ufisadi. Wale wanaostahiki hawapati, wasioistahiki ndio wanapata. Utakuta majina yatakao kuwa katika wale ambao wanatakikana walioathirika, wengi watakuwa hawakuathirika. Nao aikaria gĩcigo mbunge gĩa Kĩnangobu nĩ morĩtie atongoria athure ngathĩ-inĩ ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ ũrĩa mehokeirwo. Maroiga nĩ kĩha kuona atongoria magĩkĩrĩra mũno kambĩini cia ithurano nene cia mwaka wa 2027 iria itigarĩtie makĩria ma mĩeri 23. Nake mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kwenya Wathuku aroiga ũteti wa ciama nĩguo ũkoretwo ũgĩcokia na thutha ũkũria wa gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Thengia ya ũteti gwakĩrĩria na atongoria gũthiĩ na mbere kwarĩra ndama cia ithurano ciũkĩte, aikari mwena wa Gathara Kĩnangobu nĩ mathingatĩte atongoria a Nyandarua gwĩthema na ũteti ihinda rĩrĩ, makiuga waya gũthingithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ mao. Ithuĩ rĩtana ritũ kũrĩ arĩa tũthurĩte tũramera o tũrũmĩrĩre thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, nĩ tondũ harĩa hena thirikari nĩ hakoragwo na maũndũ mega. Tondũ tũngĩambĩrĩria kũng'ang'ana na thirikari nĩ tũgũthiĩ ũguo na nĩ tũkũrĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na twĩtĩkire kũhe andũ aya aitũ nafasi mathi na mbere na ũturutĩra wĩra, mangĩkarehe scorecard tuone ndanaiganĩra nyumbani. Nĩ mũgambo maikĩtie itũũra-inĩ rĩa Mũtamaiyũ wodi-inĩ ya Gathara hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku, ũrĩa ugĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũtongoria wothe mũthure gũcenjia mĩikarĩre na mũtũrĩre wa arĩa mamathurire. Thĩna ũrĩa mũnene mũno tũngĩkorwo naguo nĩ angĩkorwo nĩ tũhetwo mweke wa gũtongoria gũtuĩke tũrauga o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu na atĩ gũtũre guo hingo ciothe. Noguo mũkwenda kweri? Nĩ mũrĩ aira atĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria itũra rĩrĩ ũrĩa rĩrahanaga wĩra ũrutagwo na mũbango ona Mũgĩkũyũ oigire o mũthenya na ikereka rĩakĩ. Wodi ya Gathara nĩ ĩmwe ĩgunĩkĩte na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria arĩ hamwe na tabarĩra ya rami ya kilomita 44 o hamwe na tabarĩra cia thitima iria aikari maugĩte nĩ irehete ũgarũrũku matũũra-inĩ mao. Itũra rĩa Gĩthima maũndũ nĩ macenjetie biũ, tuonete bara ya rami na nĩ tũrona thitima nĩ tũrona nacio. Kũrĩa rami yambĩtie gũkinya andũ acio nĩ mathiĩte na mbere ũndũ wĩgiĩ ũthii wa na mbere, tondũ andũ aingĩ nĩ marona irio iria mararĩma itirora. Mũmbunge Kwenya Thuku augĩte mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũikia kabirũ atongoria arĩa mathurire na kuonania wĩra ũrĩa marutĩte ithenya-inĩ rĩa kũrĩrĩmbũra ũteti ũtarĩ kĩene. Moka matũra-inĩ mere itiga story turenda we na rĩrĩa twekaga campaign ngĩmwĩra ti ũhoro wa ciama akorwo mũgũthura kĩgũta no kĩgũta no gĩgĩka atĩa. Nĩ mũndũ wa wĩra mwethe harĩa arĩ oneka onoke na kĩama kĩa ngũkũ muge ũcio nĩwe tũre. Ribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Rĩu tũgũthiĩ biacara-inĩ hamwe na kũrĩa ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau na Werwa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya
wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM rucini rweru na kiumia kieru na mane moto kuhaririirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Anyitite mikio beru hogeini rwa wonjoria ni mambikite mubango mweru wa kuhotithia mbeu njithi na atumia guthondeka mieke ya mawira bururi-ini. Mubango ucio urarongororia kumathomithia njira cia kuonjorithia na uria mangiamukira mbeca cia kwararamia wira wao hamwe na mieke mieru. Job creation for youth in this country is extremely important. And let me say that as private sector members, it is our responsibility because jobs are created in the private sector and we are deliberately bringing on board so that they can also initiate their own activities within the supply chain to be able to create jobs within the sector. Arugamiria iganda ni macokete magateterithia bata wa unyitariri hari gukuria wonjoria wa bururi na kwandandura mieke ya mawira. Because that is what drives up the productivity of those farmers. When productivity goes up, jobs are created on the farm, jobs are created across the value chain, and in the context of today are specifically jobs for young women and young men. That should then gives you a gap that requires to be bridged so that people are able to have a sufficient food in terms of nutrition availability. Ngorono ya wonjoria. Arimi a mucere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ni mathingatite thirikari kumathondekera barabara mbere ya kimera kia magetha gukinya. Mwandiki witu Johnson Muriithi niwe wina riboti eno. In critical condition. Ukoretwo ri thina munene kuri murimu wa mucere thiini wa skimu no ya Mwea kurumirira guthuka kwa barabara. Kwi ivinda riri murimu wa mucere rathi na mbere na kumenyerera mucere uria rakorirwo kibanda na barabara ithiite na mbere na guthuka. Ni tugiite muno tondu mucere tutipotaga kumiria ura kwagire tukonie matumimia na 500 kuma mugunda bara kutora main konie 100 kg 500 ni magira unit 5 na barabara libara ni thuku ni arima gutekendu arona tondu murimi arima twakinya bingo ya kumiria mucere mbeca ciothe irambirira mugu. Na riri murimi wa mucere atanyite ugakorwo agiketha mucere o mweri-ini wa December ni uritie thirikari ritarire gukorwo ikingirira na kumuthondekera barabara tondu barabara ikoretwo irikigio kinene. No toboe thirikari ituthondekera barabara cia maeka cikorwo injega na ni undu tuturite tuinaga no tutionaga wa gututhondekera. Ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Na macio no matugukumathire kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nirikinya ihinda ringi muthikiriria twambe tuhiuke thoko-ini citu tumurikire mathogora ma indo citiganite mahana. Tukwanjiriria thoko-ini ya Ole Nguruoni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna agitumurikira uria mathogora mahana thiini wa thoko iyo. Thoko-ini ya Ole Nguruoni gicigo-ini kia ubunge gia Kuresoi ya muhuro mathogora ma indo ngurani matariĩ ta ũũ: nyanya irendio gatagata-ini ga ciringi 5 na ciringi 10, saumu ikendio ciringi 30, ndimu ikendio 1 ciringi 10, macungwa makendio 1 ciringi 10, beetroot ikendio ciringi 70, karati ikendio ciringi 50, kaneti minji grathi 1 ikendio ciringi 50, gitunguru gikendio ciringi 10, hoho ikendio ciringi 10, nacio kabici ikendio ciringi 20 na kwambatira kuringana na unene wayo. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM mathogora ndunyu-ini kuma thoko-ini ya Ole Nguruoni gicigo-ini kia ubunge gia Kuresoi ya muhuro. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuigire thoko-ini ya Bargain mucini wa Naikuru na mwandiki witu Robert Wamaina agitutariria uria mathogora marigariura thiini wa thoko iyo. Riigiriro riakwa thoko-ini no njemanitie na kiheri kia guri nduka-ini ya Wamwangi na kuria kamande kilo 1 ni ciringi 190. Yellow beans kilo 1 irathakira ciringi 115, nayo Army beans iria ni mboco ya green igithakira ciringi 150 hari kilo. Mboco ya mwitemania ni ciringi 90 hari kilo. Kifamu ni ciringi 120, nayo ndengũ ya Makueni ikirugamira ciringi 120. Njugu karanga kilo 1 guku ni gatagata-ini ga ciringi 210 na ciringi 230 hari kilo. Iria ni kuringana na unene wa njugu, nayo mianga miumithie ya guthia mutu ni ciringi 60 hari kilo. Nayo soya bean
beans nĩ ciringi 130 harĩ kiro. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya irio nyũmũ ya Mbagĩ-inĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na macio nĩ mũtuko tũtegũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama. Uko sorted. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka oro 16. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Yes. Rĩu twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Royco pika kama wewe. Nĩ mũcuthi ũrenda ũkorwo ũkĩnyita wega. Tũrenda rĩu kũruga na Royco, tugaga pika kama wewe. Reke andũ aku a nyũmba mamenye wewe ni shujaa, wewe unajielewa. Nĩ tondũ ũrugi waku ũgũkorwo wĩ wa mwanya. Ũngĩtuĩka atĩa wĩna ageni ũcoke ũruge mashakura 2025, we ain't doing mashakura. Tunafanya pika kama wewe. Ta imagine thaa ici hande na njamba cigana igũkinywo 6. Rĩu nĩ niĩ ndĩriko ndĩhoketwo. Mũthenya okire gũcererwo nĩ arata ake, athuri aratake maikarĩte ũguo nja, na rĩu metereire irio. Wacabu irio mambe marorane. Wa mbere nĩ presentation, marore rangi, mũcamo, mũtararĩko. Haha nĩho tũrakwĩra pika kama wewe. Rĩu irio iria ũraruga ũciarĩrĩirie wega, twendaga tũgacoka tũgekĩra wega wa Royco Mchuzi Mix. Ino tukwiraga unaweza weka kwa chakula tofauti tofauti. Ni chipo unatayarisha, imagine weka. Ni mokimo unakima, imagine weka. Unapika nyama, imagine weka. Ni nyeni ama ni gatheri. Taru ni ũndũ wa andũ arĩa marauga mekwenda tũtengo, mekwenda kamande, mekwenda tũnyeni, ni kĩrĩa ũraruga tũrakwĩra Royco Mchuzi Mix. Ino yukaga na mĩcamo ĩtiganĩte, ni kũrĩ na beef flavor. Ino nĩyo tugaga ĩrĩa original, na ni kũrĩ nere tugaga
tugaga nĩ ya ngũkũ na no marĩ na ĩrĩa ĩngĩ tũraugire nĩ natural. Ĩno ĩkoragwo na tomato, ginger na garlic flavor. Ĩno nĩ mũcamo mwega, koguo wamĩkĩra irio-inĩ nĩ ĩheaga irio icio wega mũcamo na nginyagia wahe mũgeni ona kana twana ũkaigua ngoro yaku yoka wega. Wathiĩ nduka-inĩ yaku tigĩrĩra kana ndũkae kũriganĩrwo nĩ kuoya Royco yaku, na no kũrĩ na nginya cubes. Koguo we mũrĩmi mũnini, we wĩ gatagatĩ-inĩ, we ũkwenda ĩrĩa nene, we wĩna mũkawa, we wĩna thukuru, nginya nĩ kũrĩ iria nene. Koguo we wathiĩ shopping tigĩrĩra nĩ wakua Royco yaku, tũkwĩraga Royco pika kama wewe. Muthikiriria nigetha tunyite ogeni Benjamin Wangari, reke tuingire thĩinĩ wa kunywa airtime na Pepsi. Nitukoretwo tugikwira horo wigie kihitaitano gĩa kunywa airtime na Pepsi, kana nĩ Pepsi Cola, Mirinda, Fruity, Pineapple, Green Apple, Lemon, Orange, 7up, Sting Energy Drink, Mountain Dew. Igo ciothe wona waingira haria ukoragwo ukigura no hote gukorwo ukihotana. Turakwirira atiriri o mundu o wothe ni muhotani na Pepsi. Na we uranywa Pepsi kana we uranywa kinyuo kia shufa ya ngirathi, sharia kiria kiri na kuniko kia Golden Crown, na cio cia plastic ni ikoragwo na sticker ha mwena-ini, na cikoragwo cia kuma 330ml, 500ml na 2 liters. Ukorwo ukiona airtime yaku kana bundles kana besha varivari, hinya star 459 star 3 hash, ucoke wikire kodi ya namba 6 wakora rungu rwa nyota, na ni ugota gukorwo ukihotana. Na ririkane hatiri undu ungi muthikiriria, ni wega tukurikanie maundu maku ni mega. Twina airtime, twina bundles, na nitukoragwo na besha farifari kuria gwa kunywa airtime na Pepsi. Kuhingura oguo kinyuo ugakorwo wina iheo ta airtime, bundles, orodumo na besha farifari. Oguo niguo kuria gwa kunywa airtime na Pepsi. Benjamin Wangari, karibu sana. Ndi mwega mo. Meciria ndi umwe wale riri ni guoko kuma mwena ungi na ti gwakwa ni kwa microphone yuma mwena uria ikuigitwo ni Wanjiru mwena utekunginyagira nie ndikiri mwega inywe muriega twi thayo undu ndakimukora twi thayo muno ni undu mwega noga kwanyu na gwitu ni kwega na ndakiuma gukoro riu ni gucoka ndamba guthie haria kunyuaga cai na gwithamba nigetha njuke ni wego notice hau tondu urokire guku tha 4:30 wauma tha 6 tiga gucita tha 6 ongerera hanini ni undu wa kuonania ta kuma no horo munene no mathaa meri create kiria kiundu tiga guthondetia kuhana ta riri muthuri cia igwe ni appreciated nima urarutire wega mami twajetagia rira kajatiri kawarehe ngũigire no mandatara ngona tigiri no enda kunjira atiri ni woka na tunini agacoka kanjure kai gutumire wathie Meru ti kuga ati ni umire wathie Meru ni kuga ati ni waikara riu nani ri itikira atiri nima Wangari na urutite wira urutite wira thi kuigire ri riu ndi na uru na ni ugukimenya turakiri kuria muthenya wa ira na twakena muno na riu twina mutungatiri kuma kuria Milimani PCA Milimani Karen na turakihunjirio kihunjio kiega muno ni moderator na riu gwiciria tondu ni turagitikirio nginya ni afune ni tugukorwo na shashire mutungatiri yokari ndireciria tungikorwo na githomo nigetha riri akihingure githomo wega haha niho ni haha riu niho tent making no ni turori ndekanya mwe kuona kuria gakuma kuria rugongo ngabesha kau ndekuona for the next 1 year iria gucoka kiheo kanitha ni ambia tent a make tent edie tent okay riu ni tugukorwo nake mutungatiri na ni turi andu akeni muno muthenya wa ira ni twakena na twaigua wega na riu hatiri undu ungi no kwenda gutungatira Ngai ndiagiuka nigetha ninge twamurike ndeto ici cia bururi tumurikaga haha na ni njigua wega muno tugicimurika tondu bururi ni witu na tutirathama tutie kundu tuguthie na tutikana igue guoya kwaria uria uhoro uria uri wa ma ona ungitura mundu ninge nayo nyamu igwitwo ucogeri ri twimenyerere muno
na nĩ mũingĩ mũno cogeri twimenyerere mũno mũtungatĩri thegu moderator na atũrire atĩrĩrĩ tũtigie ũrimũ witũ wa Kenya na twerirwo nĩ Michael Joseph twaiguire ta turuma twaiguire ta turuma no nĩ hena kaũndũ tondũ ũngĩkĩrora ta kaharo kau kararĩ haha maunaro kũrĩ mbara ĩyo rĩ ndĩragĩrĩire gũcũngĩrĩria hathara ĩyo nĩ ũndũ wa ũrimũ witũ au ti thirikari nĩ ũrimũ witũ ta a Kenya tondũ ũngĩthikĩrĩria harĩa ndeto yaumanire na ũrĩa yakinyire nĩgetha andũ magekora hatĩka-inĩ na hathara ĩyo rĩ ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo kũgarũrĩra muonere witũ na muonere witũ nĩ kwĩrana ũhoro wa ma atĩ mũndũ ũmwe ehia rĩ nĩ akuo nĩwe wehia akuo nĩ tũgũtiga kwĩrwo atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rũgũkĩte tondũ gũti andũ marathama na gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie o mũndũ aikare harĩa hothe angĩenda thĩinĩ wa itoka cia bũrũri ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ nĩ muona ndĩndĩ nĩ araririe na hihi wa werũ nĩ nyonaga rĩmwe mwĩna wa Ngarĩ nĩ mũtwĩraga maũndũ na magacoka makahanĩka future ndĩndĩ hana atĩa politics tondũ twamwĩta ndendaga gũka ndĩndĩ rĩ nĩ mũndũ strategic ũngĩmũrora rĩ nĩ mũndũ nĩ mwĩthĩ ũguo rĩ ciugo marema Julius Marema nĩ ũkũmũmenya nĩ wa kũrĩa South Africa na nĩ abangire mũrũrũngano warĩ mũthaka mũno na gũtirĩ wanangĩki na andũ magĩthiũrũrũka na makĩrĩkia na makĩinũka nĩwe mũnene wa EFF nĩwe mũnene wa EFF na EFF thutha wa gĩthurano gĩkĩrĩga rĩ yagĩa mageca mũno nginya thũng'ũng'ũ ciothe cia kĩama gĩake rĩ ciamba ciehera yatigwo hau na marakarania ĩndĩ reke njũke haha he ndĩ Inyoro njuge atĩrĩrĩ Julius Marema erĩte Bobi Wine amwĩrĩte atĩrĩrĩ wetiga gũtinda ũkĩrwo mũno na Museveni mĩaka nĩ irakwenderera we mĩaka nĩ irakwenderera ona ngĩikara mũno rĩ mĩaka nĩ irakwenderera gũthondeka ndathora kũrĩkio rĩa rĩngagia ndũkarĩkie please ndũkarĩkie rĩu nake ndĩrĩ mĩaka ĩmwe wake na ũteti wake rĩ ũngĩũrora rĩ ti ũteti wa kũhũgũia acha kana kugĩrĩria kana kũnyararithia ũteti wake ũkoragwo wĩ clean na Kenya tũtimenyerete ũteti wa mũthemba ũcio na mahĩtia ma Kenya nĩ magaga kũiyũkia mũndũ ũcio wĩna ũteti wa mũthemba ũcio twendaga mũndũ ũrahaka agoka na goons ikarũa akarumana nginya agetana ciugo iria citetanagwo kĩrĩa-inĩ nditũ ta cuma icio nĩwe twendaga no Ndĩndĩ Nyoro aronekana ta enda kũgarũra siasa cia Kenya tondũ ona thaa ici rĩ ndarĩ align ndarĩ arauga nĩ wako ithe ti mũrata witũ ona twathira tũkĩmwĩta ndagũka kĩmera gĩkĩ haha ũguo tũikarĩte ũguo ndegũka no athiĩ kũrĩa athiĩ mĩcemanio rĩ nĩ araria na waigua wamũthikĩrĩria rĩ arenda kwaria maũndũ ma bũrũri na arenda kwaria maũndũ ma economy maũndũ maratũhutia ndũraiguire atwĩrire twĩna thirĩ tũrakomba tũgĩtua ta tũrĩ ogĩ mũno ta thirikari no nĩ andũ tũraiya maiyo aracita ngombo icio iretwo securitization ta rĩu mbeca citũ cia maguta iria tũrengagwo twarengirwo tũtekũmenya ciringi 25 tũkĩrengwo hena nĩ mũgwanja nĩcio iroywo ikarutaga wĩra kabere cirehaga irĩ ngombo no rĩu bandia tureti ngombo nĩ mbeca citũ tũrahũthĩra no Ndĩndĩ Nyoro eka mathabu rĩ aratwĩra kĩndũ kĩrĩa tũreka rĩ nĩ tũkombete na twĩtĩkĩre na twagera gacĩra kau ga gũthiĩ tũgĩkombaga ũguo rĩ tondũ thuti itũ ya gũkomba igũrũ mũno na niĩ ndĩ ũmwe warĩa maugaga gũkomba gũtiĩ thĩna ona tũngĩkomba ciothe ikarĩhwo thutha wa mĩaka 300 ndirĩ na thĩna no ndĩ na thĩna mũno rĩrĩa iraingĩra mũhuko wa mũndũ wawerũ hau mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ atĩ nĩambĩtie gwĩka siasa theru ithuĩ nĩ twendete siasa theru ta Kenyans ona ti ta Kenyans nĩ thĩ handũ ya rũma mũndũ o wothe mũteti wĩ siasa theru rĩ nĩoyaga ihinda iraya mũno angĩgakũra na nĩkĩo wonaga he ateti warora njata ciao
no cikorwo no kaugemu keho no ni tondu wa tuga atiriri kuria newsroom ni undu wa gukorwo na itio uteti wa itio ndutwaraga mundu kunene nikio wonaga andu me maritwa manene no he handu maritwa macio makinyaga ndungiringithania mundu ucio ritwa riu na giturwa gia president riu ndungiuga ndungikira mutahi wa Kagwe gikiro-ini gia kuhuranira giturwa gia president ndungikira Lee Kinyanjui gikiro-ini gia kuhuranira giturwa gia president ni tondu wa kumenyera uteti mutheru andu acio ni atheru muno no Rigathi wa Gachagua mundu combative mundu ucio riu ni urauga hey uyu uri ena ki ena gikiro kire gia president gitungati no githonge no rukiria ndindi akoretwo agikari akoretwo ki apply kindu thini wa communication tutaga strategic silence gukira no urakira urongoreirie kaundu no gukira kuu ri thina waku ri ni ati ni gukoragwo na mihaka ni uririkanaga riria Rigathi wa Gachagua ahaguragwo ri Otiende Omolo augire atiriri hindi ya bara andu matimenyekana ucamba wa mundu ndumenyekanaga ni tondu wa kurugama rugiri-ini rumenyekanaga ni tondu wa gutua matua uguo na haha mbere ri he andu magakuithia ndindi murigo wa kwaga gutua matua riria agirire gutua matua ni ukerwo hindi no ri ni twagire kuona ta wi mundu wi ucamba no thutha wa kuruga ngerwe yo haria aingirite ri ni handu tutamenyerete ithuĩ ta Kenya na andu aria me uteti-ini ri matamenyerete hakuga atiriri tondu ateti kaingi tuoyaga uteti tukaukobofania kiharo-ini kimwe tukauga ni uteti no thini wa kiharo kiu ni gukoragwo na economists ni gukoragwo na madagitari riu ndindi augite atiri nie ndi economist riu ni uteti wakwa ndiuhuraga na kiria njui riu kiharo kiu ni kieru tondu menyeti andu aingi ni kieru kuri muingi na nginya kuri andu aria marahuranira tondu menyeru mundu ta President William Ruto ni mwarimu kothi yake ni ya urutani riu riria uramurehe kiharo-ini gia economy riu we no atarirwo ni andu economy rathio wagire gwika o nigetha ataukirwo ni makinya nginya kwaria ataukirwo uria kwaria no riu ndindi we ni economist ni aingira kiharo kia economist riu conversations icio ri miario ria enayo ri ni areheria andu aingi muno aria matangihota gucokaniria nake imwe kwa imwe matambite kuoya kiumia kimwe gia gutarwo na kwirwo uria mekuga nikio urona miario yake ni araga mundu wa kuhania nake kana kumucokeria tondu ti andu aingi marataukirwo ni ati aroiga ona riria igoro muno wahota gucokia uiguike tawari no ucokie kiundu andu marigo tariu riria augire horo wa Talanta Heraton ni ndekire rugano ruu niwe thirikari yoire kiumia kigima understand kuribat kiumia kigima no njuri atiriri wa weru witu is it that tuti appreciateaga andu tacio mekuhota gututwara na matwire wakorwo ni ndagitari ni oyo uhoro wa rigiti ni agurire ni kurunga uhoro wa ugima wa mwiri ni kuona tutona ka ni waraigwa ni meiguru muno gutukira ithuĩ tondu tukwenda turaigwa ta turanyitana nao na nikio ndirakena ni ndereti iyo riria turerwo atiriri by the way muteti to nginya riria aroka kuga hey one term two term naigua Moses Kuria riu neuga long term uteti ni riri goka ngauga atiriri ni njui uhoro wa ukinyaniria na riria turaririria uhoro wa ukinyaniria ri riria thirikari irenda guthondeka mitaratara yo thii wa na mbere yagire guthugundwo no aikorwo he mundu ungi uguo roiga wogima wa mwiri agoka agatwira atiriri kuringana na githomo kiria ndina kio na experience yakwa ruhonge rwogima wa mwiri rwagirire kuramatwo no nona riu kiria kinene a Kenya mena kio ni ati tondu conversation ino ni reheria ateti aigiri ithuiri ni ratuingira ni turaingirwo ni ugi wa mutongoria niguo riri ha turiga ati 2027 matua maitu magakorwo mena utiganu atutikaroraga hohi cia ateti tukaroraga mundu no tauku wake wa kiria akoragwo aithira ihindi ria Ndindi Nyoro amihuthia Benjamin hi na njira ngui nigetha twehere hau auga ati thiini wa ndagika
imwe ithuĩ ta bũrũri nĩ tũgũkomba mbeca igũtuĩka nĩ ithabu rĩragweteka mirioni 2.29 nĩ arĩrehe mũciĩ akauga harĩ ithaa Benjamin mirioni 137.5 o ithaa naguo harĩ mũthenya tũgĩtara mathaa maitũ 24 tũgatuĩka bilioni 3.3 nĩ irakombo igacoka igatuĩka akĩhinga akauga gũtironeka ũndũ ũrĩa ireka ũndũ ũcio ndũnahutia ngoro ya Mũkenya no hũthũ na ataũko aga kũmenya economics of iria ingĩ ciothe no amenya gaka kamũhutia no aigua ũguo watarĩria hatirĩ Mũkenya waigua tondũ we nĩ warikarika na watonya meciria-inĩ ma Ndindi Nyoro na andũ a gĩkĩro kĩu wataũkwo Mũkenya rĩrĩa tũmwĩrĩte nĩ gũkombirwo mũno rĩ nĩ ndakuhũthĩra maitũ tondũ maitũ ndarĩ kũndũ ekũndwara ndaiguaga tondũ ndarĩ handũ etagio mbeca icio na ndaroga mathabu ma mũthemba ũcio na andũ arĩa nao metagio mbeca icio cia mũthemba ũcio rĩ nĩ ithuĩ ta ithuĩ tũtaũkagwo haha na tũrĩ anini mũno andũ arĩa mandĩkĩtwo mũcara formerly gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ arĩa mandĩkĩtwo kĩrĩa metagĩra mũcara rĩ matirakĩra mirioni 3 na acio nĩ formal na warĩa informal rĩ nĩ mirioni ta 10 na kĩndũ ĩndĩ karũgano kau ka mbeca gũkombwo rĩ tũiguaga gakĩrio ma TV-inĩ na nĩho erwo roiga atĩrĩrĩ Ndindi aroneka ewika harĩa amuona Mbadi rĩrĩa gũcokia rĩ nĩ emenyagĩrĩra mũno gũcokeria Ndindi ũiguaga uga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩramakio mũno nĩ mũndũ warĩ chair wa budget handũ amenye maũndũ marĩa enamo akire areke tũrute wĩra we aroka kwaria na ũmenye Ndindi aragia akiugaga atĩrĩrĩ na ngahoya andũ arĩa me thirikari-inĩ arĩa mangĩhota gũtua matua na kongerera kuiga atiriri na niĩ ndirĩ na ũthũ na mũndũ ni no kumuhera mu information niĩ no kuga ndĩroiga information na akoretwe consistent rĩrĩa kuma rĩrĩa eherire gĩturwa-inĩ kĩu nĩ atũheaga ndeto icio mũno gĩkiro kĩu kĩa mwĩcirĩrio ũcio rĩ tũtirĩ nakĩo kwanja gĩtaro gĩa gatagatĩ twendago mũndũ auge tuge atĩrĩrĩ reke ona kũwacirwo kwa kanunga kĩ reke athi kũrĩa cirwo athi kũrora mabilioni na mbeca iria natara mũno nyene na nyingĩ nĩ igana rĩmwe mathabu macio mangĩ nĩ maramũhĩngĩca ĩno nĩ hĩndĩ tũrambire kũmenya ũhoro wa zero ũngĩũria Kenya trilioni na zero cigana rĩ nĩ mũgũikaranga matiramenya ithuĩ tũkinyĩtie rĩrĩ mbeca ata Kenya gũtara milioni itoga milioni 20 milioni 30 hau twĩ mũciĩ no aje kuga bilioni rĩ arabu kũhĩngĩcĩka tiga nĩ mũcio watwĩraga atĩ no ũbange maciringi kuma haha nginya Mombatha kima ciringi noti ya ngiri ũngĩenda kũmenyera bilioni igana rĩ ũkũmĩbanga kuma Mombatha taũni harĩa taũni Moi Avenue ũke nayo no rabanga igĩrĩ ngiri haha na ngiri haha nĩ kilomita kĩndũ 400 me kĩndũ ona rĩrĩa mbeca ciatukinĩire irio ciana gũkũ demwire na Kimorera na Itare yarĩ Itare gũgĩtuĩka atĩ he bilioni ciarutirwo haha hegwĩtwo Westland bili atĩ ciarutwo ci mbeca no tondũ wa Kenya matigĩota gũtaũrwo atĩ bilioni cingĩigĩrĩrwo bikabure nĩ mũrigo mũnene mũno tukaga gũtaũkwo ũguo ũngĩririkana ta mũndũ gwĩtwo Peter Kenneth Peter Kenneth maũndũ marĩa ekĩte gatangari atugirite arĩ haraihu mũno muonere wake wa maũndũ na mwĩkire wake wa maũndũ oka gwĩtia gĩturwa o gĩothe kĩnene nene gũkĩra kĩu highways make athiĩte kwĩ yuthi akĩmera tunaweza make makĩmwĩra sio sasa ũguo Ndindi kĩrĩa gũtũteithia rĩ nĩ gũtũhingũra mwĩcirĩrie twanjie kuona maũndũ mega tondũ arahũragwo nĩ ũndũ wa gũthondeka gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ andũ othe magathi kũu ndaiguire ambunge manyũrũria mũno makinyũrũria arĩa mathiĩte no ngĩthikĩrĩria mwe arĩa maragia rĩ ona no mathiĩte kũrĩa nĩ tondũ wa mũhũthĩrĩre mwega wa indo tũtimenyerete tũmenyerete aici aitũ na mũndũ o ũguo tuĩ tondũ nĩ ararumana etana ciugo itarĩ njega cietanagwo nĩ ateti mehori tukamũtũgĩria na tukamwĩta njamba ya rũrĩrĩ no Ndindi mwĩcirĩrio ũcio kagacĩra kauagera nĩ karaya no nĩ kega tondũ angĩkorwo nĩ kwetĩkĩtie nĩ egũtũteithia ndereti no tũraria twarie ithuothe na twarie tũrongoria atĩ mbeca ici rĩ nĩ citũ ti mbeca thirikari ndĩthondekaga mbeca
nĩ mbeca citũ cia Akenya citwĩkire maũndũ. Ndarenda kuongerera atiriri Jeff, ndereti ino ri hena mweke ndindi ena mweke munene muno wa gwithondeka constituency, gwithondekera constituency yake ya yoteti iria ikumuma thutha na no matwarithanie nayo nginya 2027 na andu acio constituency yo ni andu ethi andu aria mareherio ni ndereti ni ithuĩ tumenyerete tithi tukombaga tukoragwo twi so detached na maundu ma economy no andu aya ethiri makiria thutha wa mirurungano ya 2024 na 2025 ni matuonirie atiriri ndereti iyo ndindi ararehe ri ni maramitaukirwo nikio mathiaga kuria riria kuonganagio mawoni ma finance bill magathie kuruta mawoni mao makatariria President William Ruto uria angekunderia mihuthirire ya thirikari na riria aregire kumathikiriria makigwa barabara-ini nie nawe na Benjamin na andu aria kura tutingihota kuingira kirathi-ini ugo ndereti-ini ino ya economy ri twahota gukorwo kuigwa in fact ithuĩ Jeff ri turahutio ni ndereti turaigua uria ndindi aroiga thutha wa kurora payslip warora payslip werwo payslip yaku iratinio ũ ni tondu wa ukamenya nikio ndinde the effect or effect after no na andu aria nini ri ndindi ni marahotana na ni maraiguana riu angiriganirwo ni ithuĩ a concentrate na constituency riu communication yake ikorwo iri ya kuhota andu acio makorwo riu mambiririe kuiguana ahota gwithondekera constituency igakorwo na kigio kinene na ingihota nginya kugarura mathabu ma uria turabanga ndama cia 20 na niyo future hau nikuo future aya mena miaka mingi ya 50 ri mathie mathirite ucio niguo irore wa ma ni riria president wa America utagwo Bill Clinton okire ri Bill Clinton aumite gitaru gitagwo Arkansas munene muno ona ndoikaine ati no ahotane no riria aingirire hari uguo agikora andu ethi mahihinyitwo ni wagi wa mieke ya mawira na okire na kiugo kimwe is economy stupid na hau ne watuikire president bas hatiri undu ungi reke tombe tuikirie hanini twina Benjamin Wangari oro undu umwe na muthuri ugwitwo Waweru wa Nyambura na hari kiundu kirathondekwo Ndindi Nyoro Babu Owino andu acio guo maraikara magibanga na ni kuri na angi mareta mareta Kenya moja itongoragio ni Edwin Sifuna ndonire wa mundu ugwitwo wa Mucomba hau guo na andu angi hau guo pole gwiciria tugigakinya 2027 maundu maria tugukorwo tuonete ithuĩ ni maundu maingi babu ndaratwira kaundu kega na nieguka kiumia giki mwarie nake nieguka ati Kenya moja ina bunge aingi ni ithuĩ tutarona nĩ thaa 2 na ndagĩka 40 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Inoro no irashina muhu Inoro nĩ ngatho tuthie moja kwa moja nginya kuria gugwitwo kwa Royco Mchuzi Mix pika kama wewe napikia watu kakitheri maidi iko ni ya green tumeshemusha na minji kwa hivyo nikatheri ya minji nikatheri uraruga gatheri ndakaranga gakona gatirenda maundu maingi gaka tondu no kuigirira gatheri karatheru kariko ri gatiheaga ihinda iraya no ni kabembe njua na tuminji hana ho ri ona kiria tukuhariria no gatunguru na tunyanya na hoho na kindu gigwitwo dania na tucoke twikire tukarati twa haraihu ru tugihariria tuirio tutu gatunguru gakwa twikira kaingi tunyanya tucoke ndino turahia wega no wikire kako ni ga cube wako ni Royco uraugire kwanza Royco Mchuzi Mix ri ugetikagira kumitukania watukania ri nona ukauruga na tumai tunini getha ndikae kukatia kunyitana ukauruga ugaitiriria turio-ini twaku gatheri gaka ka green na ru ni kahia wega ona ndugagekire atia ngawaru na ndu riu gakwanja na ndugareke ati kakoro na wigotu just wetness iyo ya thufu ti thufu wekuo no ni thufu utari kuo ni ta wekuo na nduri kuo ni uraregana ni tika dry weke na wigo ni wagekira tumai kidogo gathufu
Ai Jesu mwega atiriri ni ukuria kira ndiraruga kana ukwenda gucenjia ndae kiria riu ugukena keka kona riri tika gatire thubu na gatire gaikomo ikeha uguo ni we keho riu arafu gatheri kau ruo no ngigacabu uguo gathani-inĩ ri wa mbere riu ukiria nginya ni ukuigua maundu maku memega na Kena Royco Mchuzi Mix no wikire ria camaga ta nguku ni kuri camaga ta ng'ombe ni kuri camaga ta kindu gigwitwo garlic tomato oro udomwe na ginger tukanitio natural taste na riu tugakwira wathie shopping pika kama wewe wigurire chupa yaku ya kana mukebe waku ona kana cubes ciaku cia Royco Mchuzi Mix tukwiraga pika kama wewe tuhiuke mwe kwemwe ni twarie horo wigie gatheri ni waria gatheri ni ukwenda gukorwo kinyua kinyuo na kinyuo kiria uranyua ni kinyuo gia Pepsi Cola, Mirinda Fruity, Mirinda Pineapple, Green Apple, Lemon, Orange, 7up, Sting Energy Drink, Mountain Dew. Ici uranyua no kanyua airtime. Turauga kunyua airtime na Pepsi. Tathie nigetha uhote gukorwo kinyuo giaku gia Pepsi kana Mirinda kana 7up kana Sting kana Mountain Dew uhote gukorwo kihotana mbegega iheo mwaki kinyuo kiria kiri na shufa ya girathi kiria kiri na Golden Crown gia plastic kiria kiri na stick ha mwena-ini na turaria horo wigie kuma 330 ml 500 ml na 2 liters ici ni ugukunura na wakunura uhingure nyota yo ni ugukora urungu hena namba ithathatu namba icio ithathatu ri wahinya star 459 star 3 hash we muthikiriria no hota gukorwo ukiona kiheo twina airtime twina bundles twina besha vari muthikiriria angikorwo ni urenda gukorwo kinyua airtime na Pepsi ihinda ni riri wewe hiuka tuhote gukorwo tukiguteithia na tuhote gukorwo tukigukinyukithia ikinya riu ringi kunyua airtime na Pepsi Mirinda Fruity, Pineapple, Green Apple, Lemon, Orange, 7up, Sting Energy Drink na Mountain Dew. Ici ciothe ni rahota gukorwo kihotana mbegega iheo mwaki besha fari bundles oro udomwe na airtime. Nitwacokereria ndagika ici 15 itigarite muthikiriria nigetha tuhote gukorwo tukirora maria tuhaririirie kihanda wega thaa 3 rucini ni muhia wa maine kihanda thaa 3 cia rucini muhia wa maine ne gukorwo agiuka na mohoro na maria mari kuo muthikiriria nimo maya rucini rwa mothe twiharirie tumanyitirire kana tumanyite no ningi undu uria wi bata no gukuririkania ati wona twacokereria ni tukurikia na ndereti ino twinayo na andikitwo mohoro ni thaa 3 itigaritie ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Shehada thaa 3 tugukumenyithia ati atongoria a mbeu njithi mwena wa Naikuru kumurika thirikari ni kumairiria bara ya ungumania rigathi kuhiuka na ihenya niguo kuhorohia nyamukano thiini wa ngwataniro ya mwithaniro na muingi kuregana na mubango wa thirikari wa kurihagia utungata wa SHA mwaka mugima. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracaria insurance igikugitira na igitira indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank iria iratumokagia na thayo wa meciria amu ni irarumbuia maundu maku mothe ikagitira indo ciaku na ni yathogora mubacirire. Wigwatire insurance ya Coop Bank Assurance umuthi. Cooperative Bank, we are you. Ni twacokereria na twacokereria hari ndereti tuma nayo haha off mic wangaririo kane ukumekorereire egie uria atongoria amwe maraugiririo ona aria marathie ground na Rigathi wa Gachagua kana president makaugiririo na twerana atiriri ugikinya mwaka wa githurano ri andu maya gukorwo marithuraga mundu ni kuringana uria angimekira kana marithuraga matirithuraga mundu uria arerwo uria ndiramwira ni muthure marithuraga mundu uria o marenda guthura. Ho hau hakwirwo tuthure mundu ri hau ni hahitukirwo na hatihitukitwo haga tuteithia
ithuĩ twendaga kũnyarara ũcio ratwĩra tũthure mũndũ ũrĩa tũrenda nĩho igua tauga atĩrĩrĩ ti ũcio nĩ wa werũ no tũtigithie ũngĩrora ona auganĩrĩria arĩa marauganĩrĩria rĩ matirauganĩrĩria nĩ tondũ maracaria kĩndũ kĩega marauganĩrĩria twĩranĩte ha ihinda na makĩria ritho-inĩ nĩ twarĩtie ihinda rĩrĩa tũkauga atĩrĩrĩ Akenya nĩ arakaru Akenya nĩ twagĩrĩirwo mũno ta bũrũri wa Kenya twĩmenyerere mũno tũkĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 tondũ Akenya arĩa mekuo thaa ici matiraikara thĩ kwĩyũria nĩkĩ marenda marenda guconorithia ũcio ũrarũgama kana ũcio ũrarehwo no wamũria nĩkĩ kĩ ũrenda rĩ ndangĩhota gũkwĩra rĩu no augire slogan ici ũigua cikĩrwo cia one term na long term icio slogan icio imateithĩtie no gũikara thĩ eciria nĩguo tũraugire hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũikara haha to analyze mũtongoria nũ agĩrĩire gũkorwo nakĩ na njugaga ndereti ya mũtongoria twagĩrĩirwo kũmĩona ciama-inĩ cia atumia chama kana ciama ici cia athuri mendaga kuona tuoma tũngĩ tũkoragwo na matikoragwo marĩa aingĩ nĩ anana atumia no makinyo na 3,000 no arume matingĩkĩra 10 nĩ maga kũiguana atĩ mĩcemanio yaingĩha magĩthurana hau rĩ mane ũiguaga mũndũ erwo twenda mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi ũkaigua Nyokabi hau ndangĩikarĩra ndagũika nĩkĩ Nyokabi ekire handũ twarĩ nĩ matihotaga gũcagũra mũndũ ũtangĩmateithia nginya mũcemanio wa mũnanda matihota ĩndĩ gwakinya nĩ ũteti ndimenyaga ũrĩa tũgũkuaga na ti ithuĩ tu aya twaragia rũthiomi rũrũ tũraria ũhoro wa aya twaragia rũthiomi rũrũ nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũremenya makĩria nĩ ũngĩrora bũrũri wega ũrĩa ũhana nĩ ũkũmenya atĩ tutikoragwo na ihinda rĩa kwenda kũmenya ũyũ nĩ mũtongoria na atwĩkagĩra atĩa ta rĩu haha tondũ nĩ njuaga atĩrĩrĩ na ndoni Raila nĩ arokire mwena wakwa kuiga atĩrĩrĩ mbeca cia CDF iria itinda ikagarũrwo watho kũrĩa bunge nĩgetha cigune abunge rĩ kana bunge meke ũteti nacio rĩ mbeca icio itiagire gũkorwo ho nĩguo gatiba ĩroiga ngoneka ta itaramenya ndĩroiga rĩu ndĩronire Raila anyitĩte ndeto na akarumia na roiga atĩ ndaramaka tondũ onake ndakĩrĩ gĩturu arenda no nginyagia twĩcũranie tũrenda mũtongoria eke atĩa na mũtongoria ti wa mborici yakwa nĩ rekire atĩ ũthi gwake individually ũmwĩre ndĩrenda gwakwa gwĩkwo tũtaũkwo atĩrĩrĩ abunge na atongoria aitũ rĩ matie mbeca cia mĩhuko yao cia gũteithia mũndũ ĩndĩ mbeca citũ twaciga handũ hamwe kĩondo kĩmwe rĩ no iramatwo na njĩra njega itũteithie no tũhote kũigua atĩrĩrĩ SHA rĩ nĩ ĩratũmire mbeca kwa mũndũ gwĩtwo Kamau Benjamin Clinic no tũrona Kamau Clinic nĩ kũiya maraiyaga mbeca tũracokia no rĩu tũtiguaga ũguo na tũtingĩhota kũria ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkaga harĩa tũrauga atĩrĩrĩ ndindie haha na ndĩraruta wĩra hau nĩho twakinya hau tũkaigua ndatinda hakuma rũcinĩ ĩno nĩ ĩgũire na matira gũthondekera mũndũ twendaga gũkinyia hau no nginyagia tũtaũkĩrwo wega rĩu ũhoro wa mũndũ ũrĩa tũrenda atũtongorie mũndũ ũkũhota kũmenya mathabu ma MCA matihana ta makanjũra ma tene na makanjũra ma tene ti atĩ nĩ marĩ oru nĩ matiahandũraga mbeca na maũndũ ta ũrĩa marahandũrwo mũthenya wa ũmũthĩ ũkũhota kũria bilioni ici cigana ona rĩ ciekirwo kĩoro nĩkĩ na kĩoro gĩtingĩkinya twĩyũrie maũndũ macio tondũ Jeff na Waweru na Nyokabi nginya gũkũ gwitũ mĩciĩ itũ rĩ nĩ twĩkaga project na tũgeka maũndũ maitũ na tũgĩthiĩ kũhe akoo nĩ bundi rĩ tũmenyaga tũramũhe nĩkĩ indi nĩ twarwarire cancer ĩrĩa tũtendaga kũrũa nayo ya ungumania na ngwĩraga nĩ mũndũ wothe mũgima wĩna mĩaka 35 reke njuge 40 gũthi na igũrũ ũcio nĩ mungumania agathira na ndangĩgarũrũka kwa ihinda rĩrĩ no tũmũguoyohie onoka na kĩrĩndĩ kĩnene harĩa hetagwo atĩa integrity oka hau rĩ andũ acio makarekwo mainagĩre hau ũyũ nake akahihagwo na mwena ũyũ ũngĩ auma hau makona atĩrĩ na mũndũ atũgũkĩte nake rĩ akadahana toguo we akamenya niĩ gũkũ ndigeka atĩa ndigacoka ĩndĩ oima gekĩte atĩrĩrĩ heni marenda gũtũhũra twĩho rĩu nĩ ũronire
mundu gwitwo governor wa Kirisho ndanaingatwo ni undu wa thitango cira wake ndunaga kurugama ni undu wa thitango uragire kurugama ni undu wa technicality ati abunge akuria Kirisho ri county ri matinahota gukinyia namba ndiramenyeka kana makinyirie kana matiakinyirie no mathina macio mararugamagia ri timaho ni mitambo eno yokinyaria kana hi Benjamin ikirie nyoka vikura tondu no ahuthire namba yake ya wira na kibandi ri to kone waweru waikirie kura ni waikirie no uri uratuika ni aikirie ri agoka koiga nie karotho wana mbiri ndiaikirie nanga ndaikirio ni mundu ona thimu yakwa ni ndikoragwo na thimu ya ndengihota agacoka akira kauga no munjaririe na ruga ngonyita no racoka ndiraigua president ndiraigua atiriri president kavara kauga Kirisho ri President William Samoei Arap Ruto kavara kauga Kirisho ndaragirwo gwatonya ni aratuma ithuĩ turona hanena neneri tuigue twina thina ndangiratonyire tondu ona ni maramuikagiria miho makamwira atiriri guku wi kanyamure urenda ndeto cia nginyanirio ugwa ngiratigirie no menya na merire matige upus iramere matige upus tondu gukwendo kurorwo ndeto cia mundu gwitwo governor na uruti wira wa kuri maundu mangibuna muingi noguo niguo ithuĩ tungienda no uhoro wa ungumania ni turuwei naguo twirutanirie nigetha atongoria turauga tuthure mena uigiriki mangitwikira kaundu tuone ni kaundu kariku megwika na turanie heanaga ngerekano na barabara ya haitwe kirimwo ri marori moka ri maita tiri ri tutiuragia tugaga waro ndarakiheirwo ri utiteria raita haha na tugathie no gukwama mundu ri gukwama no mundu othe wi giturwa-ini umuthi kana uranyita mbaru William Ruto Raila Odinga kana Rigathi wa Gachagua kana mutongoria ungi o wothe tugaga ni aria agikiro kia iguru wewe a possible one term two term kana long term mundu o wothe wi giturwa-ini kahora ni twambiriirie kuma uteti-ini wa andu gwathiririo uria mekunyita mbaru granted Rigathi wa Gachagua kahinda-ini gaka ni endetwo muno gitaru-ini gia gatagati na agetikirwo no ti kuga ati mundu o wothe unyitite igoti riake ni guaranteed giturwa andu aingi ni makamaka muno tondu he andu marageria kuingira thiini wa kambe ya Rigathi wa Gachagua na makairigira kambe iyo ati niguo andu angi matikaingire na haha niho nie ndiracakaira Gachagua no koiga iratu cia kihona cinene ndingienda guciikira tondu umenye twathie ithurano-ini cia wamurani Rigathi angigatindikiriria andu matarendwo ni muingi maheo tigiti hau noho akaumukanwo na gitaru gia gatagati na gitikamuigua ringi kiu nikio kigeranio kiria kinene enakio kahinda-ini gaka gutigirira ati mundu o wothe ukahotana tigiti wa kiama kia DCP ni mundu ugakorwo witikiritwo ni muingi na kahinda-ini gaka andu mathabu mothe ni maratuonia ti ati kuina William Ruto rugukire gutukire ati ni gukuhe tigiti wa 2027 na ti kuga ati Rigathi wa Gachagua gukire gutukire ni ukaheo tigiti wa 2027 a Kenya gwiciria kahinda-ini gaka ni mataukirwo fata wa ogiturwa na aria meiturwa-ini kahinda-ini gaka makoretwo no tingiaru no ria marenda gukarunga 2027 ni monete atongoria na ni he andu marathi kuga ati ni urakimenya nie ndina William Ruto ni hotaga guthie gutetera ngoka na thoko twina atongoria aria matuonetie atiriri meciria mau mena utingiaru wa gikiro kia igiri tikiria ngwete o erutu tugitiriha githurano kia mwaka wa 2000 campaign niguo tuingire 2022 Kimani wa Icung'wa na Ndindi Nyoro ri mationanaga na President Uhuru Kenyatta onaki but neo atongoria aria marutire wira munene muno wa gukuria icigo ciao cia ubunge na maturanagiria wira ucio wa gukuria gicigo kia ubunge guthondeka mawatho na kurugamirira muingi gutiri andu marutire thirikari ya President
Uhuru Kenyatta mahitia no gukira Ndindi Nyoro na Kimani wa Icũng'wa magitiriha tamu iyo no makirikia ri gwatuikire atiri ona makihuranaga na nio marutite wira uria mwega muno uguo ni kuga atiriri mutongoria ndagirire guka gwika tondu ndiranyitaga mbaru Rigathi kana ni gwika tondu ndiranyita mbaru Uhuru William mathabu mothe nĩ atĩ o gĩturwa kĩna wĩra wakĩo kĩna ũhoti wakĩo na kĩna angĩkorwo mũtongoria ndahotete kũruta wĩra ũmũthĩ ona angĩheo mĩaka 10 gũtirĩ wĩra ona angĩrehwo na ngari ciothe na arigicĩrio nĩ araika atatũ na arĩage sakramenti o rũcinĩ. You are becoming very spiritual now. Kamũico rĩ kwina ithurano nini iroka ndagika imwe na turaiguire kuria nĩ kureherithia andũ a DCP nĩ mareheririe kĩama handũ hau harĩ na ũgwati ndagika imwe 1 minute getha tũrĩkie hena ũgwati na he athikĩrĩria mathikagĩrĩria ritho mũno mauga atĩ tũtionaga ta marathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Njamba Roiga mũraringana mũcumarĩ na Kamau Casten o ũndũ ũmwe na Gwandarũ ona mũndũ gwĩtwo Mũnyori rĩ Mbũkũ rĩ ũmũthĩ nĩ mwacira athurire mũtumia auga ũmũthĩ rĩ mwauga harĩa ho tuge atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgĩmaine na by election by election ndiracirwo na ciama ni hau ndienda kumenya tondu ciama itindeithĩtie ona gũkũ Kenya gũtirĩ ciama cia gĩũteti ici nĩ makari nĩ mĩũngano ya hĩndĩ ũkagũtha wekĩra mbaũ ĩno nĩ ĩrathiĩ ikĩrai ũkarĩha kĩrĩa ũrarĩha ona twerĩrwo itikinyĩtie watho na no ciama kaitha tũihingĩtie watho itakĩrĩ kuo county 24 gũtirĩ gũkũ ciama cia gĩũteti kenjuke hanjuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũrora by election icio na ũrĩa IBC ĩgwĩka na nĩ ngenetie tondu nĩ hingũrĩte ũhoro wa wĩyandĩkithia nĩgetha andũ aya ethĩ aya makinyĩtie mĩaka-rĩ matikana twĩre atĩrĩrĩ IBC nĩ yaregire kwandĩkithia andũ 2027 na rĩu ũmũthĩ nĩ manĩrĩire na ndĩmere atĩrĩrĩ moke gũkũ manĩrĩre mũingĩ manĩrĩre mũingĩ ũmenye na civic education nayo tũtiĩkaga ũguo ithurano icio ndĩracirora litmus test ya kĩndũ gĩgwĩtwo IBC megwĩka atĩa ũrimũ ũyũ ũngĩ wa ciama-rĩ ũrĩ okuo no ndũrateithia tondũ ũngĩrora ta rĩu kĩama kĩa DCP gĩtinaheria mũndũ hau nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra kĩrĩa nĩ kũgeria gũthaĩrĩra nyamũ ĩretwo opposition unity na ndĩngĩnyita ngamu ĩyo ndĩngĩnyita nĩ kũrekia ndagĩka ĩmwe tu ona nĩ ngũnyihia sekondi 30 njuge atĩrĩrĩ ũguo Benjamin oiga tondũ nĩ tũrarorete igũrũ tuone kana Rigathi nĩ ekũhota gũtobokia kũgũrũ gwake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ no nĩ areheririe no tondũ nĩ ekũnyita mbaru kĩama kĩa DP rĩ angĩkagwa kĩama kĩa DP kĩngĩkagwa rĩ nĩ agakorwo na exit strategy njega mũno ya kuga atĩrĩrĩ ona ti mũndũ witũ korwo nĩ witũ nĩ tũngĩrekire atĩ tũngĩrahota rĩu ĩrarĩ strategy njega mũno harĩ we no andũ erĩ nĩo mekĩgeranio kĩnene mũno gĩa gĩthurano gĩkĩ wa mbere nĩ IEBC ndikuongerera no wa kerĩ nĩ Professor Abraham Kithure Kindiki arega kũdeliver kĩama gĩturwa gĩkĩ akinyita mbaru mũthuri ũcio aretwo Mũthende wa Mũthende marega kũdeliver gĩturwa gĩkĩ mena wa Mũthende bata wake wa 2027 rĩ ũgũkorwo ũcambicũkĩte na njĩra nene Mũthende akĩthiĩ na rĩrĩa tũcia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine.
atongoria mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũmũrĩka thirikari nĩ kĩrĩa maraiga gũkorwo maĩrĩirie mbara-inĩ ya kũhĩtana na ciĩko cia ngukumio. Rigathi wa Gachagua kũhiũka akĩgeria kũhorohia nyamũkano iria ciambĩrĩirie kwĩyumĩria thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na mũingĩ kũregana na mũbango wa thirikari wa gwathwo marĩhagĩre ũtungata wa SHA mwaka mũgima ithenya-inĩ rĩa mweri ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya kandi ya NHIF. Mĩrigũnda nĩ mĩthaka mũno wahanda kĩndũ gĩtiraikara thĩ, mbura nĩ nyingĩ o kũigana. Kũgetha nĩ tũkũgetha, ona gũtuĩka tuna tũkĩgethaga rĩ tũragetha ona mathĩna, tondũ barabara nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩyo tũcoketie thutha. Akorwo mũgũthura kĩgũta no kĩgũta no gĩgĩka atĩa, nĩ mũndũ wa wĩra mwethe harĩa arĩ, na twĩtĩkire kũhe andũ aya itu nafasi mathi na mbere na ũturutĩra wĩra, mangĩkarehe scorecard tuone ndanaiganĩra nyumbani. Rĩu ngombo cia bũrũri kana mathirĩ marĩa bũrũri wa Kenya ũngĩrĩha andũ arĩa makombithĩtie nĩ ciringi trilioni 12.2 gũthiĩ na igũrũ. Koguo tũrakomba mbeca nyingĩ o mwaka gũkĩra mbeca iria President Mwai wa Kibaki akombire kahinda ka mĩaka 10. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ gũcokerie ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya a ikĩro ngũrani nĩ marutĩte thirikari mahĩtia na mũno honge cia kĩwatho nĩ ũndũ wa kũmaĩrĩria mbara-inĩ ya kũng'ethanĩra na ndamathi ya ungumania kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Atongoria mbeũ njĩthĩ maroiga nĩ kĩha kuona kwĩrwo nene mahĩtia ma ungumania nĩ makoretwo makiunĩrwo maitho nĩ watho. Marenda mũgathe William Ruto athingatithie ciĩko harĩ mĩario ĩrĩa yanĩrĩire mbere ya mbunge na maseneta akĩmamurĩka nĩ ũndũ wa gwĩtagia mbeca cia mahaki, na akĩranĩra atĩ arĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na mũtugo ũcio nĩ marĩikagio ngono na gũthitangwo. Robert wa Maina agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Ciumia nini kuma mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto aumbũra ciĩgiĩ ungumania mbunge-inĩ cierĩ cia kĩbũrũri na mbunge ya Senate. Akenya nĩ marutĩte mũgambo wao wĩgiĩ bata wa kũgacĩrithio kwa mbara ya ungumania bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Naikuru nĩwe Daniel Kimani wa Gĩtaũ akiuga Kenya marĩ na mweke mwega wa kũhũrana na ndamathi ĩno thirikari ĩngĩhotora mũrigo ũcio. Tũngĩrĩ kũraihu mũno na nĩ tũretĩkania atĩ tũngĩnyitanĩra andũ wananchi kuma gũkũ thĩ na president hamwe na timu ciothe cia kũhũrana na corruption, ĩno nĩ nyamũ ona ĩtangĩthi kũraihu tũgũkorwo tũkĩmĩrĩkĩria, tondũ already nĩ kũmenyekete kũrĩa kwĩna corruption. Arĩa macagũranire president, EACC, DCI, ithuothe tũhũrane na mũrimũ wĩtagwo corruption nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Ona kũhana ũguo ungumania ndũgacĩrĩte tu mbunge-inĩ cierĩ, ndĩ nginyagia thirikari-inĩ kũrĩa ica ikuhĩ. Ministry ya Gĩthomo ĩrĩgĩte gwĩcukĩrwo kũgathĩka mathukuru ma maigĩrĩra marĩa makoretwo magĩtũmĩrwo mbeca. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgerera mũbango wa SHA onayo ĩgĩcukĩrwo mahĩtia o ta macio. Hĩndĩ maya mothe nginyagia ũmũthĩ athiriti hakuhĩ na thirikari magĩtetera honge cia thirikari na njĩra nene. John Kamau nĩ mũteti na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tunataka kujua ya kwamba nyinyi mkilipa SHA inawafanyia kazi, lakini katika hospitali hizi zetu hasa hii PTH siku hizi sio kama rifaro imekuwa dispensary. Ukienda pale na ugonjwa, badala ya kutibiwa unawekwa bila madawa na pengine unatumwa katika hospitali nyingine kubwa. We want you guys, mkienda katika hospitali mnapata huduma kwa sababu mnalipia huduma, kwa sababu mnatoa pesa za SHA. Mothe kenda ikũmi mũrigo ũyũ gĩkuithio Kenya kuma wa gĩkĩro gĩa thĩ nginyagia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ. Nelson Gitonga mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Subuki akiuga ungumania bũrũri-inĩ ũhana kĩronda kĩa ndĩra na arĩ na njiriri cia ũrĩa ungumania ũyũ ũngĩthira. Kũrũmĩrĩra kĩrĩa augĩte nĩ mũkoroko wa mbeca cia naihenya Kenya matekwenda kũnoga. Ingĩthua ndongoria itigĩkinyĩra nyeki. Angĩkorwo atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩo matongoria na njĩra ya ungumania rĩ, mũingĩ naguo ndũgũkorwo wĩ most corrupt. Nĩkĩo ũrakorwo twĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũndũ ũraria ũhoro wa corruption nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ akanyitwo na corruption. Mbeca cia mũingĩ iria cibatiĩ gũkorwo cigĩthondeka barabara na maĩ, ũgakora mbeca icio ciraungumanio nĩ atongoria aya aitũ. Na ngĩrwo nayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atongoria aitũ nĩo magĩkorwo marĩa a mbere gũkorwo makanyitwo na njĩra ya ungumania, tondũ atongoria aitũ gwatuĩkire no nginya mahakane, ona gũikia kura andũ no kũhoko mahakagwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.
toigire mĩgũnda-inĩ rĩu na arĩmi icigo-inĩ mbunge cia Moro hamwe na Kureso ya rũgongo kũrĩa Naikuru marĩ na matanya manene ma kuona magetha ma kũigana kĩmera-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Maroiga mĩgũnda yao ĩrĩ na ũruru wa mwanya wa mbembe, waru, minji na nginyagia kabici, maciaro marĩa macangĩirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwaka-inĩ ũyũ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo nĩ makũrĩirwo maitho nĩ gũthiĩ hathara ya irio gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ kumana na gũthũka gwa barabara matũra-inĩ maingĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ acerete mĩgũnda-inĩ na agatũrehera riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Kagawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kureso ya rũgongo, mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya mĩgũnda mĩnene ya waru na mbembe, nao arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya, amwe makĩgetha gũkũ na angĩ makĩhanda. Arĩmi aingĩ tũmakorete marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda waru, makiuga mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩyo ĩmatengeretie, makiuga matingĩenda ĩkorwo ĩkĩũrĩra thĩ. Twaruta wĩra wa kũhanda waru na gũkũ mbura nĩ njuru wega biũ, iyo nĩ njega, nĩ twathiĩ o wega na mawĩra maitũ. Gũkũ nĩkuo tũrĩmagĩra na mbura ti njũru, nĩ nene biũ na mĩgũnda nĩ hĩndĩ tũragetha irio tukihandaga irio. Matũtarĩirie ũgemu ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ, mbembe hamwe na irio ingĩ ũrĩa irurĩte mĩgũnda-inĩ, makiuga marĩ na mwĩhoko kĩmera gĩkĩ nĩ gĩkũmagĩrĩra na mone umithio wa kĩo kĩao. Kwa thaa ici mĩgũnda nĩ mĩega mũno mũno mũno, nĩ tũragethire waru na mbembe nĩ njega, na rĩu nĩ tũhandĩte waru ingĩ, rĩu twetereire kwambĩrĩria gũciĩkĩra CN. Mĩgũnda nĩ mĩthaka mũno mũno, wahanda kĩndũ gĩtiraikara thĩ tondũ wa mbura nĩ nyingĩ o kũigana. Mathaa ma rũcinĩ kũrakorwo riũa, wĩkira thaa thita gĩa thaa kwambĩrĩria hau kwambĩrĩria kura mbura nene mũno. Kũgetha nĩ tũkũgetha, ona gũtuĩka kũrĩa tuna tũkĩgethaga rĩ, tũragetha na mathĩna tondũ barabara nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩyo tũcoketie thutha. No mwena wa mbura twĩ sawa. Mĩgũnda nĩ mĩthaka biũ, ona mbembe nĩ ikuĩte wega, cio ciĩ ngirini na nĩ ikuĩte wega, na ona mbembe ikuĩte igĩrĩ. Twakiuga nĩ wega nĩ Ngai gũtũhe, nĩ tuona dalili cia kĩmera kĩega kĩa twetereire. No ona thengia wa arĩmi aya gũkorwo mekĩrĩire kĩo ũrĩmi-inĩ wao, gũthũka gwa barabara gũkoretwo gũkĩmauna moko, kuona mararika mĩhuko-inĩ makĩria kũrĩha matinga makumĩria irio ciao nginyagia barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa ũramatũngia hathara nene, magĩikia ihoya kũrĩ atongoria a mwena ũyũ kũmathondekera barabara cia mĩgũnda-inĩ nĩguo kũhũthia ũrĩmi wao. Na ona kũrehe waru ũyũ nĩ ũrakorwo wĩ thĩna kũrehe mũgũnda, nĩgetha tũtuĩke a kũhanda nginya fertilizer, ũkona maũndũ maingĩ nĩ maritũha nĩ ũndũ mbura nĩ njuru biũ. Barabara ici rĩ, tukiumiria mĩrigo rĩ, nicio cina thĩna tondũ kumĩria ngũnia ĩmwe ya waru rĩ, kũmĩkinyia barabara rĩ, itinga rĩrarĩhia ciringi 200. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, atongoria aitũ rĩ, Susan Kĩhĩka tũrorere barabara ĩno. Ona itinga rĩa bũrũri rĩtirahota, no magucanĩrie merĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mwena wa Kagawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kureso ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre ũteti-inĩ rĩu na nyamũkano nĩ yambĩrĩirie kuonekana ĩgĩthegea ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro mbere ya ithurano nini iria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩrarĩirie tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ kũrĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Ateti amwe makĩrakario nĩ ikinya rĩa kĩama kĩa DCP gũtunyũkithia mũhũranĩri ũrĩa ũranengeretwo tigiti wa kũrũgama na gũcoka kuga gĩkũnyita mbaru Newton Karish wa kĩama kĩa DP. Ĩndĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa tene Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua nĩonekanĩte kũhiũka na ihenya kũhorohia thĩna ũcio na gũkindĩra atĩ ndagĩtarĩ Mukisa Kitui nĩwe mwaria wao kũnina na itanya-inĩ rĩa kũnina mbũkĩrĩra iria irarehetwo nĩ mũnini wake Cleophas Malala. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ araikia ũhoro ũyũ kabirũ. Nĩ gũtanyĩte gũkorwo kwĩna mũtitimũrano mũnene wa kĩũteti gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro, ĩrĩ gũtanyĩte gũkorwo kwĩna ithurano nini gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩturwa kĩrĩa kĩorotetwo na njĩra nene makĩria mwena wa Kĩrĩma nĩ gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North. Candidate wangu ni Mboi na Kivoi itasimama na yeye mpaka amalize na afike mpaka kule mwisho, regardless of ndiye anaweza saidia Mbeere North.
hao wengine wanangoja wakamatwe wasaidike, lakini huyo makiria mwena wa Kirima ugite urumwe wa mung'ethaniro ukorwo kimenyekana thiini wa ithurano ici nini. Gloria ciama ici cito cia opposition nigetha tutikarucige ite ici ciekuo by election. We must win ite ici ciekuo onakorwo tutikuwini ciothe, we must win 90%. Tikokaniririo na banini mambigiririo mambe mathie mchujo na nigetha mundu uria gucinda wa kiama kiria gigucinda support ni aya angi mothe kwage gukorwo gutari na kayukano gatagati ga kirutwo ciama cia opposition nigetha mahote ku field strong candidate akorwo ti uguo mangi field kirutwo candidate tofauti no nginya maririkia gukorwo na magutuika wrestle down ni UDA na koguo turenda kuga kane Cleopas Marara na Muturi magerie all the opposition ma field one candidate nigetha tuone ite icio ni tuguciona kira mathima riu ni by election iria irikuo ni no ndimerire ako ni candidate for example kuria mbere north ni metikirie andu ara marugamite maciama icio DP DCP Jumbiri ciothe andu acio mathie nomination uria ugacinda arugamio ni ciama icio candidate wa opposition no mangithio uguo na mugayukano mwendo atitari mundu gutuika gukurugamirio ni popular candidate tondu ni wa kiama kia DP kana wa kiama kia mundu wa kou no magacindwo ne gakorwo injira ya kuonania ona kithurano kinene gia 2027 mago magayukanite no magacindwo. Uria wari munini wa mutongori wa bururi Rigathi Gachagua muthenya wira ni arakorerwo akiwa gutire na mugayukano gatagati ka mung'ethaniro. Tumeshikana kama United Opposition pale kwa secretariat juzi, tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukisa Kitui hapo atusaidie, na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala, kijana shupafu ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu. Ngiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Rushini Muhia wa Maina. Tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ nao atongoria dini ya Ithĩramu nĩ mareganĩte na kamĩtĩ ya kũrĩha bamĩrĩ cia Kenya arĩa moragirwo kana kuonjio nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano o kuma mwaka-inĩ wa 2017 magĩtongorio nĩ Sheikh Abubakar Bini kuma kũrĩa Uasin Gishu. Maroiga matirĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩratongorio nĩ Profesa Makau Mũtuani. Ingĩ nĩ mekĩrĩire nganja gukuruhanio kwa mutongoria wa kiama kia mawakiri bururi-ini LSK niwe Faith Odhiambo makienda eherie na kwendekithia mundu ungi. Murugamo ucio roka riri kamiti iyo irehitithirio kiumia githiru niguo kwambiriria wira wa gutara thirikari uria kurihana ngarama. Huyu Faith Odhiambo angechagua jina lingine yule ako kwa LSK. Sababu hii muda yote ni LSK ilikuwa inapigania haki ya raia kawaida, mwananchi wa kawaida. Sasa wile amechukua hiyo jukumu kwa task force. Swala ni hii kwamba kweli wale hawajaridhika na hii compensation watakimbia kwa nani? Majopo mengi yaliyoundwa, hasa haya ambayo kwamba yanaundwa kwa sababu ya kulipa ridhaa kwa njia moja ama nyingine, yanakabiliwa na ufisadi. Wale wanaostahiki hawapati, wasioistahiki ndio wanapata. Utakuta majina yatakao kuwa katika wale ambao wanatakikana walioathirika, wengi watakuwa hawakuathirika. Ni riboti ya Salome Murugi. Tuthie nja bururi na borithi kuria bururi-ini wa New Zealand ni mahurite rithathi na kuraga mundurume umwe uria worire na ciana ciake ithatu na gucihithia kundu werũ-ini. Tom Phillips akoretwo agĩethanwo nake kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na arathirwo gukiroka gukio mothe agikuruhanio na igeria rĩa gutabania ngero ya wici wake hinya. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga Phillips oima hamwe na mwana wake omwe ona gũtuĩka ndanatihangio we ithe akĩhũrwo rithathi. Borithi maroiga rĩu nĩ maracarania na ciana icio ingĩ igĩrĩ cia mũndũrũme ũcio rĩrĩa rĩrĩ nyina wacio oigĩte arĩ na mwĩhoko nĩ ikuonekana. At about 3:20 this morning, officers laid spikes at that intersection. The quad bike has run over the spikes. The 2 occupants have been on that bike and it has come to a rest on this rural road a short time later. The first attending police officer at that scene has come across that stopped quad bike and been confronted by gunfire at close range. Our officer has been struck in the head. He's immediately fallen to the ground and taken cover
Soon after, a second patrol unit arrived and has engaged the offender, and he has died at the scene. The formal identification of this male is yet to take place, but we believe him to be Tom Phillips. Riboti yetu hingire mohoro maitu maitha riri turi ria thaa ithatu amukira matemo wona cihanda thaa 4 rucini njitagwo muhia wa maina Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nejo ine kuri hindi ukinyagirira ukagia stressed cigakuingira ukarigwo no gukomba tondu ni urabatara ngombo ya naihenya ukahurira andu aria othe makurigiceirie maguteithie na ngombo ya naihenya othe magakwira no kana magakwira ndingihota no ndukamake nona thimu yaku ya guoko ni ugukorwo ukihota kwamukira ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanira na ithu team Kuyuria, Jomo wa Nyathira na nie Joy wa Macharia tukumenyithie megie Zenka. Tupatane. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Royco Mchuzi Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 19 na ndagĩka ici nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Jeremiah Kimani JK amũtũmenyithie ciĩgiĩ mathako ĩndĩ mbere ndaya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ wa tũginotana. Hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩega rĩa kũrĩkĩrĩria na tũrarĩkĩrĩria InStyle, na twakũrĩkĩrĩria InStyle nĩ gũkũririkania atĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa makĩrĩ kuo, na maũndũ maya maingĩ mũthikĩrĩria no kwenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩ haha Nyokabi. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi wa kahũa, right, metagwo European Union, yes, nĩ matutĩte watho ũrĩa wa kwendia kahũa, atĩ kahũa karĩa karenderio mabũrũri macio ma nanja-rĩ gatigakorwo karĩmĩtwo harĩ ũthũkangia wa mĩtitũ kuma tarĩki 31 Dithemba ya mwaka wa 2020, na to ũguo tu gakorwo gakũrĩtio kũrũmĩrĩra mawatho ma bũrũri marĩa tũreta European Union Deforestation Regulation. Thirikari ya Kenya rĩu inyitanĩte na arĩmi na oro ũndũ ũmwe na ngwatanĩro cia arĩmi gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo magĩcera macamba-inĩ kana camba-inĩ cia kahũa gwĩka kĩndũ gĩtagwo geomapping, atĩ gũtigĩrĩra atĩ kahũa karĩa garakũrio hatarĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ. Kĩrĩa mũrĩmi arabatara gwĩtĩkĩra no gwĩtĩkĩra andũ acio maroka gwĩka geomapping makĩnyitanĩra na maabithaa a ngwatanĩro cia kahũa na county nĩ megũkorwo magĩũka. Mũkũrima kana mũrĩmi rekei tũnyitanĩre nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩendia kahũa na bei njega, nĩgetha hote gũkorwo ũkĩona umithio wa kahũa. Kenya nĩ yendagia makĩria ma kahũa gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana guothe kũrĩa Rũraya, na nĩgetha ĩgakorwo ĩkĩona ciringi bilioni 90 o mwaka. Na mbeca ici mũthikĩrĩria nĩ ikoragwo igĩteithĩrĩria harĩ
uhoro wa urimi uhoro wigie gukura na maria maturigiceirie EUDR ndakoragwo ari tho yaku nĩ tigiti itu ya kugitira thoko citu na maria maturigiceirie oro ndumwe na maisha maitu. Ndũmĩrĩri ĩno yarehwo gũkũ nĩ thirikari ya Kenya kwitukira Agriculture and Food Authority. Nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwa Sun King nĩ kũo ndĩrenda nĩgetha rĩrĩ tũnyihie mĩrigo, tunyihie burdens, tunyihie thogora. Riu nikio turakwira hihi ni we ati Sun King riu turakwira njira njega ya kuhuthia uria urihaga bills ciaku cia thitima, uria uguraga gas yaku ya kuruga na thimu yaku waikara we connected. Otherwise niki turauga uhoro wa guikara we connected, we ugaikara we cooking no ugaikara we lighting. Sun King murata waku uria we hakuhi nawe guteithiriria nigetha ukahota kuriha kahora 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 na thimu yaku ugatuika wa migura bei itari ya iguru ni tondu ni marenda guteithia mukenya wothe. Ru uhoro wa hustle meciria maku mere mahorere ni tondu na Sun King uhoro wa thitima kana gutuika kwina blackout ni muorano. No riu uria turabatara gukumenyithia ni ati riu we no hote gutuika ati nginya we na pay go ni tondu wa gas oro ndumwe na thimu yaku ukarihira. Urabatara gwika riu ni kumenya ati no uruge uhote kwaraniria na andu wikare maica matari na nduma ni tondu wa Sun King. Tamba woe na beno nigetha ukorwo ukihota kwaraniria nao 0709474474 nona kana uhinye star 305 hash. Ini umenyete ati Sun King muturire waku makanda stand thogora muturire ni uhaicire. Ta imagine murutwo mundu wi mucie ni urabatara guikara utheri-ini, ni ukubatara thimu ni undu wa connectivity, ni ukubatara wakorwo ni gas ni undu wa kurugira twana. Ta imagine ugicoka kumenya maundu maya mothe wi murumbuye. We uria turakwira ni ati riu muturire waku ni ukuhutha ni tondu wa Sun King. 0709474474 turakwira ndukae gutengerania na maundu riu we araniria nao wibange ni undu waku magutungatire. Sun King no ririkane ni kahora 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 kuriha kahora kahora ugacoka ugakorwo we wi mubango-ini ngiuka ri ingikenda gukwira uria ugukorwo ugiciona no hote kwibanga. Bas na ndacoka kuria kwa EUDR na tauga wega ati EUDR ndakoragwo ari tho ni tigiti wa kurangira thoko itu maria maturigiceirie oro ndumwe na maisha maitu. Ni wiguite ici ati kuria ruraya muthikiriria ni marutite watho wa kahwa karia gothe karendio thoko-ini yao gakorwo karimitwo guteguthukangio mititu kuma tariki 31 Dithemba nginya mwaka kana kuma mwaka wa 2020 2020 na ningi gakorwo kana gakorwo karumireire watho wa bururi. Watho uyu wa European Union Deforestation Regulation EUDR ni thirikari ya Kenya enyitanire na arimi na ngwataniro cia arimi gukorwo ati ni mamenya ati ni mashora haria kahwa kari na haria migunda ya kurimwo ikinyite nio turaigua gitwo geo mapping na gutigirira ati kahwa karia kararimwo gatirarimwo andu magithukangagia kahwa. Murimi ni arabatara gukorwo akirumirira mawatho maya nigetha hote gukorwo akiendia kahwa gake atari na kihingisha na kunyitanira na ngwataniro cia arimi na thirikari cia county hari gukorwo makiruta ndumiriri ino. Murimi reke tunyitanire nigetha tuhote gukorwo tugitwarithia na mbere thoko itu ya kahwa bei njega na toguo tu mbeca cia family igakorwo ikionekana. Ni we nyokabi ati turimaga kana kahwa karia kiendagio thiini wa thoko ya ruraya ni gicunji kia 55 hari 100 na toguo tu tukoragwo tugithukuma ciringi bilioni 90 o mwaka. Na tugaga atiriri maundu maya ni magukorwo makigacirithia urimi na gukorwo tukiagiriria urimi makiria. EUDR titho akoragwo ari guteithiriria kurangira thoko na maria maturigiceirie ororuma na maisha maitu. Ndumiriri ino yarehwo kuri we ni thirikari nene ya Kenya kwitukira Agriculture and Food Authority tumitaga AFA. Wona twacokereria ri nituguthie kuria no nyendo tutware kuria gwa Sun King one more time nigetha tuke tuthie kwa ndumetagwo ACT Awards. Nikishiriria gwire nikishirwa nyita ruthia shiru ndumwire horo wa Sun King
tiga ciro no na ta kuria kwao hendi karatwiraga ati anga kindu gigwitwo macini na transformer zimefanya ile kitu niciathukire ngarigwa atiriri ciro tondu mwana ni arabatara gwika homework muthuru wake ni endete muno online writing na ni ari maundu ekaga guku mitambo-ini ukinyaniria ngarigwa atiri aikara nduma-ini atia ciro ciro ni kuga wira wake ni warugama ciro ni kuga riu nginya thimu ciake matiri charge ta imagine ugetha ciro urenda ukiathi live nona ciro ndungimunyita thimu ndumure hindi itu twandikaga homework na ruheni shut up ruheni no amenu koguo korwo page ya gatandatu riu turakwira life is better with Sun King maundu riu ni mahuthie ukugia thimu ugie gas ya kuruga ote kuona solar matawa maku utari na stress nikio turakwira riu we cenjia muturire waku wikenere tiga kuruga na ndogo nginya ukarira maithori nginya matu riu ni tondu wa mirimu nginya na Sun King ni tondu wa urugi mwega riu ni makwirite uria ungitwika ati ni undu wa tubeca tunini ukarihira uria urahuthira PayGo gas ino ni turakwira orondo na PayGo phones riu kwina thimu ungihota kurihagira kahora ukahuthira no gatwika ati no urathie na mbere na muturire waku riu maisha mena stress tutikumenda turauga uhoro wa Sun King tukiuga maisha iko poa na Sun King kana muturire riu ni mwega wina cama na Sun King tathikiriria we muhuri wa biashara we wina mucie waku murutwo wagikara nduma-ini niki waga gwika project yaku niki atuti wi nduma-ini ati nduri na thimu ina connectivity riu Sun King ni magwiciritie magoka hakuhi nawe murata waku wa gucera nawe kukuhuthiria muturire waku riu turauga PayGo phones oro ndomwe na clean cooking gas no horo wa gutwika ati ni wanyania ni undu muhuthu muno reka tucenjie na mahinda nigetha tu switch to better cenjia nginya maundu magire turauga uhoro wa 0709 47 43 33 no hote gutwika ati ni ugukorwo wibangite mena namba iria ukuhuthira nigetha uhote gutwika ati ni wateithika no ririkane no hinye star 305 hash nigetha uhote gutwika ati we ni wakorwo maundu maku magicenjia riu kuria gwa Sun King makwirite kana ni gas ya kuruga kana ni thimu yaku ya guoko kana solar matawa installation ni kaundu kahuthu muno na mwaraniria ni megukwira uria ungiteithika na nigetha uranwo na blackout kwaga irio kuhia oro ndomwe na thimu yaku ukorwo wi mubange turauga life is better with Sun King muthikiriria riu twathie imwe kwemwe nginya kuria mabati-ini na mabati maria turathie kurora no nyende nguririkanie oro ringi ni mabati ma Heritage Mabati ene kuririkana tukwirire mabati maya maronekana na thogora mubashirire ni ukurikana tugire ati mabati maya marakurubuia o hari ori we ukenda gwaka twina turathi cia kuratha twina mishumari twina ngata toguo tu nitukoragwo na deca roofing na tukorwo na mabati ma mithemba yothe glossy and matte gauge 28 nginya 30 muthikiriria na no twende gukuririkania ati guko kwa Heritage Mabati ni makurubuitie na njira njega na nikio tukwenda muthikiriria uguthuke kuria kwao www.heritagemabati hote gukorwo gikara wega Heritage Mabati ni makurubuitie na njira njega na nikio tugo horo wigie box profile twari horo wigie mabati maria mothe we ungienda no twende uthie kuria kwao gwa Cairo exit 13 ni ukumakora hau no hote gukorwo ugikira ugigiakana mabati muthikiriria uguo niguo tungienda tukari horo wigie Euro tile long tile Roman tile corrugated macio mothe marokana na gikorwo no wende gukorwo ugiaka nyumba yaku na twakwaka ona kugita wakinya ne kugita muthikiriria maundu ni mega tathikiriria maundu maria mekunyoka vi mieri 6 ukaheo urihage mdogo ukareherwo mabati na mathaa 72 na kureherwo free ungicera kiganda-ini gitu kia Nairobi urihagirwo o muthenya ucio na ningi toguo tu mathogora maria mega megi indo cia gwaka na kugita nyumba thie kuria kwa Heritage Mabati Mills uhote gukorwo wikarite wega reke twambe tuikirie muthikiriria tunyitendera na referee mwenyewe indi tutanathie kwi Jeremiah Kimani JK reke nguririkanie ciegie the tumetaga Africa Champion of Trees ACT Awards metagwo Kenya Forest Service na Blue Focus Africa ni makoretwo mathondekete ngerenwa cia gukorwo magikungwira andu kiumbe
ngwatanĩro oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo manyitanĩte nĩgetha gũcokereria thayũ na riri wa mĩtitũ ona ũhandi wa mĩtĩ na gũkorwo magĩcangĩra harĩ kũnyitĩrĩra marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera. Ngerenwa ici ciĩtagwo ACT Awards tũrenda gũkorwo tũgĩkinyia gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa ũhandi wa mĩtĩ ũgĩkinyia mwaka wa 2032 kũringana na African Forest Landscape Restoration. Mũthikĩrĩria, tukaheana mbege kana tukaheana iheo ici kũrĩ andũ kĩũmbe, ngurubu, mathukuru, community, corporation, makambuni, ngwatanĩro cia thirikari, andĩki a mohoro, nyũmba cia mohoro, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa ma-forest kana metagwo forest ranger na foresters. Mũthikĩrĩria, ũngĩenda kũmenya ũrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa awards ici, igakorwo kuo tarĩki 24 na nĩ kũraheanwo ciringi milioni 5 andũ arĩa magakorwo marutĩte wĩra ũcio mwega. No nyende gũkũririkania ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩingĩra gũkũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ACT Awards. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria, thiĩ kũrĩa kwa www.actaawards.org www.actawards.org nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinyitanĩra nao. Na ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩsponsor event no wandĩke email kũrĩ info@actawards.org nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩsponsor. Mũthikĩrĩria, reke tũnyitanĩre na andũ arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ. Ũndũ ũcio nĩguo tugaga nĩ ũndũ mwega, na no twende mũndũ wothe ũhandaga mĩtĩ arecognizwo wega nĩgetha ahote gũkorwo agĩkĩheo mbegega kana akorwo akĩheo iheo ici. Reke twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria tũke twĩna Jeremiah Kimani JK tũrĩkĩrĩria tũgĩcokaga gũthiĩ kwa Heritage Mabati. Jeremiah. Nĩ tuva wa mathako. Na mwana ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩgũthũka wantu moja o nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia tumĩrĩre garĩka ũndũ mũna gwĩting'ĩria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu macindano ma ngemi ma mũthako wa golf maranyitĩte thing'a wega ta cai wa macani kĩharo-inĩ kĩa Vetlab kĩrĩa kĩrĩ mwena wa ũthĩro, kũrĩa makĩria ma athaki 240 mareyumĩrĩtie kũrĩma na mĩkwanjũ kamũbira kau gatangĩhũra ngundi kwa ihinda rĩa thikũ 2. Mũthaki Ochinga Beka no nahotanire mwena wa arũme thutha wa kũingĩria kamũbira kau marima 18 na kũmatha point 41. Wangari wa Kabogo akĩhuria kĩheo kĩu mwena wa atumia thutha kũmatha point 42. Aumĩtwo thutha nĩ Eunice Wayaki ũrarĩ na point 41 na Kestera Nyaga araiganĩra arĩ namba 3. Ũmwe wa aharĩria mũthako ũcio Grace Wanjohi kuma Kĩrĩnyaga augĩte nĩ megũkorwo magĩtambia mũthako ũcio kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma. Tondu niguo twikite uguo muno ri miaka ino igũka ri ni gũgũkorwo na more support na makiria muno ni undu wa gucokaniriria andu ya idea ni andu ni mara ona sponsors ni maramienda muno. Andu a ruguru ni mahuraga Murembe, aria angi Sunset, githine kihuraga Sweet Banana. Koguo ni hinda ritu ria mbere andu a Murima kwiyungana twi hamwe na nikio tukenete uguo. Mwaka muthiru ni twari na Nyeri Golf Festival na riu turauga tutiguthie tunyire tuguthie kuri andu othe. Nacio mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa iharo itiganĩte iratindire ikĩribaribana ta gakũnia gũkua thumu tondũ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratwĩra. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ irakorwo igĩthiĩ na mbere mũthia-inĩ wa kiumia thĩinĩ wa ivaro itiganĩte. Thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Ndia thĩinĩ wa rigi ĩrĩa yũĩkaine ta Upper Kareti Super League, timu ya Gĩthũaina United irakorwo igĩthiĩ mbao 2-2 na timu ya Young Talents. Timu ya Rangers FC nĩ irakorwo ĩkĩrũmia timu ya Kiboko yao na mbao 2-0. Nayo timu ya Ngaratiko FC nĩ irakorwo ĩgĩtandĩka timu ya State Paris na mbao 3-2. Timu ya Talanta FC nĩ irakorwo na ĩkĩrũmia timu ya Chelsea na mbao 3-1. Timu irakorwo ikĩrĩkĩrĩria igĩrĩ thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya Wazee Workers FC na timu ya Kiangwasi Star, kũrĩa timu ya Kiangwasi irakorwo ĩkĩrũmia mbao 3-2. Na kumwena wa South Ngariama thĩinĩ wa rigi ĩrĩa yũĩkaine ta Ikurungu Super League thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Ikurungu, timu irakorwo ikĩingĩra irĩ cia mbere nĩ timu ya Barcelona na timu ya Mathare, kũrĩa irakorwo igĩthiĩ mbao 1-1. Timu ya Young Stars nĩ irakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Kamanoro na mbao 1-0. Nayo timu ya Mĩatũ-inĩ nĩ irakorwo ĩgĩtandĩka mbao 2-0 nĩ timu ya Manjivira. Timu ya Hotspur nĩ irakorwo ĩkĩrũmia mbao 2-0
nĩ timu ya Panther. No thĩinĩ wa rigi rĩrathiĩ na mbere ya FKF kaunti ya Kirinyaga, timu ya Kianda Empire ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ kĩbũgũ gwa kĩbũgũ na timu ya Kĩbũrũ thĩinĩ wa mũthako ũrakorirwo ũgĩthakĩrwo kĩbaro-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Karumande. Nayo timu ya Kianyaga ĩrakorirwo ĩkĩrumia timu ya Momo FC namba 2-1 thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kianyaga. Timu ya Empire kuma mwena wa Kiandai ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ mbao 2-2 na timu ya Rukanga o thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Karumande. Timu ya Nyangate ĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Kĩbũrũ namba 3-0 thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Nyangate. Timu ya Kĩrũgũ ya Youth ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ mbao 1-1 na timu ya Mutithi City Star thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kĩrũgũ. Timu ya Kianyaga no ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ mbao 1-1 na timu ya Kiranja Youth thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kianyaga. Nayo timu ya Oroko kuma mwena wa Kĩmunye ĩrakorirwo ĩkĩrumio mbao 1-0 nĩ timu ya Jumbo Youth thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Mugumo. Inoro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nake goalkeeper wa kirabu kia Manchester United niwe witagwo Andrew Onana arokire gũbanga tũkuo twake erekeire bũrũri-inĩ wa Turkey kũrĩa arakombithirio kirabu-inĩ gĩa Trabzonspor na kweheria nganja ĩrĩa ĩgĩgĩ ithama rĩake kirabu-inĩ kĩa Galatasaray. Arĩa macorokire kuona atĩ Onana ahota kũremwo nĩ gũkorwo akĩmanyitĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire na manahuria mũthaki wa timu yao ya bũrũri witagwo Uganda Sakil. Onana agathaka ngucanio yake ya mbere mũthenya wa Kiumia kirabu gĩkĩ gĩgĩcemania na timu ya Fenerbahce. Nyabara wa Manchester United niwe Robin Amorim arakoretwo auga nĩ arenda kũnyihanyihia athaki timu-inĩ ĩyo na ũrĩa akoretwo akĩenda amanyitĩre mũno nĩ goalkeeper wa kana thĩinĩ wa timu ĩno wĩtagwo Tom Heaton. Na Modi Haruini ni bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. DJ McGeorge in the mix. Fafa, kwenda kendo, kendo nyumba ine ya fafa, kwenda kendo, kendo nyumba ine ya fafa, hallelujah, nyumba ine ya fafa, kwenda kuhonyo mode, nyumba ine ya fafa, kwenda kuhonyo mode, nyumba ine ya fafa, kwenda kuhonyo mode, nyumba ine ya fafa, hallelujah, nyumba ine ya fafa, kuhonyo honyo nyumba ine ya fafa, weko honyo nyumba ine ya fafa, weko honyo nyumba ine ya fafa, hallelujah, nyumba ine ya fafa. Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. DJ McGeorge in the mix. Maria Vavaleto, Ireonia Mokweo, Kilasi Akuru, Irema Kiamoria, Waheana Dorone, Ifuraemu, Awetiretire, Oetare Tonisi, Eveira Eroleamo, Evendera Tani Wapa, Osia Pasikewa, when I were no more, when I no Kodugano. Musenjeria leto kemwe taifuraemu no kemwera tene ukamuingeria agwetire leto Jehova Elishadai uone kuamo ikia waireto wetare konisi eveira eroleako evendera yotani wapa tosia pasikewa wena ore no mono wena veno kodugano. DJ McGeorge in the mix.
DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Nĩ ngatho ũcio tũmwĩtaga DJ Mark George Musapere na mũtukanio wa nyĩmbo mwaki nĩ ndona maũndũ nĩ magira reke twambe tũcoke kũrĩa kwa Sun King nigetha thutha ũcio tũke tũthiĩ kwa ACT Awards. Trauga life is better with Sun King. Rĩu ndũkae kwĩhe stress rĩngĩ. Trauga mambo ya pressure wachia watu wengine. Mambo ya hustle tumeacha ni ũndũ wa matawa LPG gas kuruga ũhoro wa thimũ. Ta imagine mũrutwo arenda gwĩka homework, urenda gwĩka research, ndũrĩ thimũ ya guoko, ndũrĩ na thimũ ya kĩrĩu. Rĩu Sun King got ya covered. Rĩu ũrabatara gwĩka no kuoya namba ya 0709 474474 wona waranĩria nao kana ũhihinye star 305 hash. We wona warĩkia gwĩka ũguo wĩ mũbango-inĩ wĩ mũtaratara-inĩ wa gũtuĩka rĩu mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩra na Sun King. Turauga maisha ni fiti na Sun King nĩ tondũ rĩu we ũgũkorwo ũkĩrĩha kahora kahora, ndũkũ hustle, ndũkũnoga, ndũkũhũma. Rĩu tũrakwĩra wakorwo nĩ gwaku ndũgaikare nduma-inĩ rĩngĩ, sithinga sola. Wakorwo nĩ thimũ wagĩikara ũtarĩ na thimũ nĩkĩ na thikũ ici marakwĩra malipo ni pole pole. Ha marauga pay go phone, mena pay go clean cooking gas, na nginya gũtuĩka nĩ wamĩtukia kana kũmĩnyitithania. Installation yayo ĩkoragwo ĩhũthũ mũno. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũ switch maisha magĩre, switch maisha na Sun King, switch maisha magĩe cama. Ndũkaikare ũtarĩ connected. Turauga pay go LPG na tukauga pay go phone. Arafuta imagine wako na solar ni nini na wewe unagoja. Sun King itumite maisha mahuthe na turakwira life is better with Sun King. Aya tathikiriria oya athuri aingĩ arĩa mugaga nĩ aharu kana ti atana dio okay tawe ona tiganie arĩa othe mugaga tutikoragwo tutarĩ atana nĩ kũrora tũroraga kũrĩa tũraigithia mbeca citũ nĩguo kwĩna return on investment dio ROI tarĩu gwaku nyũmba rĩ return on investment rĩ ngauga horo wa hiki ndinaugua horo gwakwa ahiki aya mũmbaga tarĩu ndĩrenda ngone 10,000 niĩ ndikwendaga 10 ũnjĩrie ũraneigana ndakwĩra we no ũkuire ngũkũnengera tau tigo no itegũgĩkwĩtĩtie mbia na nĩwe ugire for example ngũkũnengera tau nwanyita nĩta context tiga kũra nja wa ũhoro nĩ sawa koguo kũringanaga na mũthuri arenda kũ invest kũ yes na ningĩ to nginya o investor ũrani ũragĩthũkũma ndũthũkũmaga nyoni nĩguo tũkinyie ndeto icio hau nĩguo ona nĩkĩo ngwĩra rĩu we tũbeca twaku wĩigire mwanake ũrĩa o mũnini nĩguo nĩ ũgatũbatara rũciũ gĩkinya mĩaka he mwanake ũmwe wokĩte Nairobi akaigagĩrĩra atumia Nairobi mũtumia mwamwĩrire atĩrĩrĩ mwanake wathiĩ ũguo thiĩte rĩ wathiĩ ũguo thiĩte ona thenge ndũkagũra nĩkĩ nĩ ũrĩa onire nĩ ũrĩa onetio nĩ maica atĩ athire handũ no githĩ ndũratwĩrire ngina kagombe nĩ gathenge kana nĩ gategũra atĩ nĩ ithatũ ndangĩremwo nĩ kũgũraga ithatũ atunga sana kanyamba thiĩ kwa Heritage Mabati. Heritage Mabati marakwenderia mabati mĩthemba yothe na mĩthemba yothe nĩ kuga mena box profile, corrugated profile, Roman long tile, Z tile, Euro tile, brick tile. Nĩ makoragwo na turathi cia kũgita kana cia kũratha nyũmba, ningĩ nĩ makoragwo na mĩcumarĩ, nĩ makoragwo na ngata cia gũtega maĩ. Mũthikĩrĩria ũroria head office ĩgwa Cairo, go down harĩa Ruiru, ũmandĩkĩre email info@heritagemabati.co.ke. ningĩ no mahore namba ici 0746667456. Iyo nĩyo namba yao, na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria mena mawega mena mo maingĩ mũno. Wega wa mbere mabati ũrarĩha mdogo mdogo nginya mĩeri 6 ĩthire, no ũkarĩha mdogo mdogo na ũreherwo mabati free of charge, delivery ndũrĩhagio kĩndũ, mathaa 72 ũngĩcerera kĩndũ gĩgwĩtwo ũngĩcerera kĩganda gitũ gũkũ Nairobi, mabati maku mokaga same day. Mathogora mega megiĩ roofing, mathogora mega megiĩ gũkorwo gĩbanga wega nĩ kũrĩa kwa Heritage Mabati.
thirikana wathiĩ kwa Heritage Mabati nĩ ũgũteithĩka. Namba nĩ 0746667456. Mũthikĩrĩria, ũguo nĩguo kũrĩ, na nĩngwenda ngiuma hau nyambe nguthũke kũrĩa kwa ACT Awards. Tũkwĩrire ACT Awards nĩ gũtambũra andũ arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ, na to andũ kĩũmbe nĩ kambuni, na to kambuni nĩ honge cia thirikari, na to honge cia thirikari nĩ community. Ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ community ĩtaga Kiambu community, mahandaga mĩtĩ makarũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, no mahote gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Kũrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũ-sponsor tũngĩ-sponsor atĩa? Nyitanĩra na ACT Awards ta corporate, ta foundation, ta mũndũ kĩũmbe. No ũthiĩ kũrĩa ũhote gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe nao, na nĩ makoragwo marĩ na sponsorship packages kuma o gold gũthiĩ ũguo. Ũngĩenda kũ-sponsor, andĩka email kũhĩtũkĩra info@actaawards.org, info@actaawards.org. noguo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩnyitanĩra nao, na twauga twĩna kategori cigũkinya o kategori 8 cia andũ arĩa magakorwo makĩheo kĩheo gĩkĩ: individual award, group/community, corporate awards, NGO award, government ministry, state corporation and county awards, special awards, lifetime achievement awards, ACT Catalyst Awards. Icio ciothe mũthikĩrĩria nĩ cia gũgũteithĩrĩria kũhota gũkorwo ũgĩteithĩka kana ũkĩ-nominate mũndũ. Ũhoro makĩria, thiĩ kũrĩa kwa www.africachampionoftreesawards.org mũthenya wa mũthĩ. Tũrauga ACT today for a greener tomorrow. Noguo tũngĩenda wĩikare na ũrute wĩra mwega ũguo, na nominate mũndũ ũrĩa ũra-deserve gũkorwo akĩhanda mĩtĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Haya, tũgĩcokereria kuma hau twakinyia rĩ, ndona ndũmĩrĩri ici gũkũ iratũmwo, nĩngũcithoma haha. Harĩ mũndũ wanjĩra, Jeff, ta tũrĩrie nĩkĩ ciana citũ iraingatwo gũkũ nĩ Gatũndũ. Kũrĩa tũkugaga. Nĩngũkwĩrĩte Gatũndũ ciana nĩ irathiĩ ũguo ikerwo cinũke, nĩgũkoretwo na mathĩna, na angĩkorwo kũrĩ na mathĩna ndũrenda nginya ciana handũ haigithũkie thukuru rĩ, na ciana ngeindo na icine rĩ, ona tiga ũguo kana ituĩke nĩ kũrĩ wagurara kana akua rĩ, ikaba mangĩamba gũikara thĩ. Mahono ndawa ya marakara na ihinda nĩ rĩhonagia marakara. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ciara oina matorandoto yuko ciare ciakae ciakumire nako muthuri mugima neinagera kanwa ithege nakana getigo uthonio gethio serere wa maito uge wa kure na igesa muthuri mugima tuete kĩhũngũio arĩa marendana ndĩve ũmenyaga mendaine na magĩtigana tũmenyaga nawe tuma kanua mũriũ mũnjethio ta nyona nĩ ũkaheo iraire na ũgatĩmĩra Kenya moya Ngai akũrathime ũtige huho cia ngoma nĩ ũruga nĩ wathĩ na ũrĩkagia na heho. Twĩraga baba nĩ atũcabithagia mũciĩ ũrĩ na kĩimba ndwagaga maithori atwari karĩaku maroiga oho kĩremba kurĩki cia kanua cinyitwo nĩ ũthingu wathimĩrwo ibuti nĩ ngoma rĩgũcambithie itiere ciga ĩcinaga guothe serere wa maitũ na ndũrĩ wagwo na ngoi kĩrimũ gĩa gwĩtua gĩthomithio nĩ thĩ tuma kanua mũriũ mũnjethio ta nyona nĩ ũkaheo iraire na ũgatĩmĩra Kenya oya Ngai akũrathime ũtige huho cia ngoma nĩ ũrugarĩ wa thĩ na ũrĩkagio na heho. Rikari tiare gasi no thiri cia rome nĩ woimbũrĩire aka
Toigange gwithambe makwo kinyage mahora. Etagwo Joseph Kariuki wa Kiarutara. Yes, nä kå rä kä rä ria tå rarä kä ria ndirarä kia ndä wika ndiraria ai Ariana Kamonde giko ga kanitha yanyu Kamondes na kuhana te munene ati hello my brother yes wakirwa te barana wapenzi wa bwana Yesu yuaja yes riu ati akire atwarie ithu murwa itha witu ri ithu tukwaria biu turi andu amathia mwe ona tukite guku ni tondu wake tukire tondu wa mbire turi hago guku yeah riu arawaria araika kana kabisa tukurekia na tumagare atiriri niki ngari irekire munene niki mureki ndiraiguire kwanja rokire kuigua haria ndirari ndaikarire kahiga hau nje iyo ti ya wakarindi nio ni yaku irangambire irarangire gacuma ngai ruhagia ire kana pole sana no niragikire na kaguru ndiragirirwo ni gikonyore hau uragura kaguru ngari citire handabu maria mundu aharite oria wakorwo waruta kuria ndonakambia guthie na thi pole sana karibuni sana andu hega ndukoni ni kuna kuo tuko makiria-ini mashohi-ini kabisa ndo ndake mundu athia akiimburaga mdogo kuu macohi-ini turaire nja tukirorera kimakia thinwa moon awe hindi ndurari kuo asa dauma kwa muturire ndienda home direct uguo na tukiona mweri we ndurari kuo nyuma ngoi all right turaire tukiwirorera ndiramenya gitumi niki kirari ni ndireragwo ni ugutuniha no ndiramenya uratunihio urege guthoma ukio tugie ni mubati gututariria ketombe tuthie mwena wa riri wa ACT Awards ucio ni mundu murakaru mundu muguraru kana kuri uguo ni kurakara mawira maya turutaga ri mako mahana tare atiriri thikiriria wakarindi mundu uyu ri okire haha auga ati niwe wanguriire thimu riu ri andu manyarikate ati akivile umeroria na simu kumbe ati ni ya Jeff imagine mimi ni ndagutwarire hau ugure thimu na ndanyitire tiriri kai takinyitite itemi ria thimu iyo tondu ndari na handu angigura thimu kuria ma matiga mari itai na ciega imwe ndarutirwo ni ungiona Kamonde akorwo ni stray bullet ndori atire na kogoke ati niguo gacanja mukeire munene brother ati brother onawe ni guikarania na andu aya no nginya gikorwo kura wiri wina ngoro riu ndamuri ati nginya gwakwa muciko inainete au muthuri anjetereire ngataririe twaguranagira ku thimu muthuri wa ni no ngiandire haha conduct na bad intention thiti gukinyitira na mukoli kunyitirira colleague ndakehitiria na ndakianire ha king'ang'a-ini kodi akiendaga imenyeke ri ati riu to ndae kugurire thimu ri amigurire atia yo ti ya raithi yo ti ya raithi waigirire yo tiga yo ndakwira ni kiea Kenya bendie kura kwa ACT Awards ni wiguite ciegie ACT Awards ati ni makoretwo makienda gutambura andu aria makoretwo makihanda miti andu aria makoretwo makiriira mitito itu oro ndumwe na maria maturigiceirie ino ni ngwataniro ya Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative ici ciothe turi na 8 awards na 34 subcategories kuga turi na hotani 34 thiini wa Africa Champion of Trees in Kenya kuma mundu kiumbe nginya makambuni na hari mundu gakorwo kiinukana ciringi milioni 5 ni tondu wa gukorwo ahandite miti na ningi ni kuma tariki 1 January ya 2024 nginya tariki 31 Dithemba ya 2024 ucio ni urakorwo akiamukira iheo ici twagweta thie kuria kwa www.africachampionoftreesawards.org muthenya wa muthe #ACT today for a greener tomorrow tucemani muthenya wa rucio ngai enda ni tukarokanira muno na tugicokia ngatho na ithu twihana nyina ngari tuyumiririe muno tutina uru na mundu no wira na tugaga atiriri mathanwa gutigana thimo ukituaga kwa methali
ngũgũtiga na thimũ nĩ mandĩka mauga ndũkanjarĩrie mandĩka ngũgũtiga na thimũ yuga we tiga kamonde nayo mathanwa me kĩondo kĩmwe rĩ matiagaga gũkomorania ĩndĩ rĩmwe rĩa arutwo rĩ rĩu rĩngĩ nĩ rĩkoragwo na thayũ Nĩwithanwa. Rĩu njoke njarie thorore kumĩra rĩu ndĩraumĩra rĩ njoke njarie rwĩmbo rwega rwa kuma na thimo ya thimo ndenda rwĩmbo rwa HM rũira gwatia kwĩna ndeto rĩu ndĩra gũgwethera nginya gwethere nĩgetha rũgambie kĩnanda kĩa mũgeto kĩagambie kĩnanda yoro mũthenya no ũrĩkĩa ai kutapambasuka mpambasuko muthikĩrĩria mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkong'orania na ithanwa rĩmwe rĩa arutwo rĩgakiraki rĩu karĩ igũrũ takoĩ nĩamenye atigwo igũrũ rĩa mũthangari hau nĩho ĩaya gũka mũirĩtu mũnyegenyore ũrute mwena ũyũ ngũikia yonge ndauga gĩcoka kũrora na mbũri ĩaya gaka nĩko kanyombire ndĩ na mathitĩri na niĩ ndoiga gwĩthiga itimũ njogo mangũribe na thiaka wĩ ngoro njerekere ndathiĩ ndataha ndereire nakoboke gwakwa kanjuagĩre ngemingĩ ithũia gũthukia itimũ kauna mũtĩ karukia nyũma kauna mũtĩ anjarũmie coma karũri okĩire njĩra ĩrĩkũ nangũthigĩrĩria HM namwĩra kwĩna ndeto nĩgĩrĩrie kana ndige HM namwĩra kwĩna ndeto nĩ thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa maina tũgũtiga rĩu moko-inĩ mega ma team therereka ũtongoretio nĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi na mũthuri ũgwĩtwo Simon Mbogua Kamonde Kamonde ũgĩkĩaria ũgakĩririkana kwĩna andũ maraheana ndeto cia muoyo itarĩ cia maĩ na sister waku na si ndwarĩte hathara kidogo no si ndonyete mũhuko abo icio ndaririkana nĩ si ndonyete kidogo Russo nĩarekirio na haha wa 200,000 wa 200 no Russo mũrũgamo wake arauga ndagwagwa Russo ndarĩ itherũ auga nacio menjera no mathiĩ maheo horo ona kana nĩkuo gũtwarwo rĩ horo wa muoyo ndarathangania mwathani akũigĩte hau ta hinda rĩrĩ rĩu kwenda wone jokes mũthuri ũcio nĩkwenda kũmuonithania arahota kũgarũrũka atige njĩra ciake mambia kũhunjia no kanyamũ kau ga gwĩkĩra mũtwe kũneo nĩ thaa inya cia rũcinĩ Yone Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ Akenya matũra-inĩ nĩ monekanĩte kũregana na mũbango wa thirikari wa kũmakombithia kĩgĩna kĩa Hustler nĩguo mone mbeca cia kũrĩhĩra ũtungata wa ũrigitani wa SHA nĩ mwerekero ũrĩa thirikari yoire nĩguo kũhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩhagĩre ũtungata ũcio mwaka mũgima ithenya-inĩ rĩa o mweri
toria kuratũire kũrĩ hĩndĩ ya ũtungata wa kandi ĩrĩa ĩrĩ gakũnino ya NHIF. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni wa Mũriũki nĩaratũngirio mbũkĩrĩra nĩ aikari kĩa Manyeki kũrĩa mwena wa Mwea makĩregana na mũbango ũcio. Muthoni araragĩria mũingĩ hĩndĩ ya macakaya ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kũu mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe mũtigairĩ Julius Njiri. Mwaka mũgima mũrareterwe kĩndũ kĩretwa lipa SHA polepole. Kĩu nĩkĩo mũtarenda lipa SHA polepole. Mũrenda mweri ũmwe. Mũrenda mweri ũmwe. Mũtarenda nginya kũpewa pesa cia kũlipaga polepole. Haya, hiyo ni maoni ya wananchi. Kwa bure kutoweka ni kusoka na maoni asu tuge ate mutirenda maundu ma lipa SHA polepole. Nĩ riboti ya mwandĩki kũu mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ Nyandarua kũrĩa aikari a gĩcigo gĩa Kĩnangobu maroria atongoria ngathĩ-inĩ ciothe thĩinĩ wa kaunti ĩyo maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ ũrĩa mamehokeire. Maroiga nĩ kĩha kuona atongoria magĩkĩrĩra kambeini cia ithurano nene cia mwaka wa 2027 iria itigarĩtie makĩria ma mĩeri 23. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kwenya Wathuku oigĩte ũteti wa ciama nĩguo ũkoretwo ũgĩcokia na thutha ũkũria wa matũra ma gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ingure. Thengia ya ũteti gwakĩrĩria na atongoria gũthiĩ na mbere kwarĩra ndama cia ithurano ciũkĩte, aikari mwena wa Gathara Kĩnangobu nĩ mathingatĩte atongoria a Nyandarua gwĩthema na ũteti ihinda rĩrĩ, makiuga waya gũthingithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ mao. Tuĩrĩte na ritũ kũrĩ arĩa tũthurĩte tũramera tũrũmĩrĩre thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, nĩ tondũ harĩa hena thirikari nĩ hakoragwo na maũndũ mega, tondũ tũngĩambĩrĩria kũng'ang'ana na thirikari nĩ tũgũthiĩ ũguo na nĩ tũkũrĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na twĩtĩkire kũhe andũ aya aitũ nafasi mathi na mbere na ũturutĩra wĩra, mangĩkarehe scorecard tuone ndanaiganĩra nyumbani. Nĩ mũgambo maikĩtie itũra-inĩ rĩa Mũtamaiyũ wodi-inĩ ya Gathara hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku, ũrĩa ugĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũtongoria wothe mũthure gũcenjia mĩikarĩre na mũtũrĩre wa arĩa mamathurire. Thĩna ũrĩa mũnene mũno tũngĩkorwo naguo nĩ angĩkorwo nĩ tũhetwo mweke wa gũtongoria gũtuĩke tũrauga o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu na atĩ gũtũre guo hingo ciothe, noguo mũkwenda kweri? Nĩ mũrĩ aira atĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria itũra rĩrĩ ũrĩa rĩrahanaga wĩra ũrutagwo na mũbango ona mũgĩkũyũ higire o mũthenya na ikereka rĩakĩ. Wodi ya Gathara nĩ ĩmwe ĩgunĩkĩte na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria arĩ hamwe na tabarĩra ya rami ya kilomita 44 o hamwe na tabarĩra cia thitima iria aikari maugĩte nĩ irehete ũgarũrũku matũra-inĩ mao. Itũra rĩa Gĩthima maũndũ nĩ macenjetie biũ, tuonete bara ya rami na nĩ tũrona thitima nĩ tũrona nacio. Kũrĩa rami yambĩtie gũkinya andũ acio nĩ mathiĩte na mbere ũndũ wĩgiĩ ũthii wa na mbere, tondũ andũ aingĩ nĩ marona irio iria mararĩma itirora. Mũmbunge Kwenya Thuku augĩte mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũikia kabirũ atongoria arĩa mathurire na kuonania wĩra ũrĩa marutĩte ithenya-inĩ rĩa kũrĩrĩmbũra ũteti ũtarĩ kĩene. Moka matũra-inĩ mere itiga story turenda we na rĩrĩa twekaga campaign ngĩmwĩra ti ũhoro wa ciama akorwo mũgũthura kĩgũta no kĩgũta no ngĩgĩka atĩa, nĩ mũndũ wa wĩra mwethe harĩa arĩ oneka onoke na kĩama kĩa ngũkũ muge ũcio nĩwe tũre. Ribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ja bũrũri rĩu na atongoria mabũrũri ma rũraya nĩ merĩgĩrĩirwo gũcera Amerika kwambĩrĩrio mũthĩ hamwe na rũciũ gũcirĩra njĩra cia kũnina mbara ĩrĩa yoete mĩaka mĩingĩ gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ President wa America Donald Trump akiuga ica ikuhĩ ningĩ nĩ ekwaranĩria na mũrunawe wa Russia Vladimir Putin, aroiga thirikari yake kwaga kũgĩa na ũiguithanio nĩ gũthugunda ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtacũkia makinya ma kũgathĩka mĩkana kũrĩ thirikari ya Russia arĩ ikinya rĩa kerĩ. President wa Ukraine Volodymyr Zelensky oigĩte mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩkĩrwo bũrũri wa Russia no ĩkorwo arĩ itanya kana ikinya inene harĩ kũrehe ũiguithanio na kũnina mbara maya marahanĩka rĩrĩ Russia ĩrambĩkire tharĩko nene makĩria ĩgĩtharĩkĩra bũrũri wa Ukraine mũthia-inĩ wa kiumia, ngero iria irahutirie nginyagia wabici cia gĩthirikari na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ matanyihĩire ana mũciĩ-inĩ mũnene wa Kiev.
ndagĩka 6 thutha wa thaa 4 rũcinĩ. Macio nĩ mohoro na njĩra ya matemo. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau